Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. We'll get cool.
ore moigwatha ndugatutige tondu wi muthingu na ningĩ moigwatha ndugatutige tondu wi mutheru na ningĩ moigwatha ndugatutige tondu ri munene na ningĩ uri moigwatha ndugatutige watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri nyũmba ya ũkombo watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri nyũmba ya ũkombo Jesũ na tondu ri munene na ningĩ uri moigwatha ndugatutige tondu ri munene na ningĩ uri moigwatha ndugatutige utongorie mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo utongorie mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo tondu ri munene na ningĩ uri moigwatha ndugatutige tondu ri munene na ningĩ uri moigwatha ndugatutige tondu wi munene na ningĩ uri moigwatha ndugatutige tondu wi munene na ningĩ uri moigwatha ndugatutige tondu wi munene na ningĩ uri moigwatha ndugatutige. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ twagũthaitha tu ndũkae gũtũtiga ndũgatũtige twĩ mũhuro-inĩ wa riũa twĩrireirie gũtwarana nawe ikinya wa ikinya nĩ tũgũgwathĩkĩra ũrĩa ũkuga nĩguo tũgwĩka nĩ tondũ wĩ Ngai watwĩta nĩ tũgwĩtĩka watũtũma nĩ tũgũthiĩ watũtara nĩ tũgũtarĩka nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku twagũthaitha ndũkae gũtũtiga ndũkae gũtũrekereria nĩ tondũ no gũthira tũngĩthira tũnyitĩrĩre moko maku marĩ tha tũnyitĩrĩre moko maku marĩ ũtugi tũnyitĩrĩre ũkaiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhota gũtũruta moko-inĩ maku no ĩrĩa ya kwĩyendera twagũthaitha tũnyitĩrĩre twagũthaitha ndũkae gũtũrekia ndũgatũtige nĩ mawĩhia na mawaganu maitũ tũiguĩre tha
tuiguire tha ndugatutiganirie turi a Theophilus Church ndugatiganiria kigongona giki ndukae gututiganiria turi athuri ndukae gututiganiria turi atumia ndukae gututiganiria turi anake ndugatutige turi iritu ndugatiganirie ciana citu cia twina cia tuiritu turahoya tha ciaku tunyitirire turi kanitha wa Theophilus online members ona Theophilus television members twaguthaitha tu ndukae gututiga ni tondu wi mwihokeku ndugatutige Ngai ni tondu wa tha ciaku tuvatarĩtie ũhonokanio waku tuvatarĩtie ũgitĩri waku tuvatarĩtie ũrĩithio waku we no ũhote tũtarĩ ho amu wambire thĩ ĩno no kiuga nĩ kũgĩe tũtarĩ ho ũndũ ũcio no wĩrũgamie na wĩ Ngai wĩrũgamagia na ũgeka maũndũ make ona mũndũ atarĩ ho no ithuĩ nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku aguthaitha tu ndukae gututiganiria tuvatarĩtio nĩwe tuvatarĩtio nĩ ũtugi waku nĩ tuvatarĩtio nĩ tha ciaku tuvatarĩtio nĩ guoko gwaku twaguthaitha ũtũkunĩke we nĩwe Ngai ũrĩa wa ma we nĩwe Ngai ũrĩa mũtheru we Ngai ũrĩ mũnene ndaguthaitha tu tha ciaku itwerekere kiugo gĩaku gĩtwerekere ũhonokanio waku ũtwerekere nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku twagũthathaia mũno na twakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega we nĩwe mwega na we nĩwe mũnene we nĩwe mũtheru we nĩwe mwĩhokeku twagũtĩĩa mũno twakwambararia mũno twagũthathaia mũno twakũnenehia mũno wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai mũtugi twagũthathaia nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ twakũnenehia tu twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ twakũnenehia tu twagũtũgĩria tu twakwambararia tu twaiga gũthinga nĩwe gũthera nĩ gwaku kwĩhokeka nĩ gwaku kũneneha nĩ gwaku gũtũgĩra nĩ gwaku kwĩhogoci nĩ gwaku kwambarario nĩ gwaku kũnenehio nĩ gwaku Ngai witũ wĩ mothe ciugo citũ cia tũnua itingĩigana ciugo citũ na tũngĩaria ũrĩa gũtarĩria ũrĩa ũtariĩ itingĩigana twakwambararia tu twakũnenehia tu nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai twakũnenehia tu nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ Ngai mwega wĩ Ngai mũtheru twakũgoca twagũtũgĩria twakũnenehia tu twagũthathaia tu nĩ tondũ wĩ Ngai nimekubali Bwana nimekubali Bwana nimekubali Bwana tawala maisha yangu nimekubali Bwana nimekubali Bwana nimekubali Bwana tawala maisha yangu kweli tumekubali Bwana tumekubali Bwana tumekubali Bwana tawala maisha yetu tumekubali
tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, tawala maisha yetu. Tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, tawala maisha. Mwambie tena, tumekubali, tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, tawala maisha yetu. Tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, tawala maisha yetu. Mwambie tena, tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, tawala maisha yetu. Tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, tawala maisha yetu. Kwangu nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Mwambie tena, tumekubali, tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, tawala maisha yetu. Tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, tawala maisha yetu. Sema tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, tawala maisha yetu. Tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, tawala maisha yetu. Hallelujah. Thank you ni tondu wi Ngai. Twagutia muno na twakugoca na twakunenehia ni tondu wa wega waku no tugi waku na tha ciaku. Twakwambararia muno, twakuhe ugoci, twakuhe gitio ni tondu wi Ngai. Thank you ni gutuhe kanya kake ga kurugama mbere yaku tu tuguthathaie. Thank you ni gututua matigari tuguthathaie. Thank you ni gututua tumatigari tuge wi mutheru urogocu. Thank you ni gutuhe gwitikirika gitĩ-inĩ gĩa ũthamaki tukarũgamaga mbere yaku
tugetanaga ukaigua, tugakoreragira ugatuhura maithori, tugagukayagĩra ũgatukiria. Ũrogocwo, twagũtĩĩa mũno, gatũrũme karĩ riri, mũthamaki mwene hinya wothe, twakwambararia mũno, twakũgoca mũno. Ũrogocwo nĩ kũhingũra matũ maku, tũgagwĩta twĩ gũkũ thĩ ũkaigua. Thengio nĩ kũreka maitho maku ũgatũtirĩra gĩthithi gĩa thatu, maitho maku makerekerana kũrĩa tũrĩ, matũ maku makaigua mathaithana maitũ, guoko gwaku ũgatũtambũrũkia ũgatũhonokia. Twagũthathaia mũno, twakũgoca mũno, twagũtũgĩria mũno, twakwambararia mũno, twakũhe ũgoci, gatũrũme karĩ riri, twakũinamĩrĩra tu, tũgĩkũneneia na gũgũtũgĩria nĩ tondũ wa tha ciaku. Ũrogocwo na wambarario no nenehio tu nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ tũkwendete, nĩ tũkwendete, nĩ tũkwendete, nĩ tũkwendete. We nĩwe gĩkeno gitũ, we hinya witũ, we thayũ witũ, we rĩũrĩro ritũ, we nĩwe ũhonokanio witũ, we wĩ ũthingu witũ, we ũtheru witũ, we nĩwe wĩira witũ, rwĩmbo rũrĩa rwĩ cama nĩwe. Twagũthathaia mũno, twakũnenehia mũno, we nĩwe uge witũ, we nĩwe gĩtũmi gĩa twarie. Twagũthathaia wĩ Ngai, twakũgoca na twakwambararia. Wĩ Ngai mwega, nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ mwĩhokeku, nĩ twagũthathaia, twagũthathaia nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ mũrũi mbara, nĩwe ũtũrũĩrĩire mbara, nĩ twagũthathaia, nĩ twakũnenehia. Thengio nĩ kũrũĩrĩra kĩgongona gĩaku, thengio nĩ kũnyitĩrĩra wĩra waku, thengio nĩ kwarĩrĩria wĩra waku, thengio nĩ tondũ wĩ Ngai. Ona rĩrĩa ũrĩa mũũru arũgamire nĩgetha ake kĩgongona gĩaku gĩko, ũrogocwo nĩ kũrũgama ithenya-inĩ, ũrwambarario nĩ kũrũgama ithenya-inĩ, nĩ kwarĩrĩria wĩra waku, nĩ kũrũĩrĩra wĩra waku, nĩ kũneneheia wĩra waku, ũgĩtũgĩria kĩgongona gĩaku. Twagũthathaia tu, twakũgoca tu, wĩ mũrũi mbara, nĩ twagũthathaia, ũhurunjĩte thũ, nĩ twagũthathaia, waraganĩtie thũ, nĩ twagũthathaia, ũrũgamĩtie wĩra waku, ũnyitĩrĩire wĩra waku. Twagũthathaia tu, twagũthathaia wĩ Ngai, wĩ Ngai. Mother wa Jacob na roshinda roro mother na gũtũtingĩhota gũgũtuĩria we kĩgongona kĩa matu-inĩ na andũ aku Ngai ũmatuaga kĩriga mũthamaki.
tondu matingihota gutwirika baba witũ Jehova, nĩ tondũ nĩo matuĩte amwe a ira aku kĩgongona, nĩo tuĩte amwe aku akuĩ ithandũkũ rĩaku Mũthamaki. Nĩkĩo ithe witũ wa matu-inĩ oyanaga thayũ rũcinĩ, nĩkĩo ithe witũ wa matu-inĩ oyanaga thayũ rũcinĩ, nĩkĩo heanaga ũhoti o rũcinĩ Mũthamaki wa thamaki, nĩkĩo wĩkagĩra ndungata ciaku hinya rũcinĩ Mũthamaki. Magĩe na wanĩrĩri wa kwanĩrĩra wewe Mũtheru Ngai, magĩe na wanĩrĩri wa kwanĩrĩra wewe Mũthingu Ngai, magĩe na wanĩrĩri wa kwanĩrĩra wewe kwĩkĩhoti Ngai, magĩe na wanĩrĩri wa kwanĩrĩra ngumo ya rĩĩtwa rĩaku. Ũraugire na ũndũ wa kiugo gĩaku kĩgongona kĩa matu-inĩ atĩ Jehova kiugo gĩaku na ndũmĩrĩri yaku nĩ kũhunja thĩ yothe Mũthamaki wa Isiraeli. We ũrahũthĩra ũrĩa ũkwenda kĩgongona kĩa riri. Mwathani wakwa na Ngai wakwa, maandĩko maku nĩ manjĩraga rĩrĩa weraga ndungata yaku Musa mũrĩithi mwega atĩ we ũcioyaga kũrĩa wendaga Mũthamaki wa thayũ, ona kũrathima ũrathimaga kũrĩa ũkwenda kĩgongona kĩa matu-inĩ, wonagĩra kĩhoto ũrĩa ũkwenda kĩgongona kĩa matu-inĩ. We nĩwe ũtũmaga andũ aku makene Mũthamaki wa thayũ, we nĩwe wĩkĩraga rũgoco thĩinĩ wa ngoro Ngai, ũgekĩra rũrĩmĩ Mũthamaki wa thamaki rũgoco Jehova. Twambararia rĩĩtwa rĩaku rũcinĩ rũrũ rwega, tũgĩgũthaitha tũgĩgũthathayagia Mũthamaki wa thamaki. Kĩambĩrĩria kĩega kĩa ũhoti Mũrungu mwega, kĩambĩrĩria kĩega kĩa ũthĩnjĩri Mũthamaki, kĩambĩrĩria kĩega gĩa kwanĩrĩra ngumo ya rĩĩtwa rĩaku, kĩambĩrĩria kĩega gĩa gũtheremia Roho waku Mũtheru Mwathani, kĩambĩrĩria kĩega gĩa kuonania ũrĩa we mwĩhokeku Jehova, kĩambĩrĩria kĩega ithe witũ wa matu-inĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Twatĩa rĩĩtwa rĩaku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩmĩ ciitũ itingĩhota kuuga ũhoro wa ũkaru waku, nĩmĩ ciitũ itingĩhota kũguũria ũhoro wa ũhoti waku, nĩmĩ ciitũ itingĩhota kwaria ũrĩa ũtariĩ Jehova, nĩmĩ ciitũ itingĩhota kĩgongona kĩa riri, tondũ wewe mũtheru na we mwĩhokeku Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mũrungu mwene hinya wothe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku Mũrungu mwene hinya wothe, gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ we nĩwe mwamũrani Jehova Nisi, ũramũrana Ngai wakwa mũthenya na ũtukũ Mũrungu mwene hinya wothe. Ũkĩaria na ũndũ wa maandĩko thĩinĩ wa Jeremaya kĩgongona kĩa riri atĩ wamũrire Jeremaya ona atarĩ agenda-inĩ ya nyina. Nĩ woĩ Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wamũri waku kũrĩa ũkagera na kũrĩa ũgatuĩkania Mũthamaki wa thamaki. Twatĩa rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa wamũri waku Baba. Wewe amũragĩra mũndũ ũrĩa ũkwenda, mũini wa rwĩmbo nĩ arainire atĩ Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia, nake amũrĩra mũndũ ũrĩa na akarathima mũndũ ũrĩa amũrĩire. Awa mũthingu rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ndagũthaitha twĩ hamwe na ndungata ciaku twĩ nyũmba-inĩ yaku, tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩaku kĩgongona kĩa riri ĩkĩgĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku Mũthamaki. Nganyiha mũno niĩ ndungata yaku ya mũndũ-wa-nja, nganyiha mũno ndĩ mbere-inĩ yaku Mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ we nĩwe ũkenagia ũrĩa kwenda gũkenia Mũthamaki, ũkarathima ũrĩa wĩamũrĩire Jehova Nisi. Awa nĩ ũngĩtwamũra mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũtũrathime Jehova Nisi. Awa nĩ ũngĩtũrathima mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha twĩamũrĩre kĩgongona kĩa riri. Awa nĩ ũngĩtuonera kĩhoto mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũcere kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tondũ icera rĩaku Baba no rĩo twendete Ngai, icera rĩaku no rĩo twĩriragĩria Mũthamaki wa thamaki. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai wa matu-inĩ Jehova weciria kwamũra mũndũ Baba, ndũroraga irĩma kana nduma Mũthamaki, ndũroraga Baba witũ, ndũteagĩra andũ maũthĩ, wĩocaga kũrĩa ũkwenda na ũrathimaga kũrĩa ũkwenda, ndũtuagĩra andũ Ngai ithe witũ na maũthĩ Jehova Nisi. We wĩkaga ũrĩa wonaga wagĩrĩire Mũthamaki. Thengio nĩ wamũri waku kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ nĩ watũragia wamũri waku na thayũ Baba, nĩ watũragia wamũri waku na riri Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova Nisi. Twĩ nyũmba-inĩ yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ tũgĩgũtĩa mũno Baba witũ, tũkĩenda presence yaku ĩkorwo hamwe na ithuĩ Baba. Nĩ kũnyiha mũno makĩria tũgĩtia presence yaku Jehova, na nĩgetha Ngai ithe witũ
witũ matukũ marĩa twete tũtũra muoyo tũgocithia rĩtwa rĩaku Ngai wa Isiraeli. Jehova Ngai nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa tondũ ũmũthĩ baba witũ Jehova mũthamaki ũrĩ tha nĩ igongona rĩa atumia mũthamaki wa Isiraeli. Awa mũthingu Jehova gĩa nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani. Gĩa nao Ngai nĩ tondũ we mwĩhokeku Jehova. Gĩa nao nĩ tondũ we nĩ ũhũthĩraga o kĩrĩa ũkwenda baba. Mwathani wakwa ithenya rĩa gũkũrĩra na kĩgi Ngai nĩ tondũ wa andũ aitũ na bũrũri witũ Jehova. Nĩ tondũ wa kanitha waku kĩgongona kĩa matu-inĩ wakwambararia mũno tũkwĩnyihĩirie baba tũkĩmenya ti kwagĩrĩra Ngai ti kwagĩrĩra mũthamaki ti kwagĩrĩra ithe witũ ĩndĩ nĩ tha kĩgongona kĩa matu-inĩ nacio tha iria waiguagĩra andũ aku baba nĩ tha cia magegania Jehova Jire itangĩtuĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru Jehova. Tha ciaku Ngai nĩ cia magegania itingĩtorio nĩ mbara Mũrungu. Tha ciaku nĩ cia mwanya itingĩtorio baba nĩ matua ma mũndũ. Awa mũthingu Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twakwambararia twĩ nyũmba-inĩ yaku Jehova tondũ wa wega waku na tha ciaku mũthamaki. We nĩwe mwĩhokeku na mũigua tha na mũtugi mũthamaki. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thesalonike nĩ rĩranjĩra atĩ mwaki wa kĩgongona ũikare ũgĩakanaga. Mwathani wakwa baba witũ Jehova Nisi, maandĩko maranjĩra thĩinĩ wa Thesalonike tũhoyage tũtegũtigithĩria na mwaki wa roho ũikare ũgĩakanaga. We nĩwe ũrĩa wĩ hinya mũno Ngai. We nĩwe ũrĩa ũrĩ ũhoti mũno Ngai. We nĩwe ũngĩtũma mwaki ũyũ ũikare ũgĩakanaga baba. Jehova Nisi tondũ ona maandĩko nĩ maranjĩra wega atĩ Ngai warĩa marĩ muoyo kĩgongona kĩa matu-inĩ nayo ndungata yaku arĩwe Jesu Kristo rĩrĩa wamũrekirie gũkũ thĩ ndaigana kũhoria karũtambĩ ka ũguta ona ndaigana baba witũ Jehova Nisi Ngai ithe witũ wa matu-inĩ gũtũma Ngai wakwa andũ manyarirĩke Mwathani na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũteithio gĩtũiguagĩra tha nyingĩ baba twĩ nja-inĩ ciaku rũcinĩ rũrũ tũgetia tha cia kĩgongona baba tha cia kĩgongona mũthamaki tha cia kĩgongona mwene hinya tha cia kĩgongona mwene riri tha cia kĩgongona mwene ũtugani tha cia kĩgongona mwene ũtugi mũingĩ tha cia kĩgongona Jehova Jire nĩgetha Ngai wa Isiraeli tũtikanage na ihinda rĩa kwĩtithia kamwega tũtũ tondũ kiugo gĩaku kĩrauga wega atĩ ũrĩa ũkaĩtithia kamwega tũtũ agekĩrwo gĩthĩi ngingo ĩndũ kĩrĩ wa magegania Mũrungu ĩndũ kĩrĩ wa magegania mũthamaki ĩndũ kĩrĩ wa magegania kĩgongona ĩndũ kĩrĩ wa magegania mwene hinya ĩndũ kĩrĩ wa magegania mwene ũhoti tondũ we nĩwe mwĩrutĩri wa wĩra Jehova Nisi nĩ kaba tha ciaku ingĩtũkinyĩrĩra Ngai o ũmwe na mũndũ rita rĩake baba ũrĩa watuorire na ũgĩtũre nyũmba-inĩ yaku ũgĩtũnyitithania twĩ kĩndũ kĩmwe Ngai tũtũũre tũcokanagĩrĩria hamwe na Kristo tũtũũre twendanaga tondũ Kristo nĩ atũtigaire wendani tũtũũre tũnyitanagĩrĩra mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ tũtũũre tũtiranagĩrĩra mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Awa mũthingu Jehova Ngai nĩ ndagũtambũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra wega waku mũingĩ Ngai ũrĩa ũtarĩ gĩthimi. Mũthamaki wa thamaki ira nĩ kũrarĩ na ũtungata Jehova no wega waku nĩ mũingĩ mũthamaki wa thamaki tondũ ira nĩ rĩrathirire awa mũthingu no ũmũthĩ Jehova Ngai ithe witũ nĩho tũrĩ kuo twĩ muoyo baba rũciũ tũtiroĩ ti rwitũ Ngai wa kĩgongona nĩkĩo Jehova Nisi twakwambararia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ mũthamaki maũndũ-inĩ mothe na njĩra ĩmwe na ĩngĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe baba witũ Jehova kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na athuri arĩa wĩamũrĩire Jehova marĩ kũraihu marĩ gũkuĩ mũthamaki wa thamaki wĩna wamũri ũrĩa wamũraga athuri arĩa makwendete na magwĩtigĩrĩte arĩa marĩmbaragia moko mao na igũrũ na mana roho ithe witũ gĩa kĩhoto na atumia Jehova Ngai arĩa wohoretie ũkamũra ũkarekereria baba makorwo nyũmba-inĩ yaku mũthamaki othe hamwe Ngai kĩgongona kĩa riri ndagũthaitha ndĩ mbere-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kĩhoto gĩaku gĩtigatigĩrĩra na ona ũmwe Mwathani
kĩhoto gĩaku gĩtikanyihĩrĩre ona ũmwe Mwathani. Wega waku mũingĩ korwo hamwe na ithuĩ Jehova Ngai. Ũtungata ũrĩa ũkwenda ũtungatwo ũmũthĩ kĩgongona. Ũkorwo hamwe na ithuĩ Mũthamaki. Ndagũthaitha Mũrungu. Gĩa hamwe na anake na airĩtu Jehova. Tondũ nĩ ũmoĩ na marĩtwa Mwathani. Ona ng'endo-inĩ ciao iria iritũhaga Ngai wa matu-inĩ. Nĩ ũmoĩ nĩ tondũ we nĩ watũragia wambari waku. Na thayũ na riri kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ũmoĩ tondũ nĩ watũragia Jehova Nisi. Ũraigire rũciaro Mwathi wakwa. Atĩ ndũrĩ wetiga ũtarĩ mũira Mũrungu mwene hinya wothe. Rũciaro nĩ wĩgĩagĩra na wĩira Ngai wa matu-inĩ. Ndagĩgũthaitha ihinda-inĩ rĩrĩ Jehova ndĩ nyũmba-inĩ yaku. Ndũkanae kũreka Mũthamaki wa athamaki. Kũgĩe na ũnyihĩrĩru mwena-inĩ wa athuri arĩa maragũthathaiya nama. Kũgĩe na ũnyihĩrĩru mwena-inĩ wa atumia arĩa maragũthathaiya nama. Kũgĩe na ũnyihĩrĩru mwena-inĩ wa anake arĩa maragũthathaiya nama. Kũgĩe na ũnyihĩrĩru mwena-inĩ wa anake arĩa maragũthathaiya nama. Ona ciana cia ngenge Baba iria iragũthathaiya nama Mwathani. Kiugo gĩaku gĩtwĩraga wega we Ngai wa Isiraeli. Atĩ tuonie mwana njĩra ya ũthingu. Na rĩrĩa kaneneha ndakamiuma Ngai. Twakwambararia mũno Mũthamaki rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Twakwambararia mũno kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Tondũ we nĩwe ũĩ kĩrĩa warĩrĩirie Baba nĩ tondũ wa ũguni wa mĩoyo itũ. We nĩwe ũĩ igũrũ rĩrĩa rĩtũthagathageire nĩ ũndũ wa ũguni wa mĩoyo itũ. Twahoya rĩtĩkĩrĩka rĩrĩa riumanaga na kũrĩ we. Kwamũrwo na gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha Ngai. Gũtĩithio Baba nĩwe mbere-inĩ yaku Jehova Nisi. Awa mũthingu ũrĩa wothe ũrainithia rwĩmbo Ngai wakwa. Ũrekĩra mũkũya mwerũ umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũroreka mũraika wako inama inithia hamwe nao ithe witũ. Na ithuĩ twamũkĩrie twĩ hamwe nao Jehova Nisi. Ũroreka wothe ũkũrũgama kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Etĩkĩrĩke Mũrungu mwene hinya wothe. Ithe tiwe Ngai wa kĩrĩkanĩro ũroigire Baba. Atĩ ũrĩa twenda tũkũhoe nĩ ũgũtũhe Mwathani. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na githĩ ti kĩambĩrĩria Jehova Njire. Tũrambĩrĩria mweri 24 mweri wa kerĩ Ngai wakwa. Mũthenya wa Sunday twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Njatha-inĩ Ngai. Tũgĩtia ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrotherio nĩwe Mũthamaki ũrĩ tha. Ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrotũbĩba kĩgongona kĩa riri. Ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrogĩa na maciaro nyũmba-inĩ yaku Ngai. Ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũreyethera njĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ tondũ we nĩwe wĩyethagĩra njĩra Jehova Ngai. Ũgĩthiĩ kũrathima na ndoyaga kĩrĩra kwĩ mũndũ. Ũthiaga Ngai wakwa kũrathima kũrĩa ũkwenda. Ithe toyo ũrerire Musa ndungata yaku Hawa. Atĩ ũrathimaga kũrĩa ũkwenda. Ona ũcaga kũrĩa ũkwenda. Tondũ we wĩ mwĩhokeku Mũthamaki wa athamaki. Wĩhokeku waku Jehova Ngai. Nĩguo ndambararia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Twambararĩtie moko maitũ na igũrũ Ngai ithe witũ. Tuoyete moko maitũ na igũrũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũgĩkwambararĩria Jehova Ngai tondũ nĩ ũtuoneire kĩhoto. Nĩgetha wĩhokeku waku Ngai ndũgatũhĩtũkĩrĩre. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũgĩcerera arĩa angĩ. Awa mũthingu ndũkae gũtũhĩtũkĩrĩra. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũkĩrathima arĩa angĩ. Ndũkahĩtũkĩrĩre kĩgongona gĩkĩ Mũthamaki. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mũthamaki wa athamaki. Ũtwehererie maũru mothe Jehova Ngai. Marĩa magenda maragwo nĩ Shaitani. Na arũmĩrĩri ake Mũthamaki. Ithe witũ wothe tondũ nĩwe mwĩhokeku Ngai. Mwathani nĩ ngenaga Baba rĩrĩa ndĩ nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai. Tondũ kiugo gĩaku kĩnjĩraga thĩinĩ wa Isaia. Na nĩguo mũthingi wa kĩgongona gĩkĩ. Atĩ gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũthagathage. Ũkarĩra wĩra-inĩ waguo. Nĩ thengio Ngai tondũ mbara ciothe nĩ waraciũra Baba. Ithuĩ tũtingĩhota kũrũa mbara Mũrungu. We nĩwe ũciroaga tondũ wĩ mwĩhokeku. Twagĩgũtĩĩa mũno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Twakwĩhokera Baba mũthenya wa ũmũthĩ. Aria arĩwe Ngai wa igũrũ. Tungata arĩwe Ngai wa igũrũ. Ina arĩwe Ngai wa igũrũ. Thĩnja arĩwe Ngai wa igũrũ. Erekera Ngai wakwa. Ũingĩre nginya thĩinĩ wa ndungata yaku Mwathani. Bishop John Gĩthire Mũrungu.
Bishop Rachel muthamaki wa thamaki nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũratũheire aciari mena ũigui wa gũtũiguĩra atĩ rĩrĩa twĩ thĩna-inĩ nĩ mamenyaga Ngai. Nĩ thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ gũtũma tũciarĩke kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Thengio Ngai nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũmendete. Thengio nĩ tondũ nĩ tũĩ hinya waku wĩ igũrũ rĩao. Thengio nĩ tondũ nĩ tũĩ ũthĩnjĩri wĩ igũrũ rĩao. Thengio nĩ mũno Ngai nĩ tondũ nĩ tũĩ aingĩ nĩ mekuoka ikũhĩtũkĩra. Wewe Ngai nawe mũthingu, wewe mũtheru nawe mwĩhokeku, wewe mũtugi nawe mũiguatha, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twakũnenehia mũno, o mũndũ nĩ atumũre kanua gake anenehie Ngai ũyũ nĩ tondũ nĩ akũheire mweke rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nenehia Ngai ũyũ nĩ tondũ ndatariĩ ta mũndũ. Ambararia Ngai ũyũ nĩ tondũ ndahana mũndũ. Nĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ Ngai mwĩrutĩri wĩra, ekaga ũrĩa endaga nĩ tondũ nĩ Ngai. Tumũra kanua gaku rutũra nene wa Ngai, mũnenehie nĩ tondũ nĩ arĩ tha. Nenehia rĩtwa rĩaku mwathi wakwa, wewe mũnene ũkĩrĩte monene mothe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ũrĩa tũngĩciria na ũrĩa tũngiuga na ũrĩa tũngĩtarĩria. Gũtirĩ ũngĩ tawe na gũtirĩ ũhana tawe Baba. Wewe mũtheru Ngai, wewe mũtheru, wewe mũtheru, we mũtheru mwathani, we mũtheru mũthamaki, we mũtheru mwene hinya, we mũtheru mwene ũhoti. Ũnene waku Ngai ndũngĩtirio nĩ itũ. Ũnene waku nĩ wa mwanya Ngai wa matu-inĩ. Na kwambararia mũno Jehova ngĩnenehia ũnene waku, kiugaga Ngai we mwĩhokeku mahinda-inĩ mothe Jehova Nisi. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Baba ndahoya mũthamaki ũrĩ tha, wega waku wothe mũingĩ Ngai ũgĩe hamwe na kĩgongona gĩaku Jehova Nisi. Arĩa maraingĩra nyũmba-inĩ yaku Baba, reke ũrĩ makinyĩria tha Ngai wakwa, tondũ wĩ tha nyingĩ na wĩ mũnene. Reke ũnene waku Ngai wakwa ũrĩ kinyĩria arĩa othe maraingĩra nyũmba yaku Baba, nĩgetha mohorwo mwathi wakwa. Mũthamaki wa thamaki wohoranaga o mũthenya o mũthenya, na nĩkĩo tũkũrĩragĩra Ngai wakwa, nĩ tondũ ona watuohora Jehova Nisi no ũrehaga andũ angĩ marabatara kuohorwo. Koguo roho waku wohora na kĩgongona, ndũrĩ hĩndĩ ũkaniaria nyũmba-inĩ yaku Jehova. Rekereria roho waku wohora Ngai wakwa, harĩa arĩa ũrenda moke mohorwo mwathi wakwa. Rekereria roho wa ũtugani Ngai wakwa, harĩa ũrĩa ũrarekereria matumwo Jehova Nisi. Rekereria roho wa tha Ngai wakwa, harĩa arĩa marabatara tha mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ tondũ Ngai thĩ witũ we nĩwe mũtheru, we nĩwe mũthingu na mwene hinya. Nĩ twakwambararia Jehova Nisi tũkĩnenehagia ũnene waku mũthamaki. We mũthamaki ũrĩ tha, mwathani wakwa na Ngai wakwa. Ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere-inĩ yaku Ngai wakwa. No nyambararirie guoko gwakwa na igũrũ, no nyambararirie roho rwakwa na igũrũ, rwa wamũri ũrĩa ũnyamũrĩte na maguta marĩa ũnjitĩrĩirie. Njuge we mũtheru Ngai, njuge we kĩhoti Mũrungu, njuge we mwene hinya Mũrungu, njuge we mwene ũhoti Mũrungu, njuge we mwĩhokeku Mũrungu. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ngai iria ingĩ ciothe nĩ cia maheni, tũtigũcinamĩrĩra na tũtigũcituĩria, tũtigũciĩtĩkia ona tũtigũcirongoria, tũtigũcirora Ngai wa igũrũ. Hamwe na bamĩrĩ citũ mũthamaki, nĩ matua twatuire Ngai atĩ nĩwe tũkũrũmĩrĩra Mũrungu, tũtikũrongoria ngai cia mĩhianano. Nĩ matua twatuire Jehova Nisi atĩ nĩwe tũgũtũgeria na tũgũtuĩria kĩrĩra gĩaku thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthamaki. We nĩwe tũgũtuĩria kĩrĩra harĩ we, we nĩwe tũkwĩhoka mũthamaki, we nĩwe tũkwenda mũthamaki, we nĩwe tũkwaria ciaku mũthamaki. We nĩwe ũkĩrĩte monene mothe, we nĩwe ũkĩrĩte mothamaki mothe, we nĩwe ũkĩrĩte mohinya mothe, namo mahinya mothe marĩa moru marogĩa rungu rwa magũrũ maitũ, marorangĩrĩrio nĩ magũrũ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Twambararia Ngai wakwa rĩtwa rĩaku, tũkĩrĩgocaga tondũ nĩ itheru, tũkĩrĩtĩaga tondũ nĩ rĩrĩ hinya, tũkĩrĩnenehagia tondũ gũtirĩ na rĩtwa rĩngĩ rĩkĩrĩte marĩtwa mothe Baba, tiga rĩu rĩaku itheru rĩna hinya Ngai.
Thengio Mwathani Jehova Nisi nĩ tondũ warutani ũrarathio ũkĩheanaga Ngai wakwa kũhĩtũkĩra ndungata ciaku Mũthamaki. Thengio Baba nĩ ciugo ũrarekereria kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũrogĩta kũrekereria makĩria na makĩria Jehova, nĩgetha Ngai Ithe witũ matua maitũ matigatuĩke tũhũ, matua maitũ matigatuĩke tũhũ, nĩ tondũ arutwo nĩ maroririe Mwathani aba tondũ tũratigire maũndũ maitũ nĩ tondũ waku. Tũkonake Jesu aramerire nĩ makaheo muoyo na makerererio maita igana. Nĩ tũĩ gũgũtungata ti tũhũ, gũgũtungata ti tũhũ, gũgũtungata ti tũhũ, gũgũtungata ti tũhũ, gũgũtungata nĩ kũrĩ umithio. Twagoca rĩtwa rĩaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũkiuga wĩ mwega na wĩ mũtheru, tũkiuga wĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ũrĩa ũratongoria gĩthomo kĩa ũmũthĩ ndamũneana na kũrĩ we Baba. Gĩa nake nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, gĩa nake nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Eheria mũndũ wothe Mũthamaki, reke ũngai waku wonekane Mwathani, tondũ nĩ kwĩrirĩria twĩrirĩirie Baba gũtugwo nĩwe Mwathani, twĩrirĩirie kwarĩrio nĩwe, twĩrirĩirie gũtongoria nĩwe, twĩrirĩirie kũhotwo nĩ wendo waku, twĩrirĩirie gũkuona Jehova Ngai na njĩra ĩmwe na njĩra ĩngĩ Mũthamaki. Awa mũthingu na ũgarũre mawĩra thĩinĩ wa tũnua twitũ Jehova Nisi, tũgarũrĩrwo rwario nĩwe, tondũ nĩwe kĩhoti mũtheri wa Jakubu. Nĩ twagũtĩĩa, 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 nĩ twagũtĩĩa Mũthamaki. We mwene ũhotani na mwene riri, twahoya twĩtĩkĩtie Ngai atĩ nĩwe ũgũkorwo ũrĩ kĩambĩrĩria gĩtagatĩ nginya kĩrĩkĩro Mũthamaki wa thamaki. Ũige ngoro citũ cina ũigo waku Mwathani. Irera rĩa matu-inĩ rĩroihũgia ngoro citũ, ime rĩa matu-inĩ rĩrora kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtheri waku ũrotwarĩra mũno makĩria Jehova, nayo nduma yothe yeherio nĩwe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Haleluya, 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 haleluya. Ũrĩa ũratongoria gĩthomo karibu sana. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru tũgĩa na kũnyitanĩra hamwe na aini aitũ. O mũndũ anyite pati yake harĩa yagĩrĩire, na Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru twahoya. Bwana asifiwe sana. Ni wega Ngai wa igũrũ nĩ ũndũ wa kũhonokia, na ihoya rĩrĩa ndahoya ũndeithie gũtorania, ũndeithie gũtorania. Magĩkĩrwo nguo njerũ na makĩhumbwo thũmbĩ, Ngai wakwa niĩ ndahoya ũndeithie gũtorania, ũndeithie gũtorania. Kadirikana, oyo kadirikana, oi baba kadirikana, okay era aliadelo, dayo kadirikana, dayo kadirikana, okay era aliadelo, dayo kadirikana, dayo kadirikana. Mwathani agocwo, tũrĩ o mahoya-inĩ, Ngai witũ aroneneha.
amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro yakwa thĩinĩ, nĩwe ũkinyĩtie haha, amũkĩra ngatho ciakwa, amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro yakwa thĩinĩ, nĩwe ũkinyĩtie haha, amũkĩra ngatho ciakwa. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩkũnyihia tũranyihia nyarĩrĩ ciaku Mwathani, tũkĩambararia rĩĩtwa rĩaku Baba, tũkĩgoca rĩĩtwa rĩaku Mũthamaki wa thamaki, tũgĩkumia rĩĩtwa rĩaku Ngai, tũkiuga wĩ Ngai Mũthamaki wa thamaki, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai wĩ hinya ta waku, gũtirĩ Ngai wĩ ũgooci ta waku, rĩĩtwa rĩaku rĩratũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrambarara, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩa kwĩnyihĩrio, nĩ rĩĩtwa rĩna hinya, nĩ rĩĩtwa rĩna thayũ, nĩ rĩĩtwa rĩa kũinamagĩrĩrwo, nĩ rĩĩtwa rĩa kũgocagwo. Twacokeria rĩĩtwa rĩaku ngatho, ti ũndũ wa kawaida Mũrungu ũiyũirwo nĩ tha gũkorwo twĩ mũhuro wa riũa Baba, no nĩ ũndũ wa tha ciaku Mwathani, ndagũcokeria ngatho, nĩ kĩheo kĩa muoyo Mũthamaki, ndagũcokeria ngatho, amũkĩra ngatho ciakwa Baba, amũkĩra ngatho citũ Mũthamaki wa thamaki, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, ciamũkĩra nĩ ciaku Mwathani, ti kawaida Mwathani Ngai ithe witũ, tũkĩra na ngari thondeketwo na moko ma andũ Mwathani, nĩ ũtũgitĩrĩte Baba, nĩ ũtũmenyereire Mũrungu mwega, twagũcokeria ngatho, ti kawaida Baba witũ, nĩ hinya waku Mwathani, ti kwĩrutanĩria gwitũ Baba, nĩ hinya waku Ngai, ndagũcokeria ngatho, amũkĩra ngatho na gĩtĩo Mwathani, nĩ ũtũmenyereire wiki yothe Baba, nĩ ũndũ wa kwĩrutanĩria gwitũ Mũrungu ũiyũirwo nĩ tha, no nĩ ũndũ wa tha ciaku Baba, twagũcokeria ngatho Mwathani, amũkĩra ngatho Mũthamaki wa thamaki, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, ciamũkĩra nĩ ciaku, nĩ ũtũrũĩrĩire mogwati maingĩ Mũthamaki, ndagũcokeria ngatho. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mũthamaki, nĩ thengio Jehova Jireh, nĩ thengio Jehova Sabdo, nĩ thengio Ebeneza, nĩ ũhonokeku waku, nĩ ũtugi waku Mwathani, amũkĩra ngumo na ũgooci, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai, ndagũcokeria ngatho, ciamũkĩra nĩ ciaku Ngai, tũtingĩhota tũtarĩ nawe, tũtingĩhota Ngai, tũtingĩhota gũthiĩ rũgendo tũtarĩ nawe, amũkĩra ngatho, amũkĩra ngatho, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mũrungu ũiyũirwo nĩ tha, ndagũtĩĩa mũno Mwathani, ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani, nĩ thengio Ngai, nĩ ũtũrũĩrĩire mbara nyingĩ, nĩ ũtũrũĩrĩire mogwati maingĩ, nĩ ũtũrũĩrĩire magerio maingĩ, ndagũcokeria ngatho, nĩ thengio Ngai, nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire Mũrungu mwega, unastahili Jehova Jireh, unastahili kuinuliwa Mungu wa rehema, pokea sifa Jehova, pokea sifa Mungu wa rehema, pokea utukufu Mungu wa rehema, hakuna aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine kama wewe, jina lako liinuliwe Mungu wa rehema, jina lako litukuke Mungu wa rehema, adhima moto ya wadhoi kanitha yo Baba, ikorokera ngoro cia athuri Mũthamaki wa thamaki, ikorokera ngoro cia atumia Mũthamaki wa thamaki, ikorokera ngoro cia ciana Mwathani, ikorokera ngoro cia airĩtu Mũthamaki wa thamaki, ikorokera ngoro cia anake Mũthamaki wa thamaki.
meke maundu na mautugi Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndakwenyeria Baba ndatea rĩĩtwa rĩaku ndambararia rĩĩtwa rĩaku ndaiga wĩ mũtheru na gũtũũra wĩ mũtheru wĩ gũtũũra wĩ mũtheru nĩ thengio Ngai wa kĩgongona thengio Ngai wa kĩgongona wĩ mũtheru Ngai wĩ mũtheru Mwathani wĩ mũtheru Jehova Jireh wĩ mũtheru Jehova Nisi wĩ mũtheru Ngai wĩ mũtheru ũratũũgĩra Ngai ũratũũgĩra Mũrungu mwega ũrambararia mũno Baba rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na thengio Ngai ũkĩiyĩra arĩa atheru Baba ndũgatuĩke wa gũtũriganĩrwo Baba Mwathani twĩ moko-inĩ maku Mũrungu mwega tũiguĩre tha Baba tũteithie gũkuhĩrĩria mũno Mwathani tũteithie gũkwenda mũno Ngai tũteithie Mũrungu ũyũ wĩrwo nĩ tha twahoya gwĩtĩkĩrĩka mbere ya kĩgongona-inĩ gĩaku Baba twahoya gwĩtĩkĩrĩka Ngai Ithe witũ twehererie kĩrĩa kĩgiragia tũgũtungate Ngai twehererie mwĩtĩo thĩinĩ witũ Ngai twehererie mwĩyano thĩinĩ witũ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩndaiga wĩ Ngai wĩ Ngai wĩ Ngai Mwathani wĩ Ngai ũtahotagwo wĩ Ngai Mwathani wĩ Ngai Mũrungu mwega wĩ Ngai Mũrungu mwega thengio Ngai unastahili Jehova unastahili Jehova Jireh unastahili kuinuliwa Mungu wa rehema unastahili Jehova unastahili Jehova sifa na shukrani Jehova wema na fadhili ni zako Jehova hakuna aliye kama wewe Jehova asante Mungu wa rehema asante Mungu muweza wa yote asante Mungu wa rehema hakuna aliye kama wewe Bwana hakuna Mungu mwingine kama wewe hakuna kulinganishwa nawe Jehova hakuna kufananishwa na wewe jina lako litukuke Jehova jina lako liheshimiwe Mungu wa rehema asante Jehova asante Mungu wa rehema asante King of glory we mwega Ngai we mũiguatha Ngai thengio Ngai Jesu agũranĩrio nĩngamuona Jesu agũranĩrio nĩngamuona Jesu agũranĩrio nĩngamuona ngĩonera Mwathani na maitho Jesu agũranĩrio nĩngamuona Jesu agũranĩrio nĩngamuona Jesu agũranĩrio nĩngamuona ngĩonera Mwathani na maitho ndikarĩra rĩngĩ ndikarĩra haleluya ndikarĩra rĩngĩ ndikarĩra haleluya ndikarĩra rĩngĩ ndikarĩra ngĩonera Mwathani na maitho ndigasabio rĩngĩ ndigasabio ndigasabio rĩngĩ ndigasabio ndigasabio rĩngĩ ndigasabio ngĩonera Mwathani na maitho ũgakenanĩra mwene
agoranĩrio nĩngakena. Haleluya. Jesu agoranĩrio nĩngakena. Nĩyonera Mwathani na maitho. Nĩgacambio rĩngĩ, nĩgacambio. Nĩgacambio rĩngĩ, nĩgacambio. Nĩgacambio rĩngĩ, nĩgacambio. Haleluya. Nĩyonera Mwathani na maitho. Ndikarĩra rĩngĩ, ndikarĩra. Haleluya. Ndikarĩra rĩngĩ, ndikarĩra. Haleluya. Ndikarĩra rĩngĩ, ndikarĩra. Haleluya. Ngĩonera Mwathani na maitho. Mwathani agocwo. Ngai tũthome kiugo kĩa Ngai kĩ Johana 14. Mwathani agocwo. Namba cia gũtara nĩ 20 ni 10. Ona wega 12:24. Mũtigatangĩke ngoro, nĩ mwĩhokage Ngai, na niĩ mwĩhoke nyũmba ya awa kwĩno itũũro nyingĩ. Bwana asifiwe. Mũngĩgĩtangĩka ngoro nĩkĩ mwatũra mwĩhokete Mwathani? Ngai witũ aronenea. Kaba igwetagĩrĩra Ngai, tũgatiga gwĩtanga. Twamũhoya nĩ arĩ tũheaga kĩrĩa twagĩrĩire. Twamwĩnyihĩria nĩ arĩ twĩkaga wa gũtũiguĩra tha na gũtũrathimaga. Mwathani witũ arotũgĩra. Ngai witũ aroneneha. Tũrĩ o mahoya-inĩ. Mũhoithia witũ wa mbere, karibu sana. Na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Tutembele Bwana, tutembele, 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 tutembele Bwana, tutembele. Bũrũri wa Juda na Israeli guothe, rĩĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete, gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu, harĩa matonyero Jehova kamaitha. Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩĩtwa rĩaku rĩtikarage ikuhĩ. Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩĩtwa rĩaku
ngĩkĩtie mũno ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa wega waku na ũtigi waku Mwathani ũrĩa twendete naguo Ngai. Ũtwĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, watwĩhokera Mwathani, watũkĩria Mwathani, watũhe mĩhũmũ yaku Ngai, na watwĩhokera gũka kĩgongona-inĩ gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Amũkĩra ngumo na goci-inĩ ciaku, ti hinya kana ũhoti witũ Mwathani watũma ũrehe haha Mwathani, ĩndĩ nĩ tha ciaku Mwathani iria tũrahũrĩ nacio Mwathani. Watũrehe kĩgongona-inĩ gĩaku kĩa ũthingu na ũtheru Ngai, gĩtũiguĩre tha Ngai. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ watũheire Mũrungu wa Isiraeli. Amũkĩra ngumo na goci-inĩ ciaku Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani, nĩ gũtũhe kĩgongona gĩkĩ Ngai. Wakĩũĩ tũtakĩũĩ Mwathani, ũgĩkĩhokera ndungata yaku arĩwe John Gĩthire Mwathani, hamwe na mũtumia wake arĩwe Rachel Wangari Mwathani. Marĩithia no mamenyagĩrĩre Ngai, magĩthiĩ ũtukũ na mũthenya Mwathani, twaranaga nao Mwathani. Rĩrĩa me mĩciĩ-inĩ ikaranagia nao Mwathani, ciana ciao cirangagĩre Mwathani, tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai kĩhoti. Ũrogocoro tĩo Mwathani. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa ndungata iria mehokeire kĩgongona gĩa Theophilus arĩa hothe kĩarũma Mwathani. Marĩithagio no mamenyagĩrĩre Ngai, o hamwe na bamĩrĩ ciao Mwathani. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũigua tha Jehova Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Tũgũtũra tũkũgocete, tũgũtũra tũkwambararĩtie Mũrungu wa Isiraeli. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa ithuĩ tũhandĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Tũteithie kũmatĩa na kũmenyihagĩria Ngai, magĩtũtungatĩra Mwathani. Reke Mwathani tũmaiguoye Ngai, tũteithie kũmenyihĩria Mũrungu wa Isiraeli, tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai kĩhoti. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa ithuĩ Mwathani. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa ciana iria ũtũhete Ngai, ũkĩririkana ndungata ciaku Mwathani. Ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ Mwathani, ũkĩmarathima Jehova Ngai. Ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ Mwathani, tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũigua tha. Ũrogocoro tĩ ũrogocora mbarario Ngai. Nĩ thengio kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Mũrungu wa Isiraeli. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Ũgũtũra mbararĩtio, ũgũtũra ũgocetwo tondũ wĩ Ngai. Tũgũtũra tũkũnyuihĩire Mwathani, tũgũtũra gĩthima-inĩ gĩaku Mwathani, tondũ wĩ Ngai, wĩ Ngai kĩhoti wa mothe Mwathani. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩa kũgocwo, rĩtwa rĩaku nĩ rĩa kwambarario Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũgoka igũrũ rĩaku Mwathani, tiga we Mwathani. Twakorire ũkĩhoywo nĩ agukana aitũ Mwathani, ona ũmũthĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku no tũrakũhoya Mwathani. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene Mwathani, rĩtwa rĩaku nĩ rĩa gũtũra rĩkumagio Mũrungu wa Isiraeli. Amũkĩra ngumo na goci-inĩ ciaku. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Mwathani. Thengio Ngai nĩ gũtũiga tũrĩ a Kenya Mũrungu wa Isiraeli, ũgĩtwĩhokera bũrũri ũyũ wa Kenya Mwathani. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa ũtũhete Mwathani. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa rĩera rĩrĩa ũtũhete Mũrungu wa Isiraeli. Rĩtwa rĩaku rĩrogocio Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrambarario Mwathani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Ũgũtũra mbararĩtio, ũgũtũra ũgocetwo tondũ wĩ Ngai. Thengio Ngai nĩ mawĩra marĩa ũtũhete Mwathani. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa biacara ĩrĩa ũtũhete Mũrungu wa Isiraeli. Amũkĩra ngumo na goci-inĩ ciaku, amũkĩra ngumo na goci-inĩ ciaku Mũrungu wa Isiraeli. Arĩa matarĩ mawĩra mahe Mwathani, arĩa matarĩ biacara tuĩka Ngai wa kũmathondekera njĩra Ngai, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũra rĩgocagwo na rĩambaragio Ngai. Igũrũ na thĩ nĩwe ũragocwo Ngai. Kũrĩ ciana citũ nowe ũragocwo Mwathani, kũrĩ aciari aitũ nowe ũragocwo Mũrungu wa Isiraeli. Amũkĩra ngumo na goci-inĩ ciaku Mwathani. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩgũtũũra rĩambaragie tene na tene Mwathani. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa aini aitũ Mwathani. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa ndungata ciaku Mũrungu wa Isiraeli. Thengio Mũrungu wa Isiraeli. Jehova Ngai, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, twĩkũgoca na tũgĩkwambararia Ngai. Ũrogocoro tĩo Mwathani, ũrogocora mbararia Mũrungu wa Isiraeli. Thengio Mũrungu wa Isiraeli. Tũrombararĩtio, tũrogocetwo Mwathani. Twetie nyĩmbo ciaku Mwathani. Thondeka thauti citũ Mũrungu wa Isiraeli.
tukigocwo ni araika aku Mwathani ona ithe turi guku the tutigia kugocaga na gukwambararagia Mũrungu wa Isiraeli tondu wi munene muno gutiri ngai ungi uhana tawe Mwathani. Thengio kihoti wa mothe, thengio ni ciana iria utuhete Mũrungu wa Isiraeli. Ikestura cikugocaga na cikwambararagia Mwathani, ikestura cikugocaga Jehova Ngai. Haria mohetwo mohore Mwathani, haria moreire ndawa-inĩ cia kũrebia Mwathani mare kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Haria baba moreire ndawa-inĩ cia kũrebia twamete kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Haria mohetwo mohore Jehova Ngai. Haria moreire njohi nĩ Mũrungu wa Isiraeli, nĩ ciana ciaku Mũrungu wa Isiraeli. Twamete kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, matuĩke gũkũgocaga na gũkwambararagia Ngai. Reke matige gũkũgocera na kũu irabu-inĩ Mwathani, no twamete kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, matuĩke gũka na gũkũgocaga na gũkwambaragia tondũ wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩnene, gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Mwathani, gũtirĩ ũndũ baba ũremagwo nĩguo Mwathani. Haria mohetwo mohore Ngai, haria moreire ndawa-inĩ cia kũrebia Ngai, haria moreire bangi-inĩ Mũrungu wa Isiraeli. Ndamete kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, haria hothe kĩgocagwo na ũthingu na ũtheru Mwathani. Tuĩka Ngai wa kũmare Mwathani, wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai kĩhoti, ũgũtũũra mbararĩtio gũtũũra ũgocetwo tondũ wĩ Ngai. Thengio Mũrungu wa Isiraeli, nĩ ũtũrangĩrĩire Mwathani, nĩ ũtũrangĩire Mwathani, ona kuhana ũrĩa kuhana Mũrungu wa Isiraeli. Baba no ũtwendete Mũrungu wa Isiraeli, no ũtwendete Mũrungu wa Isiraeli. Tũretia hinya waku thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Ngai, toga bũrũri wa Kenya nĩ gũtũũra ũthamakĩtwo Mũrungu wa Isiraeli. Twaregana na ndaimono ciothe cithamaka bũrũri wa Kenya, twashikia Mwathani, twashikomithia Mwathani, tũgwarĩtwo rĩaku nĩ Mũrungu wa Isiraeli, twaciagithia kĩene Ngai. Toga we nĩwe gũtũũra ũthamakĩtwo Ngai, gũtirĩ ngoma ũngĩthamaka bũrũri wa Kenya. Nĩwe twahinya twamũikia marima-inĩ ma andũ mĩaki ĩtahorekagwo tondũ wĩ Ngai mwega na Ngai mũigua tha. Reke tũtũũre tũkwambararĩtie, reke tũtũũre tũkũgocete Mwathani nĩ ũndũ wa wega-inĩ waku Ngai. Mũrungu arĩ we Jesũ Kristo ndacokia ngatho tondũ wĩ Ngai mwega na Ngai mũigua tha. Thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku, thengio Ngai nĩ tha ciaku njega, na kwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thengio Ngai, thengio Ngai, thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ, na kwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thengio Ngai, thengio Ngai, ndirĩ kĩndũ na kĩngĩhota tondũ wa thayũ na hinya waku Mwathani. Thengio kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩtũĩ tha ciaku Ngai nĩ itoragia cira-inĩ Mũthamaki, naguo cira ũrĩa ũrĩ mbere-inĩ ya ndungata ciaku na mbere-inĩ ya wĩra waku Mũthamaki ũrĩ tha.
tha ciaku nĩ igũtoria kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku Mwathani, nĩ tondũ thayũ waku wa ũrekereria maũndũ nĩ maikaraga wega Mwathani. Thengio Ngai nĩ wendo waku kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wendo waku wa ũrekereria nĩ tũmenyaga ũrĩa ũrenda Mwathani. Na ithuĩ Baba witũ nĩ tũkũhingia wendo waku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thengio Ngai nĩ tha na wendo waku Mũthamaki, nĩ tondũ tha ciaku nĩcio ithe witũ wa matu-inĩ cia igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai. Mũndũ wa mũndũ nĩ atumũra kanua gake akĩra Ngai nĩ thengio. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa thayũ na wendo wake. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciake. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Nĩ tondũ na igũrũ rĩa maũndũ mothe twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kũringana na ũrĩa mũhoithia Naomi egũthiaga na mbere, araria ũhoro wa bũrũri witũ, kiugo gĩake kĩa Ngai nĩ kĩrauga atĩ tũrĩra nĩ ũndũ wa bũrũri witũ na andũ aitũ. Thengio nĩ thayũ ũrĩa ũrekereirie bũrũri-inĩ witũ Mũthamaki, nĩ tondũ tũtũmĩte tũninũkĩrĩrio na tũthire Mwathani. Thengio nĩ wendo waku igũrũ ritũ Ngai wa Isiraeli, nĩ tondũ wendo wa mũtharaba no ũrekereirie Mũthamaki, ndũrekete tũninũkĩrĩrio Ngai wa Isiraeli. Thengio nĩ tha ciaku Mũthamaki wa Isiraeli, nĩ tondũ wa bũrũri witũ Mũthamaki wa thamaki. Nacio tha ciaku Ngai irotoria cira njĩra ĩmwe na ĩngĩ Mwathani. Twakwambararia Baba tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa bũrũri witũ na andũ aitũ Mũthamaki. Thengio Ngai nĩ tondũ wa wega waku hawa. Thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩu Mwathani wakwa Baba witũ. Israeli, thengio nĩ ihinda rĩu rĩahĩtũka Mũrungu mwene hinya wothe. Tũkĩingĩra ihinda rĩngĩ Jehova Ngai, ithe witũ wa matu-inĩ, Ngai wa matu-inĩ, Jehova igũrũ rĩa wĩra waku na wega waku Mwathani. Twahoya direction yaku Mũthamaki wa thamaki, kũhĩtũkĩra ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ Mwathani, ũrĩa ũkwenda Ngai wakwa noguo gũtũndũra direct Mũthamaki. Na ithuĩ Jehova Ngai ũthambia maro maitũ na ngoro citũ na meciria maitũ, tũtikagĩa na ngarari Ngai wa Isiraeli, nĩgetha tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe Mwathani. Baba kiugo gĩaku kĩnjĩra thĩinĩ wa Amosi andũ erĩ matingĩthi matarĩ karĩko, na nĩ thengio nĩ karĩko ka nyũmba yaku Mũthamaki wa thamaki, tondũ tũtiĩkararania Ngai ithe witũ na tũtiĩgĩa nganja Mũthamaki. Nĩ ũhũthĩri ũrĩa kũhũthĩra ndungata yaku Mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wa bũrũri witũ na andũ aitũ Mũthamaki. Twakwambararia we mũtheru mũno, we ũiyũrĩtwo nĩ tha ũkaiyũrwo nĩ ũtugi Ngai. Tũgũcokagĩria ngatho nĩ mawĩko mega Ngai ithe witũ marĩa wĩkĩte Ngai na marĩa ũkwerekera gwĩka Mwathani. Wĩ kĩhoti mũtheru wa Jakubu na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndũrĩ wahotwo na ndũrĩ worwo nĩ mbara orĩ Mwathani, na wĩtũragia na wĩira rũciaro Mũthamaki. Andĩko makanjĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia atĩ Ngai tiga watũtigarĩirie matigari tũngĩanaine na Sodom na Gomora, tũngĩrĩ aninũkĩrĩria, tũngĩrĩ athirĩrĩkĩru, tũngĩrĩ athiru Mwathani, tũngĩrĩ atomithie Jehova Ngai. No wega waku nĩ mũingĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ, tondũ nĩwe ũrathamaka Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Naguo thamaki waku Jehova Ngai nĩguo twanĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ota thwariga ĩkĩanĩria ithima cia maĩ mega werũ-inĩ. Twanĩria thamaki waku Ngai wa matu-inĩ, ũgĩe igũrũ rĩa ndungata yaku Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Bishop John Gĩthirĩ Mũthamaki ũrĩ tha, mũhũthĩre Baba nĩ tondũ wa wĩira wa ihinda rĩrĩ Ngai. Mũhũthĩre ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ wa rũciaro rwa ihinda rĩrĩ Mũthamaki. We nĩwe ũraigire na kiugo gĩaku na nĩ gĩtheru na ma, atĩ ndũrĩ wetiga ũtarĩ mũira rũciaro. Nake mũira wa ihinda rĩrĩ Baba witũ Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ona ngiro Ngai mahinda no makinyĩte Jehova Nisi akũruta wĩira waku andũ aku athĩnjĩri aku mehumbĩte makũnia. Agũthaitha mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, agũthaithaia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũgĩe nake Ngai wa igũrũ, tie moko make Mũthamaki wa thamaki, igũrũ rĩthamakĩre moko make Mũrungu, nĩgetha kĩrĩa gũtambũrũkĩria Jehova Ngai gĩtuĩke ũrĩa ũkuga Ngai wakwa. Ahoera meciria make Mũthamaki ũrĩ tha, nĩgetha kĩrĩa egĩciria gĩkorwo kiumanĩte na kũrĩ we Ngai, na nĩgetha meciria mao Ngai mathereme Mũthamaki, arĩa marerorera na arĩa marathikĩrĩria, ona arĩa marĩ nyũmba-inĩ yaku Mũthamaki. Twaneana magũrũ make kĩgongona kĩa matu-inĩ,
nigetha hindire uthinjiri ni Ngai wa iguru aheo hinya uria umanite na kuri we muthamaki arugamite Ngai wakwa baba witu gutikage minoga muthamaki nigetha magoro macio mwathani marutage wira Jehova Ngai toy wira waku ni urutaga wira kuringana na uria wendete Ngai we ungiarorokia kire ungiarorokia gutire mundu ungiregana nakio Jehova twakwambararia muno Ngai wakwa muthamaki uritha ona Jehova Ngai kuneana rurimi rwake na kuri we wende we moe na maretwa muthamaki mwega wende we oe kiria wamwamũrĩire na kiria wamweteire Mũrungu wende we oe gĩtũmi kiria gĩtũmĩte mũige ũguo ahana Jehova wende we oe gĩtũmi kiria Ngai ithe witũ wendithirie atumia na athuri ona nake na airĩtu mamume thutha kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩna njĩra ya ma atĩ nĩegũkinyia rũũru rũrũ Ngai kũrĩa baba witũ Jehova wendaga rũkinyio muthamaki amwe na ateithĩrĩria arĩa mwathani wakwa mũnengereirie Ngai kũhĩtũkĩra Jehova Ngai we nĩwe wĩcagũragĩra itugĩ ciaku mwathani kũhĩtũkĩra we nĩwe wĩamũragĩra athuri Ngai wakwa athuri arĩa mwamũrĩire narĩo kũmwamũrĩra mũnengererie kĩgongona reke manyue roho ũrĩa gwĩkĩra thĩinĩ wake na ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake na nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũtikanae gũtũma Jehova rĩtwa rĩaku rĩcambe kana rĩconorwo muthamaki ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte no gwĩkĩra ithaa rĩrĩ na ndagĩkĩano thĩinĩ wake ndũgatũme Jehova maguta maku muthamaki ũrĩ tha marĩa mũitĩrĩirie Ngai wakwa no kamwĩhokera Jehova nisi aitĩrĩrie aingĩ Ngai wakwa nĩgetha matheremie ngumo ya rĩtwa rĩaku ndũkae kũreka baba maguta maku maconorithio ndũrĩrĩ-inĩ Jehova ndũkae kũreka maguta maku maconorithio ndũrĩrĩ-inĩ Mũrungu ndũkae kũreka kĩgongona kĩa matu-inĩ maguta maku maconorithio baba ndũrĩrĩ-inĩ iria itakoĩ muthamaki wa thamaki awa mũthingu Ngai nĩ kaba ũngĩka ũndũ mũthenya wa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra ndungata yaku muthamaki wa thamaki awa mũthingu ũngĩmwerekereria hinya mũingĩ baba nĩtũĩ Jehova Ngai mĩkuru-inĩ no tũgũkĩra baba warekereria hinya waku ũthĩnjĩri-inĩ waku kũrĩ ndungata yaku mwathani nĩtũĩ mĩambatĩro-inĩ no tũkwambata na nĩtũgũtoria warekereria guoko gwaku gwathana kwa hinya na kwa hoti nĩtũĩ mwathani wakwa baba witũ nĩtũgũkinya nĩ tondũ nĩ kũrĩ na merirĩria maingĩ twĩriragĩria twĩ mbere-inĩ yaku marĩa Jesu Kristo arĩkirie kwaria na akiuga atĩ niĩ hamwe na arĩa waheire ndigana gũteana ũmwe tiga mwana wa kũũra awa mũthingu Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo namo maithori matũkũrĩragĩra nyũmba-inĩ yaku ndũkanareke ona ũmwe akora Jehova nĩ tondũ Jesu ndaigana gũteana ũmwe ona ndungata yaku ndĩgũte ona ũmwe ona ithuĩ nĩtũgũteithĩrĩria gũtikagĩa ona ũmwe ũkũra ona mĩoyo itũ ndĩkũgĩa hatĩka-inĩ nĩ tondũ Ngai nĩwe wĩ wĩra-inĩ awa Jesu witũ nĩararirie na araiga atĩ awa wĩ wĩra-inĩ ona rĩu no ũraruta wĩra wapararia mũno twĩna ndungata ciaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ awa nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe mwathani ũrĩa ũrambĩrĩirie Ngai na nowe ũraũruta Mũrungu we nĩwe mũrutĩri wa wĩra na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe awa ona rĩu no ũraruta wĩra awa ona rĩu ũrĩa wĩra-inĩ awa ona rĩu no ũraruta wĩra awa ona rĩu ũrĩa wĩra-inĩ awa no ũraruta wĩra awa ona rĩu ũrĩa wĩra-inĩ ruta wĩra waku Ngai wakwa kũringana na ũrĩa ũkwenda ramba merirĩria ma ngoro citũ baba gũkinya bũrũri ũrĩa wereire maithe maitũ atĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũgatũkinyia Jehova nisi nĩ ũgatũkinyia Ngai wa ũtugi nĩ ũgatũkinyia Ngai wa ũnene wega waku Jehova Ngai ũrorekereria mwathi wakwa wega waku ũroharũrũkia mwathi wakwa presence yaku Ngai ũramĩharũrũkia Jehova nisi kũhĩtũkĩra ndungata yaku mũthamaki ũrĩ tha na nĩgetha itheko ciothe iria irĩthekagwo nĩ ndaimono cikirithio ki Ngai wakwa
negetha ciara ciothe cia ndaimono ciakĩmena Ngai wa ũtugi igũrũ rĩa wĩra waku Jehova Ngai cikirithio ki Ngai wakwa na negetha mĩario yothe ya kũruma na ya gũikĩrĩria maũru ĩkirithio ki Ngai wakwa we nĩwe twĩhokete tũrĩ athuri tũrĩ atumia we nĩwe twĩhokete tũrĩ anake na tũrĩ airĩtu we nĩwe twĩhokete twĩna ndungata yaku Ngai wakwa mũthĩnjĩri waku mwathani wakwa we nĩwe ũmoĩ na marĩtwa Jehova nĩwe riumagarĩro rĩake iũndũkĩro rĩake nĩwe mũikarĩre wake Ngai wakwa rĩrĩa arũgamĩte na rĩrĩa aikarĩte thĩ we nĩwe wĩnake ona rĩu no ũraruta wĩra ona rĩu no ũraruta wĩra ona rĩu ũrĩ o wĩra-inĩ ona rĩu ũrĩ o wĩra-inĩ ona rĩu no ũraruta wĩra no ũraruta wĩra itanĩrĩ na ndagĩkeno mwathi wakwa Jehova ngĩgũthaitha Ngai wakwa presence yaku mwathi wakwa ĩgĩe igũrũ rĩake tu Ngai wakwa kanua gake nĩathametie Ramakuria iorĩrĩria turama wega waku tha ciaku thayo waku Ramiku haleluya Jehova Ngai warĩa marĩ muoyo yorĩrĩria tu kanua gake mwathi wakwa moko make maiyũrĩrĩria tu Ngai wakwa ĩka maũndũ ma ũtugani Rama ĩka maũndũ ma ũtugani Jarimaku Erema wintaridai eka maondo magotugana baba yangu hallelujah Jehovah God King of all the glory when we're mwega muno Ngai nĩũrĩa mũtheru mũno baba nĩũrĩa mũtugi mũno Ngai twakwĩhokera tu Ngai ti kwagĩrĩra Jehova ĩndĩ nĩ tha mwathi ti kwagĩrĩra Ngai ĩndĩ nĩ tha mũthamaki tikwagĩrĩra Jehova njĩra ĩndĩ tha kĩgongona tha ciaku Mũrungu mwene hinya wothe irohe igũrũ rĩa ndungata yaku mwathani naguo wega waku Ngai wakwa nĩũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ mũthamaki wega waku Ngai wa igũrũ ũcio wa igũrũ mwathi wakwa warekagia kwĩra ndungata yaku Musa Jehova wega waku Ngai wakwa mũigana mwathani na ũguo werire Ngai wakwa nginya ndungata yaku Paulo aiganwo nĩ wega waku Ramba wambararia moko maitũ na igũrũ mbere-inĩ yaku Ramaku arahuri airinai arahuri ntaramakuridi irinitaria kurisaidirinanta ora indiri kurusanda makonte itia kairidi tarama hallelujah rahulirai ora bashe karababu itia kairabun tarababu Reina shakujirai kariba Twerida kairin more Bereine ramukaya sokoridita Yakugante aribora Dogego tiari karin mose karaba Huriniti kikarose keribo Ayakalinitari akororate moseke Ikarabarora tarakarara lewo shekororo More karemo saradi kontari borri Ayakayentari alo sarai yororo le boroshere kororo botai akaye kota kenjere kande yolo sako my korabo sande kanteria fo ara airibo oh shakol tere ekentai bo sarabu kintai Mara korabos chenaribosai. Ora irebasai. Ora hulisai. Wega wa kumoike kaiwakwa. Techerinde waidharere. Nadage keno rahu. Hararara sherere kararara bakorebosa. Ora horinsai. Hallelujah. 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 Hallelujah.
wanyonia mahoya
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante, Baba, twasema asante, ewe Mungu wangu. wewe ni Alfa Na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. wewe ni kimbilio letu, Kimbilio letu, wewe ni kimbilio, kimbilio letu, ewe Mungu wangu. thank you Lord. Gutiri Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ndahoya ũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya kwamũrwo nĩwe Ngai. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku, na ririkana nĩwe ũrekereirie ũthĩnjĩri na ũtungata moko-inĩ makwa. Ndoiga wĩ Ngai, wĩra ũyũ ũnjĩhokeire nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa ũnjĩhokere guo, nĩwe ũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wakwa nĩgetha ũthure na ũnyamũre. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kũnyamũra, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũthura, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kũnjĩhokera wĩra waku, na ndiũringithanagia na wĩra wa mũndũ ũngĩ. Ndiũhananagia na ndigerekanagia, ndigerekanagia na ũtatũ mũtheru. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithia gũgwathĩkĩra mũno Ngai, ndeithia gũkũigua mũno Mwathani, na ndeithia kũrĩithia ngoro cia andũ aku. Ũtonga wa thĩ no ũrĩthira, indo cia thĩ no irĩthira, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũũra. Ndeithia kũhe andũ aya mwĩhoko, ndeithia kũruta andũ aya cioho-inĩ, ndeithia kũruta andũ aya mũtondo-inĩ, ndĩmaingĩrie ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ waku, na arĩa marĩ thĩinĩ waguo ndĩmomĩrĩrie rũgendo-inĩ. Twĩkĩrane hinya mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha rũgendo rũrũ rũhũthe, rũtikae gũtũritũhĩra. Ndoiga we wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia. Nĩwe waririe na ndungata yaku Musa thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Thama, ũkĩmwĩra ndakagereria ciana cia Isiraeli bũrũri-inĩ wa Afilisti, nĩ tondũ angĩamagereirie bũrũri ũcio nĩ mangĩanyaririrwo nĩ Afilisti na merirĩrie gũcoka Misiri. Nĩ thengio nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩũgĩ, nĩ kĩega, na kiugo gĩaku nĩ kĩnene tawe. Nĩho warĩirie Musa na ũkĩmwĩra ndagatige mahĩndĩ ma Jusufu, tondũ nĩ gũgũka andũ matoĩ Jusufu, nĩguo kĩrĩa thamaki matarĩ maigua rũgano rwa Jusufu. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ no kũrũgoka andũ matatũĩ, ona andũ matekũmenya arĩa makora. No nĩ ndakũhoya Ngai wa igũrũ, reke kiugo gĩaku gĩtũũre kĩmenyekanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ kaba marĩtwa maitũ mathire na more biũ, no kiugo gĩaku gĩtikage handũ. Nĩ kaba kiugo gĩaku gĩtũũre arĩ kĩo, marĩtwa maitũ magwo ho, rĩtwa rĩaku rĩonekane ho. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndĩtigithũkanĩtie na maroho mothe na magongona mothe ma Shaitani, na ngetigithũkania na maroho mothe ma mathĩna, ngetigithũkania na cioho ciothe cia ndaimono,
ngaregana na magongona mothe marutĩtwo mũthenya na ũtukũ, na ngetigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, a thunagogi ya Saitani, arĩa matongoragio nĩ kũrĩa na kũnyua, arĩa matongoragio nĩ ngumo cia thĩ. Niĩ ngumo na gĩtĩo cia thĩ nĩ ndatigirio harĩ ũbatithio wa Roho Mũtheru. Rĩĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩrathima kĩrĩndĩ gĩkĩ, ngĩkwĩra ndathimĩra andũ aya nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ndathimĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai. Ndathima andũ aya mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ, marathime miumagarĩra-inĩ Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Theretie kĩgongona gĩkĩ na ngakĩamũra, na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ngĩtigithũkania na magongona mothe marĩa mekũrutwo mategũkũgocithia bũrũri-inĩ, na ngĩtigithũkania kĩgongona gĩkĩ na igongona iria ingĩ, nĩ tondũ we nĩwe wanjarĩirie na mũgambo, kanitha nĩ igũcokanĩrio na ciĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe. We Ngai ũtũũraga muoyo, wĩ ũhithũragia hitho, maũndũ maya no ndĩrathiĩ ngĩmonaga na ngĩmaiguaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndũkanae kũhitha ndundu nĩ tondũ wa athuri aya, ndũkanae kũhitha ndundu nĩ tondũ wa atumia aya, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ithuĩ nĩ twarega gwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩrĩa kanitha ũharĩrĩirie gwĩkĩrwo na wĩkĩrĩtwo. Twĩ gĩkabũ-inĩ, twĩ gatarũ-inĩ ka Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ guoko-inĩ gwaku mwene thayũ na mwene riri, twĩ guoko-inĩ gwaku mwene ũhotani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Twanyiha mũno Ngai witũ, twanyiha mũno mũrĩithi mwega, twanyiha mũno Jesũ witũ, twanyiha mũno we ũtũũraga muoyo, twanyiha mũno Jesũ kĩgongona kĩa ma. Twahoya gũtherio nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe. Tũtherie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Theria kĩgongona gĩkĩ, theria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũranyitanĩra nao marĩ kĩgongona-inĩ na arĩa marĩ TV-inĩ, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, othe me guoko-inĩ gwaku Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũrekere Mwathani. Nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ twahera kuna mathani maku 10. Ngai tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, tũtikũrũmĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame, tũkũrũmĩrĩra kiugo gĩaku Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagio na kana gĩkagarũrũka. Tũkũrũmĩrĩra mũgambo waku mũrĩithi mwega, ndũrĩ hĩndĩ Ngai kĩgongona kĩa ma ũngĩtũtiganĩria. We nĩwe tũkũrũmĩrĩra. Nĩ twarega gũturanĩrwo na arĩa marainamĩrĩra mĩhianano, nĩ twarega gũtaranĩrio na arĩa matakwendete ona atĩa. Tũtigũtwarana na arĩa matetĩkĩtie tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Tũtikũingĩra gĩkabũ-inĩ gĩkĩ, nĩ ndarega Ngai wa igũrũ. Nĩ twarega kũingĩra gĩkabũ-inĩ gĩkĩ, nĩ twarega kũingĩra gĩkabũ-inĩ gĩkĩ. Gũtiramakania kĩogothetwo na ndigi mĩthemba ĩrĩkũ, ta atĩ we wĩ Ngai na nĩ waguũrĩtie, we wĩ Ngai na nĩ wonanĩtie, we wĩ Ngai na nĩ warĩtie. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno we mwene thayũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we mwene ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na gũtirĩ rĩĩtwa rĩngĩ tarĩo. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Ndarekereria hinya wa andũ aya gũtaũkwo na ũũgĩ umanĩte na kũrĩ we, nĩ ũndũ wa mahinda marĩa tũrĩ, nĩ ũndũ wa mahinda marĩa tũratũũra, nĩ ũndũ wa mahinda maya maithirĩro. Jesũ tũririkane, ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu gũtũũra tũgũkenetie Ngai wa igũrũ, tũtekũinamĩrĩra mĩhianano, tũtekũruta magongona matagũtĩithagia na matakũgocithagia, tũgĩkwambararia mũno na tũkiuga wĩ mũtheru. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, twoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe.
wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Twaregana na roho wa mathĩna marĩa tũrahũrwo namo, mathĩna marĩa andũ aku maraikĩrio, nĩ twamarega, twamahũndũra na kũrĩa arĩa maramaikia. Twaregana na magongona mothe ma Saitani, roho wa thĩna nĩ tuoima thĩinĩ waguo. Arĩa mararuta magongona nĩgetha tũthire tũtiethira, gũtirĩ mũguĩ wa mbara ũthagathagĩtwo kũgacĩra wĩra-inĩ waguo, nĩ tondũ we wĩ Ngai, we wĩ Ngai, we wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ waragia iroto-inĩ na cioneki-inĩ, nĩ ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragĩria maũndũ marĩa andũ aku maragerera thĩinĩ wamo, no ũguũragĩria mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo ĩtarĩ ya gũkũgocithia. Rĩĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩroneneha. Twoiga wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ndanengera na igongona ciothe cia Theophilus Church moko-inĩ maku. Arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus Church bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndamaneana harĩ we mũrĩithi mwega. Arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, ndamaneana moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ, ngamatheria na ngamamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Wĩra ũyũ nĩwe wambĩrĩirie, wĩra ũyũ nĩwe ũkũruta, wĩra ũyũ nĩwe ũgũtwarana naguo. Jehova nĩ mũritũ, no nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa ũũgĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa gũkirĩrĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa ũmenyo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ĩkĩra andũ aya mũrigo wa mahoya, nĩ tondũ wa gũtirĩrĩra wĩra waku kĩũmbe, nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra waku kĩũmbe. Matue itugĩ cia wĩra waku, ũmatũme maru-inĩ, magomano-inĩ ma njĩra, ngurunga-inĩ ona nyũmba-inĩ cia mahoya, nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra kĩgongona, nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndoiga wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe megũtongoragia mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa maria na arĩa matarĩtie me guoko-inĩ gwaku, me guoko-inĩ gwaku, me guoko-inĩ gwaku. Kũiganĩra nĩwe ũheanaga, gwĩcokia nĩ gũthengio thengagia. Nĩ ndagũtũũgĩria mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ hinya nĩ ndakũnenehia, mũrĩithi mwĩhokeku nĩ ndakwambararia. Mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ, mabataro maitũ makĩoywo nĩ araika aku atheru. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ tuoerwo mabataro maku ohorwo, nĩ tuoerwo mabataro ma kwehererio mĩrimũ, nĩ tuoerwo ibataro rĩa kwehererio mathĩna, nĩ tuoerwo mabataro ma kwehererio mathĩna, nĩ twehererio maruo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twehererio wara wothe, nĩ twehererio ũhinga wothe, nĩ twehererio wara wothe wa Saitani, mĩtego yothe ya ndaimono nĩ twehererio. Reke rĩoywo rĩrĩ ibataro nĩ araika Ngai arĩa maceraga mũthenya na ũtukũ makĩoya mabataro ma andũ a Ngai, gũgĩkinya thaa inya mamaigagĩrĩra metha-inĩ ya ũthamaki. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Ndagũthaitha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, reke twehererio mĩnoga ya wĩra ũyũ waku, rĩu nĩ ibataro. Reke twehererio mathĩna na mathirĩ, rĩu nĩ ibataro. Reke rĩkinye gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ ithuĩ nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte. Tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame. Ndirĩ hĩndĩ ngũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ hinya, ona ndirĩ hĩndĩ ngũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta, ndirĩ hĩndĩ ngũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ ngumo. Jesũ mũnene wa nene, we ngumo yaku nĩ ĩtũũraga, no ngumo ya andũ athĩ nĩ ĩthiraga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra na mũgambo mũnene tuoiga wĩ Ngai. Ũtũũro-inĩ witũ wĩ Ngai, miumagarĩre-inĩ itũ wĩ Ngai, ũtũũro-inĩ witũ wĩ Ngai, mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ wĩ Ngai, indo-inĩ citũ wĩ Ngai, ũtungata-inĩ witũ wĩ Ngai.
kigongona-inĩ gitũ wĩ Ngai, nĩ twanĩrĩra na twoiga wĩ Ngai, ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ twagũkenerera mũno Mwathani, nĩ twakwanĩrĩra mũno Ngai witũ, na twoiga tũtiĩtorio nĩ thĩ, tũtigũtorio nĩ mĩhianano, tũtigũtorio nĩ arĩa marĩ hinya, tũtigũtorio nĩ arĩa marĩ igweta, tũtigũtorio nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, tũtigũtorio nĩ nduma. Twambarario theri wa matu-inĩ, twambarario theri wa Ngai witũ ũtũrĩ ũtwaranĩte na ithuĩ. Rĩrĩa kũrĩ nduma, ũtheri wa Ngai ũtwaragĩre. Rĩrĩa twaturĩrwo nĩ njĩra, we Ngai ũtũtongoragie. Rĩrĩa tuorwo nĩ hinya, tũtiragĩrĩre, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Rĩrĩa twarwaria ciana, rĩrĩa twarwaria aciari, rĩrĩa twarwara, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na rĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, ndamahitha moko-inĩ maku Ngai. Marĩithio matungate no mamenyerere, marĩithio matungate no mamenyerere. Naguo wĩhokeku waku reke o maigane, wega na riri waku reke maigane. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Ngai. Thank you Lord. O mũndũ atumũre kanua gake ere Ngai nĩ thengiũ. Ũtũrĩtie maru, ũrũgamĩte ũikarĩte thĩ. Rekei tũcokerie Ngai witũ ngatho, tũmwĩra nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ Mwathani, nĩ thengiũ Ngai. Tumũra kanua gaku na ndũgetigĩre gũcokeria Ngai witũ ngatho, ũmwĩra nĩ Ngai. Thank you.
you, Lord. Thank you, Lord. Mighty name of Jesus. Ngai valia me muoyo dikelerio le iguru loage kaela niondu adena na tondoli monana na ningiole moiguada do
Bwana asifiwe sana. Ndukone gite ki mbere yaku wage guikarira. Andu ahonoku matitinda makiririkanio kaundu kamwe. No to tuguaga rucine na ranji na hwaini nikio turirikanagia. Uguo na mundu tarona gite ki mbere yaku kamenya ucio ni mugugu abatie kuhoerwo. Nigetha hinguke maitho one haria abatie guikara. Namanage ni moadu alea nakura magavela taja Namanage make Yesu Soka agire manage na manage ni moadu ariana kura magandela tajata otaya kiwari
magavera tanjata otaya kiwari noguo magathakara manage itwana tutu mwendete mukuri ninyue mwimanage manage make magavera tanjata otaya kiwari noguo magathakara manage make tuana tutu mwendete mukuri na inyue mwimanage manage make magavera tanjata otaya kiwari noguo magathakara manage make. Amen. Kei tuikare thĩ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre karibu sana Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church na tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na tũrĩ o thĩinĩ wa Theophilus Online. Ũguo nĩ wega mũndũ wothe aikare eiguĩte na emenyete. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ngwendaga korwo no kũhotekeke tũthome hamwe na ciana citũ kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro. Ngwendaga tũthome hamwe na ciana citũ. Akorwo arimũ a Sunday school nĩ megũtwĩtĩkĩria Pastor Lucy, bata nĩ marorwo wega na maikario wega. Bwana asifiwe sana. O ũndũ wothe nĩ ũrĩ gĩtũmi kĩaguo na ũndũ wothe nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ũthamaki ũyũ wa Ngai witũ nĩ witũ hamwe na ciana citũ, na rĩrĩa Ngai witũ arenda gũthara andũ ake atũthare hamwe na ciana citũ, Ngai akinyĩrĩrwo nĩ tha atũiguĩrĩre tha hamwe na ciana citũ, Ngai agĩtungata andũ ake amatungate hamwe na ciana. Mwathani arogocwo. Arutwo ndimenyaga nĩkĩ manyuĩte makĩgiria ciana ithiĩ kũrĩ Jesu Kristo. Ndimenyaga nĩkĩ monete makĩgiria ciana ithiĩ kũrĩ Jesu Kristo, na ndimenyaga meciragia atĩa. No nake mũthamaki wa thamaki akĩrũgamĩrĩra ciana na akiuga ciana irekwo ciũke kũrĩ we, na akĩheana ngerekano akiuga ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa mahana ta ciana. Mwathani arogocwo. Mbara ĩrĩa ĩkuo ya ciana tũtingĩmĩtoria, no tũtoranĩirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndarũgamire ho ngĩmwĩra mbara na ikwambĩrĩria mathukuru-inĩ na gũtiĩtigithĩria. Rĩu gũtiĩtigithĩria nĩ gũkorwo gwĩ kũrũrũ hanini, na to kũmũrathĩra ndĩmũrathagĩra maũndũ marĩa moru moiki. Nĩ wega kũmwĩra ũgwati ũrĩa ũrĩ mbere, nĩ wega kũmũmenyithia maũndũ marĩa maroka, tondũ Ngai witũ no akĩndeithĩtie na no andugĩte na no menyaga maũndũ maingĩ marĩa me hitho-inĩ, no rĩu thĩna nĩ ũnjũrie menyagĩra kũ. Mwathani arogocwo. Kĩũria kĩu ndingĩhota gwĩka atĩa? Ndingĩhota gwĩka atĩa? Ndingĩhota gũgũcokeria. Nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa mathukuru, nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ ihinda rĩrĩ nĩrĩo ciana ikoragwo ikĩũra mũno. Nĩ ndamwĩrĩte. Nĩ mũronire ciana ikĩhithũrio kayore.
no ngahe kundu mugithiete. Bwana asifiwe sana. Ikana mutionire. Bwana asifiwe sana. Wona ugaga atia na wiraga Ngai atia? Wiraga Ngai atia? Bwana asifiwe sana. Nijiraga Ngai ni thengiu tondu ndu uyu ndurahithite. Ngai ni thengiu tondu ni nyaniriire ndunoka mbere woka thutha wa njari. Bwana asifiwe sana. Woka thutha wa njikite atia? Kana tiguo? Bwana asifiwe sana. Uguo ngera Ngai ni thengiu na ngathi na mbere kwenyihiria Ngai muno, ngamwira ni thengiu ni tondu ni uguragia maundu maria mahithe. Mweri uyu na mweri wena gatagati ni ugukorwo na thina muno ni tondu wa ciana kura, niguo ciana ciendagio, niguo ma children's home magurukaga, aria macirugamireire aria matari na Ngai, tondu kuri andu marugamireire children's home matari na Ngai, niguo mendagia ciana muno, niguo irutagwo ma container-ini, niguo irutagwo matura ta macio ma Kayole na kuria kungi. No Ngai witu ni Ngai. Ciana citu citigwikora mitego-ini ya Saitani. Ciana citu itigwikora magongona-ini ma daimono. Mwathani arogocwo. Nitureganite na maroho mariku? Ni moko kio haha mbere. Watoto wakuje hapa mbele, wakalie hizi viti, wakae nyuma ya wazazi. Bwana asifiwe sana. Ngiambĩrĩria rũgendo ndioĩ rwĩna mathĩna. Niki muroiga taina itari rwimbo. Kamukinyagia hau inyue. Bwana asifiwe sana. Kumenyerera nguo ya ũhonokio ni kuri ruo na ni kuri thogora, na ndungimenyerera ũhonokio utige ciana ciaku nja kana utige andu aria makwigie nja. No nginya nao makorwo, Bwana asifiwe sana, mari ũhoro-ini ucio na mari ũndũ-ini ucio. Ngĩingĩra haha ngĩkinya gũkũ kĩndũ mathaa macio Ngai andeithia gũkinya, nĩ ndahũrĩrwo thimũ ta 4 na ciothe hatirĩ itanoya. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njega, no harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra. Matua makwa timo matua maku. Kĩrĩa we wĩkaga nĩ kĩoneki ũrũmĩrĩ, nĩ kĩoneki wĩkĩte atĩa, na Ngai agakũhe matũ mega, na Ngai agakũhe maitho mega,
werwo wone nĩ wona, na werwo thikĩrĩrie nĩ wĩkaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Werwo thikĩrĩrie nĩ ũthikagĩrĩria, werwo wone nĩ wonaga. Ngai witũ, Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, ndarĩ hĩndĩ ahĩngĩcaga. Niĩ ndiguagĩrwo Ngai nĩ mũndũ, ona ndionagĩrwo Ngai nĩ mũndũ. Ngai nĩ anjaragĩria, haleluya, na nĩ tũikaraga thĩ tũgateretanga, na ingĩrema nĩ anjĩraga, na rĩu nĩ womia kĩongo mũno, tondũ ũmenye tũrĩ andũ. Bwana asifiwe sana. Na ingĩathĩka, Ngai ndarĩ hĩndĩ ĩrĩa anjĩra nĩ thengio nĩ wathĩkire. Ona ndũgetere wĩrwo nĩ thengio nĩ nga. Bwana asifiwe sana. Kana arĩa akwĩra nĩ wĩkire wega mũno. Ngai nĩ gwathana athanaga, na watho ũrĩa athana ũkamenyererwo. Kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke, na kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩtegũgũteithia watuĩka wa gũgĩthoma na gwĩtĩkĩra gĩgũtongorie. Mwathani arogocwo. Ũguo twetĩkĩra gũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, gũtirĩ maũndũ megũtũgĩtĩra hinya, gũtirĩ maũndũ megũtũritũhĩra, gũtirĩ maũndũ tũkuona manene. Bwana asifiwe sana. Na nĩngenaga nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ na harĩa itoima na ũũgĩ, ingĩgĩthoma nĩkĩheaga ũũgĩ. Nĩndagĩa na ihoya ndagĩka icio ndaingĩra gũkũ. Ngai andirikania rũgendo rwa Isiraeli rũtiarĩ rũhũthũ, no Ngai niwe wamathurĩire njĩra ĩrĩa endire magerere. Na maandĩko makoiga oigire mũtikagerere njĩra ya Afilisti, tondũ Afilisti nĩ anyarirani, Afilisti nĩ ahoi mĩhianano. Tondũ mwagerera njĩra ĩyo, wa mbere ũmenye nĩ mũkuĩte mahĩndĩ ma mũndũ gwĩtwo Jusufu, tondũ Musa nĩ erĩtwo matikana matige ũkombo-inĩ. Ndeciria ũhoro wa mahĩndĩ ma mũndũ wa Ngai, na ndeciria ũhoro wa mũndũ wa Ngai ũrĩa arangagĩrwo nginya rĩrĩa arĩ kaburi-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai akĩra Aisiraeli matikagerere kwa Afilisti nja. Ngai akĩmera matikagerere kwa Afilisti nja. Ngai nĩ amenyaga thĩna wĩha. Mwathani arogocwo. Ndũkae kũmaka, rũgendo rũu ũnyitĩte ona rwaritũha, ona rwagĩa hinya, nĩ Ngai ũkũgereirie ruo. Gwĩ kũndũ ũngĩgerera ugithio mbu. Mwathani arogocwo. Te gwĩ kũndũ ũngĩgerera wĩke atĩa? Ugithio mbu. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ngwĩciragia ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ, mũtungatĩri akuĩte mahĩndĩ ma mũndũ mũkuo. Kũngĩtuĩka nĩkĩ? Gũtigĩtuĩka nĩ mĩhianano. Kũngĩtuĩka ũyũ nĩ wa kanitha karĩa gakwarahũra kĩ? Bwana asifiwe sana. Kĩaitwarie. Kũngĩtuĩka nĩ wa kwarahũra kĩ? No nĩ watho umire. Mahĩndĩ ma Jusufu matigeke atĩa? No wĩna mũrigo wamo. Ũrĩa Isiraeli nĩ maririkanaga. Mũndũ ũrĩa waririkanaga ũhoro ũcio nĩ ũrĩa warĩ naruo rwa mwĩto wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ, na tũtigũtiga ciana citũ na thutha. Tũtikũreka ciana citũ irie thĩna kana irie ruo. Ciumia ithatũ thiru nĩ ndarũgamire na ngĩmwĩra tũhoere ciana mũno, kana hihi matukũ maigana ona mathiru, tondũ mweri ũyũ nĩguo ciana ciũraga, nĩguo ciana ciyagwo, nĩguo ciana ciethagwo ikaga. Na nĩ mũronire TV-inĩ ũhoro wa itũra rĩa Kayole, kana mũtinona? Harĩ ndĩrenda gũcokera hau, kana mũtinona? Githĩ mũtironire? Ndagĩka-inĩ ĩno mĩbango ĩrĩa yothe ndaimono ibangĩte ĩgiĩ rũciaro rwa ciana cia andũ arĩa athingu, twĩna hinya wa kũbangũra, twĩna hinya wa gũtharũrũkania gĩũthi gĩothe kĩarĩirwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũbatiĩ kũgĩa na ruo wa rũciaro rwaku,
nĩ ũbatiĩ kũgĩa na ruo rwa ciana ciaku. Tũtikũmakua ithuĩ ta Musa me mahĩndĩ, tũkũmakua me muoyo tondũ Jesũ nĩ ambirwo mũtharaba-inĩ. Mwathani arogocwo. Ona aciari aitũ tũtikũmakua me mahĩndĩ, tũkũmakua me muoyo tondũ wa thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Korwo nĩ ta rĩu Musa angĩhũrwo na mahiga, ũratwĩra tũthiĩ rũgendo na ũratwĩra nĩ rũritũ na ũramba gũthiĩ kaburi-inĩ kũrongoria ndaimo na kũrongoria arĩa mekire atĩa? Korwo nĩ ta rĩu ũhoro no ũkorwo wĩkĩ? Na nĩkĩo mũtharaba wokire, nĩkĩo Jesũ Kristo arũgamire agĩrutanĩria mũno na akĩamba mũtharaba igũrũ, nĩ tondũ wa gũtũhũthĩria. Thakame nĩ tũhũthĩirie. Ũguo ciana citũ noguo iguaga ngiuga nĩguo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ciana citũ itikũra. Mweri ũyũ ciana citũ itikũra, ona mĩeri ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩgũka, na itikũrutwo magongona nĩ Shaitani. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. He hĩndĩ ndaririe ndĩ itũũra rĩa Kawangware, na ndahũrĩirwo thimũ ya kũnegenio nĩ headmistress ũmwe, na kwarĩ o ciana cia andũ ciathomaga thukuru kau kamomokire na gakĩgĩa mwaki, makĩnjĩra ciana citũ itinahutio, itinamomokerwo nĩ thukuru, itinanyitwo nĩ mwaki, no ndarũthĩrĩria ndona nĩ tondũ wa ihoya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ mweri ũyũ nĩ ũkoragwo wĩ mũrũrũ mũno, no andũ matiũtaũkagwo, andũ matiũmenyaga, no ũhoro ũyũ ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga, ũkaguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Nĩkĩo ndoiga ciana citũ cingĩre, twambanĩrĩrie nacio service, tũthome nao na tũrege Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndamwĩrire Ngai nĩ andũ maitũra rĩa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo gũkũ nyũmba iramomoragwo gwa mũndũ gwĩtwo Gerrison Kĩrĩma, na Ngai akĩndeithia, wĩna hinya wa kũrũgamia maithori maya, wĩna hinya wa kuga nyũmba ici tikũmomorwo rĩngĩ. You have power and authority. Bwana asifiwe sana. Ngai rĩrĩa ndeithirie kũhĩtũkĩra kuo, tondũ no ndakĩhĩtũkĩire kuo, nĩ ndatũnganire na acirika aitũ erĩ, makĩnjĩra atĩrĩrĩ online, Bishop Kai, onawe wakĩte gũkũ, ona ithuĩ twakĩte ha? Ngĩmera ndoka kũgiria, okorwo mwĩ gũkũ na mũrĩ akwa, nĩ mũkũrũgamĩra itũũra rĩrĩ rĩothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na gũtirĩ ũndũ ũgwĩkĩka ũndũ mũritũ, na gũtirĩ ũndũ ũgwĩkĩka ũndũ ngĩmera ta guthũkai mũndehere tũmaĩ twa kũnyua. Mwathani arogocwo. Haleluya. We hakuhĩ ndeherwo maĩ na baketi. Mwathani arogocwo. Makĩgĩra maĩ mĩciĩ-inĩ yao, ngĩmera nĩ muona maĩ maya, gũtirĩ mwaki ũgwakĩka gũkũ. Mwaki ũhoragio nĩ ma? Mwaki ũhoragio nĩ kĩ? Bwana asifiwe sana. Makĩnjĩra ũguo tũtige gũthama, ngĩmera tigai gũthama, na Ngai amũhe mbeca cia kũhota kũrĩha thogora ũrĩa mũkwende. Rekei ndĩmwĩre, tigai nganja na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, tigai nganja na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, tondũ Ngai nĩ Nga, tondũ Ngai nĩ Nga, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Pastor Lucy ndĩrona wĩna ageni, ndona cũcũ wa kĩgongona. Na ndĩrona our bishop Reverend Lecho mũthĩ hamwe na ithuĩ. Kawagĩra cũcũ wa kĩgongona kũruce. Nguga nĩ ũtamũĩ tondũ wathiĩ ũhĩtũkĩte. Ngai arokĩgocwo. Na nĩ ndĩmũkanagia Njũgũna na Kariũki gũikaraga itĩ ici cia mbere, tondũ no hoke mũndũ mũtĩe kũmũkĩ. Njũgũna na Kariũki nĩ ndĩmwĩraga itĩ ici mwĩheaga cia mbere. No nĩ akĩheo handũ hangĩ nĩ Lucy. Nĩma nĩ mwagĩcokia itĩ-inĩ. Na Ngai nĩ amwendete. Kariũki Ngai akũrathime.
Alafu umenya Kariuki nĩ mũraihu nĩ ekuoneka agĩcoka mbere na agĩthiĩ kĩ. Andũ aya othe nĩ tũmarutĩte matiguaga ũru ũguo ndũkaigue wĩna thĩna. Ngai amũrathime nĩ tondũ Kasamweli ora. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũtanaingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania 3. Ngwenda twambe tũrũgame, twambe tũ worship. Ciro wiharĩrĩrie. Twambe tũingĩre mathaithana-inĩ. Twambe twambararie Ngai, tũgoce Ngai. Bwana asifiwe sana. Twambe tũthathaiye Ngai. Nigetha twambe tũingĩre ihoya-inĩ rĩa kũrega na ciana citũ. No thikĩrĩrie wega. Rĩa kũrega na kĩ? Tũcoke tũrũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ wa ciana citũ iria irĩ mathukuru. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kũrega na ciana citũ iria irĩ mathukuru. Tondũ wĩra ũrĩa Saitani araruta nĩ kũhurunja thayũ wa Ngai na kwenda gũthũkia thayũ wa Ngai. Ciro nĩ mũngĩrũgamĩte na njatha waku hau nigetha tũingĩre mathaithana-inĩ. Twambe tũrege na ciana citũ, tũthaithanĩre ciana citũ arĩa tũrĩ nao na arĩa marĩ mathukuru. Tũmahoere na tũmanengerane moko-inĩ ma Ngai. kwenye
nekio tũragũthathaiya mawĩko maku nĩ manene Jehova we Ngai wĩkaga Jehova we Ngai wĩkaga mawĩko maku nĩ manene Jehova we Ngai mũnene Jehova we Ngai mũnene mawĩko maku nĩ manene Jehova we Ngai mũnene ririkana ciana citũ ririkana ciana ciothe harĩa irĩ Jehova we ĩra Ngai aririkana ciana citũ tũgĩthiaga na mbere mawĩko maku nĩ manene Jehova we Ngai nengerane ciana citũ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na nĩ wega tũrege na ciana citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa nduma nĩ warahũkĩte nĩgetha ũnyarire ciana no nĩ tũregete na ciana citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũregete na ciana cia kĩgongona gĩa Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma arĩa marĩ mathukuru na arĩa marĩ mĩciĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mawĩko maku nĩ manene
ciothe ciũke haha mbere. Tũgĩthiaga na mbere, watoto wote wakuje hapa mbele. Jehova wĩ Ngai mũnene na wĩ mũnene ti itherũ igũrũ rĩa ciana citũ. Mweri ũyũ nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, nĩguo ciana ciũraga mũno, nĩguo ciana ihũthĩragio kũrĩa ciendagio, no nĩ twarega na ciana citũ Ngai. Nĩ twarega na ciana citũ Mũrĩithi mwega. Magongona mothe mathagathagĩtwo rungu rwa iria, magongona mothe mathagathagĩtwo tũburi-inĩ, magongona mothe mathagathagĩtwo nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano, marĩa metagia thakame ya ciana nĩ twamarega na twamakararia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ciana nĩ ciũraga mũno, no nĩ twarega ciana citũ kũũra. Twarega na ciana citũ, twarega na ciana citũ, twarega na ciana citũ, twaciĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, twacitheria na twaciamũra na thakame theru ya Gatũrũme, twahanda ciana citũ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, na twetĩkia ciana citũ ci guoko-inĩ gwaku Mwathani. Aya matiĩrutĩka magongona ma Saitani, aya matiĩrutĩka magongona nĩ ndaimono, aya matiĩhotheka tũburi-inĩ nĩ tondũ wa hinya wa mũtharaba. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga ciana citũ nĩ ndathime, twanĩrĩra twoiga ciana citũ nĩ ndathime, twoiga ciana citũ nĩ ndathime, na twoiga ciana citũ itikũũra, ciana citũ ci guoko-inĩ gwaku Ngai. Nĩ twaregana na magongona mothe marĩa marutagĩrwo ciana, nĩ twamathũkangia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ciana cia kĩgongona gĩkĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ na arĩa marĩ nja ya bũrũri, arĩa marĩ mathukuru na arĩa tũrĩ nao.
twahotha ciana kiugo-inĩ kĩa Ngai, twahotha ciana citũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na twacitigithũkania na mĩtino yothe, twacitigithũkania na ikuũ ciothe, twacitigithũkania na magongona mothe ma Shaitani, na twacitigithũkania na kũrĩa ciyagwo na ciũraga. Twiga ciana citũ nĩ ngitĩre. Inyuĩ aruti a magongona ma ndaimono thikĩrĩriei. Inyuĩ agona aragũri na ahoi mĩhianano thikĩrĩriei. Gũtirĩ hĩndĩ mũkona ciana cia kĩgongona gĩkĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ciana cia kĩgongona gĩkĩ igakinyĩrĩka. Kuma rĩu gũthiĩ na mbere nginya rĩrĩa Jesũ akagĩra kanitha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twambararia moko maitũ na igũrũ Mwathani, twerekeire mathukuru-inĩ kũrĩa ciana citũ irĩ. Twahitha ciana citũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Twacitigithũkania na magongona ma mathukuru macio. Twaciathĩrĩria kĩgongona kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twetĩkia ciana citũ ci guoko-inĩ gwaku Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Ugai amen. Semeni amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Haleluya. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Maroho mothe ma kwĩrĩhĩria twamacokia kusimu. Mĩguĩ yothe tũngĩikĩrio nĩ twamiunanga mũthia, ona yaikio ndĩgĩtwĩhia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Semeni amen. Hũrai rũhĩ rwega. Haleluya. Ciana citũ nĩ ngitĩ. Maikio arĩa me harĩa macini ndiramenya nĩkĩ kĩũru. Maikio yakwa ndĩraiguĩka biũ. Mũramenya onga hanini. Ciana citũ nĩ ngitĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na magongona mothe marĩa maharagĩrĩrio nginya nĩ athamaki nĩgetha matũũre itĩ-inĩ, magĩtia thakame ya ihuno, nĩ twamarega. Ndĩrenda wambararie moko maku na igũrũ tũingĩre rĩmba wodi ciothe. Atumia othe maragĩa ciana ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ mekũinũka na ciana ciao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ona thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe ya Ngai. Arĩa mehũnagia na thakame ya ihuno, ciana icio itigũkua. Twatheria rĩmba wodi ciothe na thakame theru ya Gatũrũme. Twatheria mathibitarĩ mothe na thakame theru ya Gatũrũme. Hinya wa thakame ya Gatũrũme nĩguo twatũma rĩmba wodi ciothe, na tũiga atumia aya marohoka, mohoke na hinya wa Ngai na mainũke na ciana ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na arĩa mekũingĩra rĩmba wodi ĩno na arĩa mekũingĩra thutha ũyũ, twakanja magongona mothe ma Shaitani, twakanja wĩra wothe wa ndamathia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Aya atumia matikũinũkia ngoi theri, matikũinũkia mĩrengeti mĩtheri, mekũinũkia kĩrĩa magĩrĩte rĩmba ward. Shaitani thikĩrĩria, nĩ tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga. Twakugĩrĩria ume rĩmba ward, twakugĩrĩria ume mathibitarĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũkũnyarira atumia na ruo rwao, ndũkũnyarira arĩa marĩ rĩmba ward, nĩ mekuohoka. We Ngai wateithirie Sifura na Pua makĩaga kũũraga ciana cia tũhĩ, riboti ĩgĩkinyĩrĩra mũthamaki atĩ atumia akĩhimbirania nĩ ahiũ mũno. Twathĩrĩria roho wa mwaki thĩinĩ wa rĩmba wodi-inĩ ciothe, na twarega na ciana iria iraciarwo, ona iria iciarĩtwo na igathiĩ wodi ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ.
twabangũra mĩbango yothe ya nduma, twabangũra mĩbango yothe ya Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, labour ward ciothe ciaingĩrwo nĩ atumia ũtukũ wa mothe na ndagĩka-inĩ ĩno, o nginya rĩrĩa mekuohoka na arĩa mekũingĩra thutha wao. Twoiga nĩ mekũinũka na ciana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twoiga nĩ mekũinũka na ciana. Twaregana na ikuũ cia ciana nyinyi, twaregana na ciana iria ciũraga, magongona ma ciana iria ciũraga thibitarĩ, magongona ma ciana iria ikuaga. Nĩ twarega, twetia muoyo labour ward ciothe, twetia hotani labour ward ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũrĩa Saitani ũkũbangĩte nĩ twabangũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twoiga wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai ũkũhonokania mareba ward mothe marĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, marĩa tũĩ na kũrĩa tũtoĩ, labour ward ciothe cera thĩinĩ wa thĩ ĩno yaku. Twarega na ciana ici, twarega na Musa aya, twarega na Samueli aya, twarega na Jeremia aya, twarega na Hana wa Panueli aya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twarega na Debora aya matuĩkire jaji bũrũri wa Isiraeli. Twarega na ciana ici, twarega na ciana ici, nĩ twarega nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani. Twana tũtũ tũciarĩtwo twatũtheria na thakame ya Gatũrũme. Twana tũtũ tũraciarwo tũrĩ nda-inĩ ya manyina, twatũtheria na thakame theru ya Gatũrũme. Thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ twakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ twagũtũgĩria mũno mwene hinya, nĩ twakwambararia mũno mwene thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega na muge ameni. Haleluya. Ugai nĩ twarega na ciana citũ, na ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ. Ũthamaki wa nduma ndũrĩ handũ ũrokĩra. Amen. Simukae chini watoto. Haleluya. Nĩtũthiĩte wega. Jehova wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũnene, Jehova wĩ Ngai mũnene, na wĩko makuune manene. Jehova wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai mũigua tha, Jehova wĩ Ngai mũigua tha, mawĩko makuune manene. Jehova nĩtwacokia ngatho, nĩtwacokia ngatho, Jehova nĩtwacokia ngatho, Mawĩko makuune manene. Thank you Lord. Ndĩrenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa arwaru twĩ nao na arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ ũĩ na kũrĩ ũtoĩ, no tũrathiũrũrũka mathibitarĩ mothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na tũthiũrũrũke mĩciĩ-inĩ yothe ĩna arwaru, tũregane na mĩrimũ ya ndaimono. Bwana asifiwe sana. Ugwete thibitarĩ ĩrĩa ũkũmenya, thibitarĩ ĩrĩa ũĩ, iria irĩ bũrũri-inĩ, na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja magwete mathibitarĩ marĩa mena kũu, twĩre Ngai
atuohorere andũ aitũ itanda-inĩ. Mĩrimũ ĩngĩ nĩ ya kuoha andũ, na nĩ kuohwo mohetwo mĩnyororo ya mĩrimũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ ekũhonania. Haleluya. Ndĩretĩkia nĩ tũkũgĩa na ũira, nĩ tondũ Ngai nĩ egwĩka atĩa? Ngai nĩ ekũhonania. Ambararia moko maku ũgwete thibitarĩ ĩrĩa ũĩ, wohore arĩa makomete kũu mathibitarĩ-inĩ, wĩre Ngai nĩ waregana na ikuũ cia Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wohore arĩa makomete, arĩa moinĩkangĩte mahĩndĩ, Ngai aromanyitithania mahĩndĩ hĩndĩ ĩngĩ, arĩa marĩ ICU, Ngai aromaruta macini-inĩ ici nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Mathibitarĩ marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ mũnyitĩte andũ aingĩ mĩgwate na mĩrimũ, no ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ arĩa makomete mathibitarĩ. Ndaria kũhona kũrĩ andũ arĩa othe marĩ mathibitarĩ-inĩ, arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ ya ndĩra, arĩa mohetwo nĩ ndwari, makomete mathibitarĩ-inĩ, marĩ thĩinĩ wa ICU, arĩa ndũmĩirwo marĩtwa mao na arĩa itatũmĩirwo. Ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hinya wa kũhonania nĩ waku Ngai. We wonire gĩkuũ kĩa Lazaro ũrĩ bũrũri wa Bethania, ũkĩra arutwo aku mũrata waku nĩ akomete, na arutwo magĩcũrania makĩũrania, gũgĩkoma toro hatakĩrĩ thĩna na hatirĩ mahĩtia, tondũ matiakũranire na matiataũkirwo. Na ithuĩ tũrĩ bũrũri wa kũraihu nĩ tũrona arĩa marĩ ruo-inĩ, nĩ tũrona arĩa marĩ mathĩna-inĩ, nĩ tũrona arĩa marĩ mathibitarĩ, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ nja ya mabũrũri. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, tũkĩaria kuohorwo gwa athuri aya, tũkĩaria kũhona gwa athuri aya, tũkĩaria kuohorwo gwa atumia aya, tũkĩaria kũhona gwa atumia aya, anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Ndaria kũhona Mwathani nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ, no tũramona twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, twametĩria hinya mĩĩrĩ-inĩ yao, twametĩria kũhona Mwathani. Ngai kĩgongona kĩama aya mahetwo mathana matukũ mathire, we nĩwe ũninanaga, we nĩwe wonganagĩrĩra matukũ, we nĩwe wonganagĩrĩra mĩaka, nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaria kũhona kwa andũ aya, ĩtĩkĩra kũmahonia nĩgetha ũira wongerereke, nĩgetha kanitha waku ũgacĩre na ũgĩe hinya, ũira wongerereke wa kũruta kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ atĩ mĩtũnda yaku ti ya tũhũ. Thank you Lord. Mĩtũnda ĩrĩa ĩrahũrirwo ti ya tũhũ, mĩtũnda ĩrĩa ĩrahũrirwo ti ya tũhũ. Ngai wĩ Ngai, ohora athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndaria kũhona, ndaingĩra macini-inĩ ici cia ICU. Ngai andũ aya mahe mĩhũmũ yaku, mahe hinya wa kũhihia. Jehova mũthamaki wa thamaki, aya mohetwo nĩ mĩrimũ mohore. Ndetia hinya na ũtorania wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia. We Ngai, we Ngai ũhonanagia. Twaririkana arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, mathibitarĩ marĩa moĩkaine nĩ arĩa tũnyitanagĩra nao. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũira ndĩraiguire kiumia gĩkĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ona rĩu no njetereire Saitani atorio nĩ ũira wa tũnua twa andũ aya, ona ũira wa tũnua twitũ. Ũtorie Ndamathia na ũtorie Mũcukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, atĩ ti therũ we nĩ ũhonanagia. Thank you Lord. Nĩmahonagio
twekaga nĩ tondũ waku Ngai. Twanyiha mũno, twakwambararia mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno. Nĩ thengio nĩ gũtũrathimĩra ciana, nĩ thengio nĩ gũtũhoneria andũ aitũ, ũgatũhoneria aciari aitũ, ũgatũhoneria atumia aitũ, athuri aitũ na ciana citũ ũgacihonia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ thengio Ngai. Twoiga nĩ thengio Ngai. Twoiga nĩ wega mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa hinya waku. Thank you Lord. Thank you Lord. Lo ekuga koimbura gukundare na ihinda nekwambata matwine ambata narĩa theru narĩa ihinda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Yesu. Haleluya, Haleluya, Mwathani roto thagathage tupe wili waku. haleluya, Mwathani roto thagathage Tupe wili waku. tuwe mathangania na nganja na thia na mothia ethigari cia ngoma mwĩrute inaro tondũ we nĩ mwathĩki. Mwathani na mũigwata. Haleluya, Haleluya, Mwathani roto thagathage tupe wili waku. haleluya, Mwathani roto thagathage tupe wili waku. gwĩthambia nguo ya ngara maikania kuwe na matawa makania na taigũ ciarĩa ritho gĩũka kũiyĩra theru moime thĩno ya thĩna. Haleluya, Haleluya, Mwathani roto thagathage tupe wili waku. haleluya, Mwathani roto thagathage tupe wili waku. kwĩ marakara ma Ngai nĩmegũitĩrĩrio thĩ, mwaki ũkoigata mbura. Koiye kĩrĩro kĩingĩte gĩkoneka, tonya rungu rwa ũtheru. Haleluya, Haleluya, Mwathani roto thagathage tupe wili waku. Haleluya, Mwathani roto thagathage tupe wili waku. gwĩthambia nguo ya ngara maikania kuwe na matawa makania na taigũ ciarĩa ritho gĩũka kũiyĩra theru moime thĩno ya thĩna. Haleluya, Haleluya, Mwathani roto thagathage tupe wili waku. haleluya, Mwathani roto thagathage Tupe wili waku. kwĩ mathangania na nganja na thia
Kwenda mathangania utungata-inĩ waku tondu mathangania na thie na muhuthia nĩ thigari cia ngoma. Tutikwenda nganja. Thengio Ngai witũ, thengio mũrĩithi mwega, twĩ moko-inĩ maku. Twarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, ũtungata ũrĩa ũtigarĩrĩire wĩ moko-inĩ maku, ũrĩa tũtungatĩte wĩ moko-inĩ maku. Thayũ nĩguo twetia, gĩkeno nĩkĩo twetia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, nĩ Ngai waheire mwana wake nguo ya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ nĩethurĩire nĩguo athambie Jakobu, na akiuga ndũrĩrĩ itonye nĩaturĩirio maru nĩ araika, hĩndĩ ĩrĩa otire hinya wa thĩ, na akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ, na arĩa me iria-inĩ rĩrĩa inene. Rĩrĩ ndĩiguĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo, nakĩo nĩ gĩtheru gĩothe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe. Kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo
turuhirwe. Bwana asifiwe sana. Nyita igongona rĩa kuguo rĩa gũcokia ngatho. Bwana asifiwe sana. Tondu ahunjia mana ingĩha nĩ wĩra wĩkaga atĩa? Te wĩingĩhaga. Ũgayana. Eka mwĩtoro. Tero cio mũriganĩtie we. Samson. Wakorwo nĩ Afilisti. Bwana asifiwe sana. Ahunjia mana ingĩha nĩ wĩra ũgayana. Nĩ wĩra wĩkaga atĩa? Nĩ wĩra wĩkaga atĩa? Ndukaneyende muno na ndukanone mũthĩ tarĩguo ngĩhunjia mũno, tarĩguo ngĩaria mũno, tarĩguo ngĩina mũno, tondũ ahunjia manaingĩha. Arĩa mũrĩ a rũru rũmwe nĩ wĩra ũgayanagwo na ũgathiĩ wega. Ruta igongona rĩaku rĩa ngatho nĩgetha kuma hau twĩharĩrĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai kuma kũrĩ our mom Bishop Lecho. Hũra irũhĩ rwega na mũmwĩre karibu sana. Niki mũramwĩra na kĩnyũrũri? Mwĩre karibu sana maitũ wa kĩgongona. Na nĩ tũkwendete. No tũrorete ndandi wega. Na matindũmaga matine ya kanyamũ ngũrehere. Ĩra icũcũ wa kĩgongona, karibu sana cũcũ wa kĩgongona. Karibu sana Pastor Lucy. Na nĩ ũrekire wega mũno nĩ kũnyitĩra Pastor Mwai. Ũratigĩra nĩ wamumaga. Nĩ gũkũnengera ũngĩumagarie. Tondũ wĩra nĩ mũi. Bwana asifiwe sana. Rĩu tũrĩmwĩtaga Pastor Lucy Transporter. Amen. Nĩwe ũgũtransport andũ kũrĩa megũthiĩ gwĩka atĩa? Kũhunjia. Tondũ nĩ ngumo njega tũrenda ĩkinyĩrĩre andũ aingĩ. Mwathani arogocwo. Nyita igongona rĩu rĩaku ũguo rĩa gũcokia ngatho. Nĩgetha nengerane microphone kũrĩ our mom Bishop Lecho. Nigetha twarithie na mbere na hau hangĩ. Ũrĩa gũtwĩra twĩke nĩguo tũgwĩka. Mwathani arogocwo. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo iria tũnyitĩte na moko maitũ. Arĩa mararuta paybill namba-inĩ, arĩa mararuta thimũ-inĩ, na arĩa mararuta account namba-inĩ ya kanitha, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya manyitĩte na moko mao twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Maya nĩ magongona maitũ ma ngatho. Mamũkĩre nĩ tondũ wa ũtugi waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Amen. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũrute magongona maitũ ma ngatho na nĩgetha welcome our mom na tũmwĩre karibu sana atwĩre ũrĩa ũngĩ tũgwĩka hau hangĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rwĩmbo. Jesu agashoka kogera manage na manage ni mado aria nakura. Ira Jesu agashoka kogera manage na manage ni mado aria nakura. Magadera tachata ira yake warie na mumaga edakara magage make. Magadera tachata ewarie no maga edakara manage make. Akokania amatore wake aria ega na theru aria nakura. Magadera tachata ira yake warie maga edakara manage make. Amen. Ngai tũikare thĩ. Ngai witũ amũrathime. Nĩ ndona nĩ mwekĩrĩrwo paybill number hau 400-1981. Wetio account wandĩke kĩrĩa ũraruta, rĩtwa ĩkũrehe Theophilus Church
na basi cia thimu ciothe ciĩ hau. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩwe twetereire maitũ wa kĩgongona nĩgetha tũtwarithie na mbere na hau hangĩ harĩ ũgũtũroria nĩho tũgũthiĩ. Amen. Bwana asifiwe. Ngeithĩrie ũrĩa mũriganĩtie nake mwĩre happy new year. Ndũmũgeithie wega happy new year. Ndũkĩmũgeithie wega no mũrutĩre wĩira no mũrie rĩtwa rĩake. No geithio ũcio wĩ thutha. Ona ũcio wĩ thutha mũgeithie wega mwĩre kana nĩ ũhonokete. No mwĩre rĩtwa. Rĩu kĩmũngeithĩria ngeithi ciakwa mwĩre nĩ wageithio. Nĩ our mom. Mwathani arogocwo. Ngai witũ atũgĩre na mbarario nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ Ngai mũtheru na Ngai mũtugi. Nginyeria ngeithi wega niĩ ndigeithanagia na matharau. Mũgeithie wega ũgĩkenaga onokorwo ndũthekaga. Bwana asifiwe. Ni ona mũhĩmbĩrie ndona erĩ mahĩmbanĩria niĩ ndĩmũhĩmbĩrie andũ mũno. Na gĩkeno kĩndũrũgame na igũrũ mũgeithie wega. Ũkĩmwĩraga ti-itherũ twĩna mũrata ũtana tarĩa angĩ. Aiya Jesũ nĩwe rĩtwa rĩake nowe mũtũho. Geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete nowe moko na igũrũ ũgocetie. Geithia ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ ũmwendete nowe moko na igũrũ ũgĩcerecere ũgeithie rĩa tatũ. Geithia ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ ũmwendete nowe moko na igũrũ ũgocetie. Na harĩa harĩ mĩtheko he Ngai. Lakini wakati watu wananuna uso hakuna Mungu. Tondũ Ngai nĩ kĩ? Theophilus nĩ kuga atĩa? Na mũrata mũrata ũtangĩthekia. Mũrata nĩ igego, mũrata nĩ gĩkeno, mũrata nĩ kũmũhĩmbĩria mwĩre ndamenya wĩ mũrata wakwa. Mwĩre nĩ ndĩkwendaga. Mwĩre na wendo wa Mwathani Jesũ. Mwĩre ndekera ona nĩ ũrĩa ngũkũhetũkĩte. Rĩu nĩ ndakũgeithia wega. Tũrĩ kĩndũ kĩ? No menye mwĩ Mother Church. Tero ũcio ũngĩ ũmenyaga ithuĩ twĩ Mother Church. No menye mami kĩrĩa cieraga nĩkĩo ciana ciĩkaga atĩa. Koguo mwaciara ũrũmwe twana tũgũkorwo na ũrũmwe. Mwaciara wendo twana tũrĩkoragwo na kĩ? Ndwĩre ũcio ũngĩ wĩ mami. Wĩ baba. Hũgũkĩra ũcio ũngĩ mwĩra we wĩ guka. Wĩ cũcũ. Umenye mwĩre ciana nĩ ikũrorete. Amen. Bwana asifiwe. Na ndiposa Yesu Kristo alipokuwa kwenye msalaba
hau ndangionanirie kuhoteka aca tondu aroretwo niki ni thi uthi niwe yarorete mwathani arogocwo koguo Ngai witũ atuteithie mwire ucio ngi ni twirugamaga na hinya ithe tutiria kurirarira tondu ciana ciukaga citenyerete guku ukoraga hatwana tukirira mundu akihoya tondu ukagwetha mami riu koguo na inyue no nginya tukorwo turi na hinya thiini wa mwathani Jesu koguo Ngai witũ atuteithie na twike wega ni tondu wa gututua mami wa Theophilus na baba wa Theophilus ithe mutirone ni ciarite Ngai witũ arogocwo amen na mokaga haha magaikara ithirwo ni Pastor Moi oka haha araikara arathondekwo araturu niguo arerwo ni mami thiwike atia thiumagara mwire ucio ngiru next niwe wihariririe Ngai witũ arogocwo reke tuikare thi na twire Ngai witũ ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai mwega na Ngai munene hakwa ni honokete na Jesu Kristo ni mwathani na muriithi thiini wa ngoro yakwa ni ngenete ni wira uria arambiriirie thiini wakwa tondu ranjirie noyo geka atia ona noyo arambiriirie wira thiini waku na noyo agoka kuurikiriria haitu ni guikara kiugo-ini kia Ngai kumwenda tu tuka tukieragia na mami uhoro wa kwenda Ngai ndamwira ira ndiraragia uhoro wa kwenda Ngai kwenda Ngai ti guka kanitha kwenda Ngai ti tithe kwenda Ngai ti kuruga ti nguo ndaya ti nguo nguhi aca ona ti kuoha mature mami tuohete haria ona ti kurama njuiri no kwenda Ngai ni kumuigua kumwathikira kugerera njira ciake gwika uria endete gukenia Ngai kuu nikuo kumwenda ugicoka kuruta magongona maya mangi mothe manyitiriirwo nikio igwire riathani riria rinene Jesu igire niki ni wendo kwenda Ngai tu na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe na muoyo waku wothe koguo Ngai witũ turathime na tuike wega ni tondu ni mwihokeku na ni Ngai mutheru na Ngai mutugi na Ngai uria wagiriire kugocwo na wagiriire kwambarario Pastor Irungu ni guturehera mathabahu ha nigetha tuheo kiugo ni ciocio wa kigongona hurai makofi wega na nigetha Ibura nake akorwo ebanga na kamera yake acoke thutha hanini nigetha twamukire kiugo kia Ngai Ngai ni twagucokeria ngatho na twakwambararia twakunenehia na twaguthathaia ni tondu wa utugi waku thank you ni kumenyerera kigongona giki thank you ni guikaria kigongona giki thank you Ngai ni kurora kigongona giki urogocwo mutura muoyo thank you ni kwariria miene na yothe yumaga huho ugatuma thuri atumia anake na iretu thiini wa kigongona gia Theophilus Church Jathaini Ngomongo ario our mother church ni twacokia ngatho ni twakwambararia na ni twakunenehia na riu tukirekera kuigua kiugo ndaniana ndungata na ngombo ya wira waku Margaret wa Boina kuriwe ndahoya twage kumuona umuhuthire ariwe aria wikanwa-ini gake uge wikanwa-ini gake ni tondu wa hinya waku ni twitikirite uria gutwariria niguo tukwika Ngai mutura muoyo uria utuonete kana undu uria utuonete naguo watukania na watwira noguo tugwika Ngai twagutia muno na twakugoca muno twakwambararia muno na twaguthathaia muno ni tondu wa utugi waku watha ciaku wa wega waku no nene waku ni tondu wika yo mundu arugamira maguru make hoera ngoro yaku ihinda ria ndagika imwe wire Ngai kiugo kiria gikurekererio gitikae kuhetuka Ngai ndeneana na kuriwe nie Richo wa Ngari ndahoera ngoro yakwa na meciria makwa na muoyo wakwa wothe thambia mwiri wakwa na thakame yaku Jesu Kristo ukirekia ndumiriri yaku Ngai mutura muoyo igie na kanya thiini wakwa ni tondu we Ngai no gutura we Ngai ni ndakugoca na ndakwambararia aria we thiini wakwa uge we thiini wakwa ni tondu we Ngai mutura muoyo uri ukungania ni nguigua hari ukunguma ni ngwathika uri ukundara ni nguoya utaro ucio wanyumiriria ni ngugia na ihinda ria kumiririka ni tondu we hinya
wanjuhigie na kiugo gĩaku no ngũcokia ngatho, wanjokie nyũmba-inĩ yaku ingĩkorwo nĩ nyumĩte nja ya ũhoro waku no ngũcokia ngatho. Nderekereria harĩwe na twerekereria harĩwe twĩna kanitha waku aya me thĩinĩ wa Theophilus Church Jetha-inĩ, kanitha wa Theophilus Church Online na kanitha wa Theophilus Church Television. Twehitha guoko-inĩ gwaku nĩgetha ũtwarĩrie, twagũtĩĩa na twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Wow. Magakũnjũrĩrwo hema njerũ. Yeah. Wĩra wa mwana wake narĩ orumateha tanini makagoma naye ayaya ciana cia anabii na cia tũmwo na ciana cia roho meothe na Mwathani uce thĩinĩ wao Jesũ mbere. Turerwo nĩ kũherethwo o ũndũ na ihinda rĩaguo. Nĩ ndĩraiguĩka. Ngai agocwo, Ngai atũrathime, Ngai atwĩke maũndũ mega. Ririkanwo nĩ Ngai ihinda rĩaku, na wĩkwo nĩ Ngai wega ihinda rĩaku, no tũgĩrio nĩ Ngai ihinda rĩaku. Nĩ tondũ o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaku rĩakinya Ngai akwambara. Ihinda rĩaku rĩakinya Ngai agũtũgĩ. Ihinda rĩaku rĩakinya Ngai akũrathi. Onawe ũtarĩ na kamwĩrĩ githĩ ndũrĩkĩgĩa. Nĩ tondũ kwĩna Ngai. Onawe wagĩte ha kũgukuma ũguo githĩ Ngai ndaroka. Ũguo kiugo kĩratwĩra thĩinĩ wa kũherethwo o ũndũ na ihinda rĩaguo. Ndũkanateng'erie Ngai na ndũkanathethũke, tondũ tumaga ciĩranĩro-inĩ nĩ tondũ wa gũthethũka na gũteng'eria Ngai. No korwo weterera Ngai na korwo wa ikara ũmenyete ihinda rĩakwa nĩ rĩroka, ndũngĩgĩa na thĩna. Ngai witũ atũrathime. Nĩ ndakenera andũ a Ngai, ona korwo ndiuma mũhunjia, ona ndikwĩrĩtwo, no mũtikĩũĩ ndikĩrĩ guoya na ndingĩaga ũndũ ingĩra ciana. Ndikwĩrĩtwo nĩ ngũhunjia na nĩ ndakenera Ngai nĩ tondũ nĩ ngoretwo na ciugo ikoretwo igĩteithia ngoro yakwa, na nĩ ndĩrĩra Ngai andeithie nĩ tondũ nĩ ndĩraigua harĩ na ũndũ Ngai arenda. Nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa Thamaki wa mbere, wa Thamaki wa kerĩ 6. Twambĩrĩrie o hau ĩmwe. Mwathani wako ajakanĩria tawa, anyumĩtwo thutha nĩ nduma nene, mbere ciĩruru ihana maiga, kũrĩa thũ ciakwa injetereire. Nĩ ndakũhoya ũrekie mũraika, ĩkinya kũu kũrĩa makomete, ngoro-inĩ yakwa yagerio. Oru nyũmba
no nĩ wega kũina na kũmenya rwĩmbo rũu rũtiarĩ o rwĩmbo, nĩ roho wa Ngai waririe na agĩcũthĩrĩria wĩra ũrĩa warutirwo nyũmba ĩrĩa yakoniĩ Jesu Kristo mũtharaba-inĩ. Agĩcũthĩrĩria akĩona nyũmba ĩno yaku yakirwo na thĩna, ũrigicĩirio nĩ orogani, ĩrigicĩirio nĩ andũ marĩ na ũru, ĩrigicĩirio nĩ andũ meciragia ũru, ĩrigicĩirio nĩ andũ matarĩ na itanya rĩega. Mũthenya wa ũmũthĩ ngakũririkania, kanitha wa Ngai ndũrĩ na itanya ũtanyĩirwo rĩega, ndũrĩ na itanya ũharĩrĩirio rĩa mĩtheko, ndũrĩ na itanya rĩharĩrĩirio rĩa gĩkeno. Ũguo ti ihinda rĩaku rĩa gũkoma toro. Ngai witũ atũririkane, tondũ twĩ thĩinĩ wa kanitha ũrĩa wakirwo nĩ mũndũ wehotorete gatagatĩ-inĩ ka ũru. Nawe ũmenye mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ kiugo kĩratwĩra atĩ kaba kĩrĩkĩrĩrio gũkĩra kĩambĩrĩria. Ũguo kanitha ũyũ wambĩrĩirio wĩ gatagatĩ-inĩ ga thũ nĩguo ũcũthĩrĩirio ũkũrĩkĩrĩria atĩa. Kanitha wa Mwathani Jesu, rekei tũthome. Pastor Lucy nĩ ũgũthomera o kahora, tũtwarane kahora nĩ tondũ o hau ithathatũ ĩmwe thome nginya ithathatũ, nĩ ngũkwĩra harĩa tũgũthiĩ o hau ĩmwe. Maandĩko nĩ thĩinĩ wa Athamaki wa kerĩ 6 kwambia mũraini wa mbere. Namba cia gũtara nĩ 451 451. Nao andũ a thiritũ ya ariũ a anabii makĩra Elisha ũũ: handũ haha tũikarĩte mbere yaku nĩ hatũnyihĩire mũno. Twagũthaitha ũreke tũthiĩ Jorodani tũgatue o mũndũ mũtĩ kuo, tũcoke twĩyakĩre handũ ha gũtũũra kuo. Nake agĩcokia atĩrĩ, thiĩi. Mũraini wa 3. Nake mũndũ ũmwe akiuga atĩrĩ, ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ, ndungata ciaku. Agĩcokia atĩrĩ, nĩ ngũthiĩ. Mũraini wa 4. Tondũ ũcio agĩgĩthiĩ nao makinya Jordan magĩtema mĩtĩ. Mũraini wa 5. No rĩrĩa mũndũ ũmwe atemaga mũtĩ, ithenwa rĩake rĩkĩrũka rĩkĩgwa maĩ-inĩ thĩinĩ, nake agĩkaya akiuga atĩrĩ, woi mwathi wakwa riuma rĩa kũgwatanio. Mũraini wa 6. Nake mũndũ ũcio wa Ngai agĩkĩũria atĩrĩ, rĩagwa ha? Agĩkĩmuonia harĩa ho, nake agĩtua gathanju agĩgaikia hau maĩ thĩinĩ, narĩo ithanwa rĩu rĩkĩrera. Mwathani agocwo. Ciugo cia Ngai nĩ iratũririkania wega. Mahinda marĩa ngoretwo ngĩthoma ciugo ici nĩ ngwenda ũcioe na ũritũ, na nĩgetha ngoro yaku ũmenye wĩkaga atĩa thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga hau mũhari wa mbere, nao ariũ nao andũ a thiritũ ya ariũ a anabii makĩra Elisha ũũ: handũ haha tũikarĩte nĩ kũra ndĩrora raini. Nao andũ a thiritũ ya ariũ a anabii makĩra Elisha ũũ: handũ haha tũikarĩte mbere yaku nĩ hatũnyihĩire mũno. Ngai agocwo. Nĩ andũ maikarĩte, kana nĩ thiritũ ya anabii yarĩ hamwe na ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Elisha. Na mahinda marĩa maikarĩte harĩa maikarĩte matũnganĩte, nĩ tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũrutĩtwo handũ hanene. Nĩ tũĩ ũngĩthoma ũhoro wa Elisha nĩ ũgũgũtwara wega, na wone ona nĩ athiaga agakinya handũ ona agatuĩka mũndũ wa gũthiĩ
agathwo nĩ Ngai atũre nyũmba-inĩ ya mũtumia atĩ umagara ũthiĩ nĩ ũgũkora mũtumia akiunanga tũkũ na mũtumia ũcio wa ndigwa nĩ ndĩmwathĩte na nĩ arĩkũheaga gĩa kũrĩa na mahinda marĩa athire noguo gwaikarire na akiuga thiĩ ũruge kamũgate ũndehere. Ũguo nĩ ndungata ya Ngai Elisha. Ũhoro ũyũ nĩ tũĩ harĩa wambĩrĩirio ndwambĩrĩirio handũ oro ũguo, nĩ handũ harĩ na thĩna. Na mahinda marĩa thiritũ ĩyo ya anabii yaikarĩte handũ makĩaria na ndungata ya Ngai magĩcira toguo twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, gĩtũmi gĩa tũke thĩinĩ wa nyũmba ĩno ti gũka tũrore ndungata ya Ngai Gĩthirĩ kana tũrore ndungata ya Ngai Recho, ti gũka kũmacũthĩrĩria tondũ ti wene wĩra ũyũ ona tio mena hinya igũrũ rĩa wĩra ũyũ, no nĩ gũcokererio tũcokereirio twĩ hamwe nĩgetha tũcire igũrũ rĩa wĩra ũyũ ũrĩa ũgũthiĩ na mbere. Na mahinda marĩa maikarĩte thĩ rĩ, maikarĩte macũthĩrĩirie rĩ, Ngai arandeithagia atĩrĩrĩ, kĩoneki gĩtiaumire kwĩ ndungata ya Ngai Elisha, kĩoneki gĩtiaumire kũrĩ arĩa monagwo ta marĩ na iroto, no kĩoneki Ngai nĩ akĩguũrĩirie ndungata ici ciarĩ athiriti a anabii ikĩguũrĩrio. Maguũrĩirio na njĩra ĩrĩkũ? Makĩguũrĩrio makĩona handũ haha tũrĩ nĩ hanini na nĩ tũcokanĩrĩire. Ũguo makĩona atĩrĩrĩ, nĩ tondũ nĩ tũcokanĩrĩire rĩ, tũgwĩka atĩa? Ngai akandeithia. Ndĩragucirie kaheho ira, kũrarĩ na heho mũno ngĩũka. Ngai akandeithia atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ we nĩwe mũthiriti wa anabii, we nĩwe tũcokanĩrĩirio thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Meciria maku na meciria makwa mareciria atĩa igũrũ rĩa wĩra ũyũ? Ũreciria atĩa igũrũ rĩa wĩra ũyũ? Nĩ tondũ nĩ wĩra tũnengereirio, nĩ tũkũhũthĩra cioneki iria Ngai egũtũhe, nĩ ũkũhũthĩra kĩoneki kĩrĩa Ngai akũnengereirie. Nĩ tondũ andũ aya marĩ athirito ya anabii rĩrĩa maikarĩte thĩ ũguo, matũtiũĩ kana nĩ kũrĩa marĩaga kana nĩ kĩ mekaga, no nĩ merire ndungata ya Ngai Elisha makĩmĩra atĩrĩrĩ, handũ haha tũrĩ rĩ nĩ hatũkundĩire. Ũguo andũ aya Ngai mũrona haha mbere nĩ ihinda metereire cioneki cianyu, metereire ũrĩa mũgũteithio nĩ Ngai nĩgetha mũke mũmakore, mũmere atĩrĩrĩ, Ngai andeithĩtie ona, Ngai anjathĩte ona, tondũ kũu nĩkuo gũthiĩ na wĩra na mbere. Ngai witũ arogocwo. Na Saitani agĩtorio tondũ no nginya kiugo kĩa Ngai kĩario ũrĩa kĩhuana. Na mahinda marĩa macokanĩrĩire rĩ, makĩmwĩra handũ haha tũrĩ nĩ hacokereire. Pointi ya mbere kanjĩra kĩoneki, tiga gũkira na kĩoneki. Wewe thĩinĩ wa nyũmba ĩno tiga gũkira na kĩoneki. Mwĩna maũndũ maingĩ mũno Ngai athereirie thĩinĩ wa ngoro cianyu, na kwahoteka kĩoneki kĩrĩa Ngai akũrekereirie nĩ ũregete gũkĩhũthĩra, nĩ ũregete gũkĩrehera ndungata cia Ngai nĩgetha tũrutithanie wĩra twĩ hamwe. Nakĩo kĩoneki kĩu ũhingĩrĩirie na rĩciria rĩu ũhingĩrĩirie rĩgatuĩka rĩa kũhinga kĩrathimo gĩaku. Ĩyo nĩyo pointi ya mbere, gĩkahinga kĩrathimo gĩaku, tondũ we wĩ mũthiriti wa thiritũ ya anabii. Nĩ ũranjigua? Nĩwe ndoraga mũno. Thiritũ ya anabii, we wĩ mũthirito wa anabii, na nĩ wacio maikarĩte thĩ. Na rĩrĩa maikarĩte thĩ yo matiarorire matiaroraga waramie wa maũndũ mangĩ, no nĩ maroraga handũ harĩa maikarĩte makĩona nĩ hakunderu. Na rĩrĩa mathire he mũndũ wa Ngai, kĩoneki gĩaku twarĩra mũndũ wa Ngai, rĩciria rĩaku twarĩra mũndũ wa Ngai. Twĩ hau igũrũ igĩrĩ. Akiuga atĩrĩrĩ, twagũthaitha ũreke tũthiĩ Jorodani tũgatue o mũndũ mũtĩ kuo, tũcoke twĩakĩre handũ ha gũtũũra kuo. Nake agĩcokia atĩrĩrĩ, thiĩi. Harĩ ningĩ pointi ĩngĩ ndĩrenda tũnyite andũ a Ngai.
nĩ kũrĩ hĩtahĩtano itatwaranaga na Ngai. Mahinda marĩa kĩoneki kĩarutire wĩra na makĩthiĩ makĩra ndungata ya Ngai, nĩ kwagĩrĩire tũthiĩ itũũra rĩa Jorodani tugatue o mũndũ mũtĩ wake, tugatue o mũndũ mũtĩ wake, nĩgetha tũke twandandũre handũ haha. Kumbe we wĩciragia gĩthirĩ nowe wĩna kĩoneki gĩa gwaka, wĩciragia Bishop Rachel nowe wĩna kĩoneki gĩa gwaka, wĩciragia mũthuri ũrĩa wĩ gũkũ kana Pastor Lucian nowe wĩna kĩoneki gĩa gwaka. No kĩoneki kana cioneki cia wĩra ũrĩa Ngai acũthĩrĩirie na wĩra wĩna riri wĩ thĩinĩ wanyu. Ngai witũ agocwo. Wĩ thĩinĩ wanyu, mwetĩkĩra kũrutithania wĩra na andũ a Ngai. Na rĩrĩa macokire he ndungata ya Ngai, magĩkĩmĩra twĩtĩkĩrie. Kumbe nĩ harĩ cabi ya kũhoya twĩtĩkĩrie tũthiĩ. Ona mena kĩoneki, ona we wĩna kĩoneki, nĩ kĩrĩndĩka cabi nĩgetha wĩtĩkĩrio ũrutithie kĩoneki kĩu wĩra. Magĩũka magũrũ-inĩ ma ndungata ya Ngai, makĩmwĩra twagũthaitha twĩtĩkĩrie, na harĩa mbere ndũkariganĩrwo nĩ kĩoneki. Monire kĩoneki, magĩũka he mũndũ wa Ngai, makĩmwĩra handũ haha nĩ hatũnyihĩire, nĩ hatũhatĩrĩirie. O kiugo kĩrĩa kĩario nĩ Bishop Pastor Mwai nĩ araumagarire, tondũ nĩ hanyihire. Kĩgongona gĩtingĩikara na ndungata 4-5, tondũ nĩ mekũhakana gĩko, nĩ megũikara ũndũ ũrĩa ũtegũkenia Ngai. Na mahinda marĩa monire ũguo rĩ, magĩtwara kĩoneki kĩao he mũndũ wa Ngai. Na rĩrĩa matwarire magĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, twĩtĩkĩrie, handũ harĩa hareaga thĩna gatagatĩ-inĩ ga kanitha nĩ kũremwo nĩ kwĩnyihia. Tondũ ũngĩnyihia wĩna mbegũ ya Ngai ya kwĩnyihia, kĩoneki gĩaku nĩ gĩkũrũgama na nĩ gĩkũruta wĩra na nĩ ũgũtuĩka mũrathime. Tondũ rĩrĩa mokire makĩmwĩra atĩrĩrĩ, twagũthaitha reke tũthiĩ Jorodani, tũthiĩ tũgatue o mũndũ mũtĩ wake. Nĩ harĩ kĩgũta kĩonekire? Njũgũna, mũtĩ waku wĩha? O mũndũ mũtĩ wake. Twagũthaitha ũtwĩtĩkĩrie thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũrĩ warehe kĩoneki gĩake gĩgĩkinyangĩrĩrio thĩ. Ndigwĩciria he mũndũ ũrĩ woka akĩra ndungata ya Ngai ndĩcirĩtie ona, kana ndĩcirĩtie nĩ ngũita rori ĩmwe harĩa ya mahiga nĩgetha twandandũre, tondũ ũyũ no sehemu ya mũtĩ ũyũ ũrathiĩ gũcario itũũra rĩa Jorodani. Ndungata ya Ngai ĩkĩmera, no thiĩi, twagũthaitha ũtwĩtĩkĩrie. Harĩ kanua karĩa Ngai etereire kaume kanua ka ndungata through kĩoneki kĩrĩa wĩna kĩo, na hau nĩho tũroranwo, na hau nĩho mbara ĩrĩ. Tũkoranĩrwo hau, tondũ kwĩnyihia nĩ kũraga, gũtaũkwo nĩ kũraga, nĩ kũraga ũũgĩ. Twagũthaitha ũtwĩtĩkĩrie. Nake agĩkaguo, akĩmera no gĩthiĩi, umagarai, Ngai arandeithia. Rekei tũkĩre, rekei andũ a Ngai tũkĩre, tũhũthĩre kĩoneki kĩrĩa Ngai akũhete. Ndwĩtĩtwo nyũmba ya Ngai oro ũguo. Igũta nĩ cikare thĩ ciarega kũrĩma, arĩa makenagia Ngai tũmũkenie rĩu. Mbura ĩhakuhĩ kuura, magetha magethwo, igũta cikare wagu ikue nĩ ng'aragu. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega.
makiria oe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũririkanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya igũta nĩcikare thĩ ciarega kũrĩma arĩa makenagia Ngai mũkenie rĩu kura ĩakuĩ kura magetha maigethwo igũta cikare wau ikwe nĩ ng'aragu nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya igũta nĩcikare thĩ ciarega kũrĩma arĩa makenagia Ngai mũkenie rĩu kura ĩakuĩ kura magetha magethwo igũta cikare wau ikwe nĩ ng'aragu nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũririkanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya Ngai agocwo twĩtĩkĩrie tũthiĩ Jorodani tũgatue o mũndũ mũtĩ wake nĩ wĩharĩirie niĩ nĩ ndĩharĩirie tondũ nĩ nyonete handũ harĩa ndĩ nĩ hakunderu hatinĩrwo nĩ hakunderu ume haha ũthiĩ kanitha wa Calvary Tevo ume haha ũthiĩ KAG ume haha ũthiĩ Buru ume haha ũthiĩ harĩa hangĩ tiguo kiugo kĩrauga no maugire atĩrĩrĩ haha tũrĩ nĩ hakunderu reke tumagare tũthiĩ Jorodani tũgatue mũndũ o mũtĩ wake tũke twandũre haha tũke tũnenehie wĩra wa Ngai tũke twambararie wĩra wa Ngai tũke tũtũgĩrie wĩra wa Ngai itũra rĩa Nairobi tũtingĩgomania nĩ tondũ nĩ itũra inene na nĩrĩrenda kiugo kĩa Ngai huduma ĩno ĩrauma haha we mũtĩ waku ũrĩa ũgũkua nĩ ũgũgũtwara Gĩtengera ũrĩa ũngĩ nake aũkua nĩ ũgũtwarwo kũrĩa kũngĩ ũrĩa ũngĩ akua wake nĩ ũgũtwarwo kũrĩa kũngĩ tondũ muoroto wa Ngai nĩ wĩra wake wandũke Ngai witũ arotũrathima twĩcigana Pastor Lucy tũrĩ ithatũ nake mũndũ ũmwe akiuga atĩrĩrĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ ndungata ciaku agĩcokia atĩrĩrĩ nĩ ngũthiĩ kiugo kĩa Ngai twĩ point ya gatatũ ndiarĩ mũthomu mũno no Ngai nĩ ahete kĩheo kia Roho Mũtheru na wĩrirĩrie to nĩ kĩrĩ ũgĩ na nĩ kĩrĩ ũtaũku twĩ point ya gatatũ mahinda marĩa ndungata ya Ngai yetĩkĩrire yathaithirwo matwarane nao yathaithirwo agĩcokia atĩrĩrĩ mũndũ ũmwe we wikarĩte hau nĩ harĩ ũgĩ mũndũ ũmwe akiuga atĩrĩrĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre ithuĩ ndungata ciaku gũtwarana na ithuĩ akĩgĩa na ũgĩ akĩgĩa na ũmenyo ona twĩtĩkĩrĩtio rĩ kumbe maũndũ maitũ matikũgacĩra ona twĩrĩtwo thiĩi mũgatue mĩtĩ rĩ ona twĩrĩtwo thiĩi mũkahingũre makanitha rĩ ona twĩrĩtwo nĩ twakinyanĩra rĩ kumbe nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ũmwe ũtigarĩte ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ akiuga nĩguo kwĩna thĩna ũngĩaga gũtwarana na mũndũ wa Ngai hakĩgĩa ũgĩ warĩ na ndungata ĩmwe ona meritwo thiĩi no kuma mangĩaumire no ũmwe akĩgĩa na ũgĩ ũguo andũ acio nĩ mathikanagĩrĩria andũ acio nĩ metanagĩrĩra
tondu ni mamenyete mundu no ri ongie no teithio akimera nditugutwarana kwari na thina mbere no matiamenyaga magithie gutua miti matiamenyaga no kugie mathina makihariria kumagaria ndumiriri matiamenyaga no kugie mathina oguo ri kurabatarana gukorwo wi hamwe na ndungata ya Ngai ngwatanĩro ya ama atari itheru itu na nabii na tumwa Jesu mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra atari itheru nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo ngwatanĩro nĩyo ndĩraria igũrũ rĩayo. Pointi ya gatatu nĩ ngwatanĩro. Ngai nĩ akenagio nĩ ngwatanĩro. Ngai nĩ akoragwo handũ harĩa hena ngwatanĩro. Ngai nĩ akoragwo agĩcerera andũ arĩa mena ngwatanĩro agĩthikĩrĩria akĩmwĩra nĩ tũgũthiĩ. Nĩ kwarĩ kũiganu pastor nĩ aratũheire rutha. Nĩ kwarĩ kũiganu bishop nĩ aratũrekereirie. Nĩ kwarĩ kũiganu tũrĩetĩkĩrie kũhunjia itũra rĩrĩ rĩothe. No kumbe no harĩ na wĩra wa mũndũ wa Ngai. Ndũkanareke ume kũgũrũ-inĩ kwa mũndũ wa Ngai. Ndũkanareke ũraihĩrĩrie kũgũrũ-inĩ kwa mũndũ wa Ngai. Kumbe no kũrĩ na wĩra. Kiugo igathiĩ na mbere. Pointi ya gatatũ tuona ngwatanĩro ya gũtwarana na mũndũ wa Ngai. Ndũkanarathimwo wĩhũre gĩthũri. Ndũkanarathimwo wone ta ũkinyĩte. Ndũkanarathimwo wone ta ũiganĩire. Nĩ harĩ na ngwatanĩro Ngai acũthagĩrĩria. Arĩ igũrũ na hau nĩho atonyagĩra. Ngai witũ arogocwo. Pastor Situinya tondu ucio agigithie nao makinya Jorodani magigitema miti magigitwarana na mundu wa Ngai na riria makinyire Jorodani magikianjiriria gutema miti tuithano no riria mundu umwe atemaga muti ithanwa rĩake rĩkĩrũka rĩkĩgwa maĩ-inĩ thĩiniĩ. Nake agĩkaya akiuga atĩrĩrĩ, woi mwathi wakwa riuma rĩa kũgwatio. Twakinya 6. Mahinda marĩa ndungata ya Ngai yetĩkĩrire gũtwarana nao rĩrĩa makinyire nĩ gũtema mĩtĩ, hatirĩ mũndũ werĩte ũrĩa ũngĩ nyuma na ithanwa rĩa kũgwatio kana nĩ kũhoya ngũhoete. Rĩu twĩ nyũmba-inĩ ĩno gũtirĩ ũĩ kana kaburana karĩa wĩkĩrire kauma ga kũheo. Gũtirĩ ũĩ ũrĩa ũtonyire umire nyũmba yaku ũrĩa ũhana. No rĩu twĩ hamwe kũngĩgĩa kaũndũ nĩguo mũndũ angĩanjĩrĩria kuga woi ona tigiti uria njukire naguo kanithari ni gukomba gukombete gwika atia guthi gucokia na ki mundu umwe agikaya riria marutaga wira riria mari wira-ini kumbe ni hari wira wa mundu wa Ngai ni hari wira wa ndungata ya Ngai gukorwo igitwarana na andu a Ngai. Uguo gutiri wira ungikinyanira na gutiri undu ungirugama angikorwo hatiri ngwataniro. Wira wa ndungata ĩno wari wa kureherwo na kuga wira wa ndungata ĩno wari wa kwirwo ni tuthie na kauga ni hageire wira wake na nginya ũmũthĩ ũyũ wĩho wa ndungata ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ngai wĩho no ngĩaga kũũtambũra nĩ mũkũraihanĩrĩria na Ngai
tondu mundu uyu riria ithanwa riake riagwire mai-ini anjiriirie kuga woi mwathi wakwa riuma ria kugwatio woi mwathi wakwa niriagwa mai-ini na riuma ria kugwatio na mahinda maria ndungata ya Ngai haria yari tondu yo ndiagitemaga muti nigu ikaria yaikaritie ciana cia Ngai turute wira twi hamwe ririo kireri amwiririe atia point ya kana wira wa gutambura ndungata ya Ngai niri na wira kirathimo-ini giaku wira-ini waku maundu-ini maku niri na wira ihetwo ni Ngai na kaira Ngai Ngai ni kuigua aiguaga na ni ahiuhaga guka na kahiuha gwika oguo ndukanaire ndungata ya Ngai ni tondu ni kuri na wira anengereirio nyumba-ini yaku ni kuri na kirathimo kiria Ngai ahaririirie ati ndungata ya Ngai yambararia kirathimo kiu gigakinyanira oguo ni wira uria Ngai ehokeire ndungata yake gatagati ka mawira maria tuhete ena wira niguo wira wake point itu ya kana Ngai witu arogocwo amen turathia mwisho tithathatu nake mundu ucio wa Ngai akiuria atiriri riagwaha nake mundu ucio wa Ngai wira ni wakinya wira ni wakinya uria wi wake utangirutwo ni mundu ungi oguo riria wa mutiga haraihu riria wa munyuguta na hau oguo wira ni wakinya riagwaha thina wiha ni hore ndo teithio ni ciana kuingatwo cukuru ni wira wakwa ni utharikirwo ni thu ni nyumba yakwa ni geire thina ni mucie wakwa kinyete guthira ni mucie wakwa kinyete maya na maria mangi niha akiuria niha riagwaha oguo andu aitu point yakwa ya mwisho Ngai niakenaga ukiheana haria thina waku ri utari no hinga no tari na wara ukiheana niha mwathi wakwa riuma ria kugwatio wira wa mundu wa Ngai ukianjiriria na riria okire akimuria ni hariagwa niha riagwaha thina wiha kwina kirathimo kinyitetwo ni andu a Ngai kwina kirathimo kimoko-ini ma andu a Ngai ti thina waku kumurumbuia ti thina waku kumenya hoyaga atia ti thina waku kumenya kana kumurumbuia makiria no mana kihoto ni kuri kirathimo cira wake na Ngai ndungi utonyerera tondu Ngai nioi akimwamura no wira wake wakinya ambararia guoko ugatwika wa kurathimwo ambararia guoko ugatwika wa gwikwo maundu manene wetikira kuoya ithanwa na wetikira guthii gutema miti ni tondu wi wira-ini mundu uria utari wira-ini niwe utakinyagirwo ni wira wa ndungata ya Ngai no mundu uria wi wira-ini ni akinyagirwo ni wira wa mundu wa Ngai riagwaha ni hau urona ni hau uhinyererekeire ni hau urona ndukinyanire ni hau urenda ni wira uriku ucio ngoro yaku yendaga ni ndu ucio uriku ungi wendaga tondu nyumba ya Ngai nikuo turathimagirwo nyumba ya Ngai nikuo twikagwo maundu manene ndimwiraga nie ndathia kanitha itari sadaka ndakuaga mwana na cuka umwe ndathiaga ona twathiaga maguru kundu kunene muno tauni ni tondu na mbeca cia guthie tutingiona no riri ni undu wa kurigera nyumba-ini ya Ngai ni undu wa gutungata Ngai na mathina makwa
ni undu wa gutungata Ngai ona itari atia kana atia no ngitikira kuoya ithanwa na muti nigetha ndute wira twakaga kanitha ciana imugongo twakaga kanitha iria ingeinda twakaga kanitha na maundu maritu tugataha mitungi ya mai tutikwenda gutara ni tondu ni twamenyete wira riria wi wira-ini niguo Ngai aririkanaga mundu riria wi wira-ini niguo Ngai okaga ageka maundu manene kiugo kirauga atia kana pointi itu ya mwisho iha niha hau hakuhinyiriirie niha hau urona ni ubataire gukorwo kihingia niha hau mundu wa kamera ndukamake uyetagwo cucu niha hau urona ni uhinyiririkiire niha hau urona hatarathi na njira aria njega ni tondu ndungata ya Ngai wira wake ni ucio akiuria niha riagwa nake mundu ucio wa Ngai agikiuria atiriri riagwa ha agikimuonia haria ho nake agitua gathanju agigaikia hau mai-ini thiini nario ithanwa riu rikirera iguru gutire undu kana kindu Ngai atangineana moko-ini ma mundu wake mrandi ni mtumishi wa Mungu mundu ucio akorwo ndungata ya Ngai tutithuragia tondu thaa icio ungianjiriria guthuthuria Pastor Lucy no ukumuona na no ukuona handu hena gatithio no witiwe wagirirwo ni guthuthuria kuri no ria umuthuthuragia uria mwihokeire mathabahu maya uria mwihokeire wira uyu ucio niwe uramuthuthuria no cio niwe ungirugamia kiuria hariwe nowe wagirirwo muoye ni ndungata ya Ngai ni mtumishi wa Bwana niha thinori no ahoere nyumba yaku irathimwo no ahoere wira waku urathimwo nawe aturi haria atari murathime eta mwalimu guku ni kuri mwalimu twina mwalimu tanioe moko iguru mwalimu tarugama Ngai witu amuririkane mwalimu arutaga wira muritu athomithagia mwana gathie university mwana gathie agatonya bunge agatuika wakiri agatuika jaji ageka maundu manene no mwalimu ucio aturaga thiaga maguru Ngai ririkana arimu aya ndamambararia na kuri we Ngai ndamageithia kirathimo giaku Ngai mena uge muingi umahete mwathani na ingi ni mathiete na maundu manene arimu aya Ngai maririkane through arimu aya marugamite nyumba ino ni njui ni ukuririkana arimu othe thiini wa bururi witu wa Kenya Ngai ni twakuma roho wa thina kuri arimu mwathani ni marathimaga ikina ngoro theru ni mohigagia ciana citu ni makinyukagia ciana citu no roho wa thina ugiathiririo kurio ni ndaukanja thiini wa ritwa ria mwathani Jesu amukira ikirathimo kia Ngai ndaria kiugo kiu ni undu wa muhunjia no aturi ahunjagia andu makarathimwo ni Ngai andu magakinyukio ni Ngai andu magekwo maundu manene ni Ngai no muhunjia ukamukoraga ario haria no muhoi etereire gacandaka ario haria no muhoi etereire kindu ikaraithitu ario haria no muhoi etereire ndaria kiugo kiu ngiuga atiriri
tigoro rĩaku gũthuthuria. We no ũrathimwo tondũ ndungata ĩno ya Ngai rĩrĩa yaririe rĩagwa ha, erirwo nĩ haha, na atuire gathanju hau na gĩkarekereria, na gathanju kau akarekereria rũĩ-inĩ igũrũ, ithanwa rĩkĩrera igũrũ. Ũguo ndungata ya Ngai no yarie maũndũ manene, nawe gwaku gũcenjie na kũrathimwo nawe thĩinĩ wake, tondũ tũti ũrĩa matwaranaga na Ngai, no ũmuonage atũhoyagĩra tũkarathimwo. Nawe nĩkĩ kĩgiragia rathimwo? Pastor Lucy, nĩ wega kwĩũria mbere ya Ngai. Ndũngĩtuĩka ndungata no tuĩke wa kũringa kĩama, no tuĩke wa kũhoera andũ a kĩrathimo, no wĩ gwaku ũrarĩa irio cia mũcamũkio, wĩte mũcemanio hamwe na Ngai nĩgetha Ngai akũguũrĩrie. Guoko gwaku kwĩna hinya, guoko gwaku kwĩna ũhoti, guoko gwaku nĩ kũratũma maũndũ manene mekĩke. Ũkahoera arwaru, no wĩ ũratũra na ndawa ũcimeragia. Ngai witũ arotũririkana. Reke hinya ũyũ wambĩrĩrie mathabahu-inĩ, reke hinya ũyũ wa Ngai wambĩrĩrie mathabahu-inĩ, na twĩtigĩre Ngai, twĩtigĩre Jehova Ngai, twamwĩtigĩra ta ũrĩa ndungata ya Ngai yugire nĩ kũrĩ na mabadiliko. Akĩũria nĩha rĩgũire, akĩrwo nĩho haha. Tũtikariganĩrwo, kwĩna wĩra wa ndungata, kwĩna wĩra waku na kwĩna wĩra wakwa, no kĩoneki ndingĩenda tũriganĩrwo, nĩkĩo twambĩrĩirie nakĩo. Kĩoneki gĩaku tiga gũkinyangĩrĩria thĩ, tiga kũriganĩrwo nĩ kĩoneki gĩaku thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Nĩ ũtarajiĩtwo kũrehe mũtĩ waku, kũrehe mũtĩ waku. Nĩ wega ũmenye atĩ rĩrĩa ũrakua mũtĩ nĩ ũndũ wa nyũmba ya Ngai, rĩrĩa wĩigĩrĩire mũtĩ waku kĩande nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai, rĩrĩa umagarĩtio ũguo gĩthiĩ kũũcaria harĩa ũkũũtua ũrĩa mũnyoroku na ũrĩa wagĩrĩire, nĩ kũrĩ ũndũ Ngai egũcenjia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ kũrĩ ũndũ Ngai aracenjia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Thiritũ ya anabii magĩikara thĩ magĩcira na makĩona handũ haha nĩ hakunderu. Ũmũthĩ ũyũ nĩwe Ngai acũthĩrĩirie nĩgetha we na niĩ kĩoneki gitũ gĩtuĩke gĩa kũruta wĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩkĩ ndĩrĩinũkia? Nawe nĩkĩ ũrĩinũkia? Ithabu rĩaku rĩa wĩra rĩriuma ha kana rĩrĩonekera ha? Tondũ Ngai nĩ arĩcũthĩrĩirie. Andũ a Ngai nĩ tũkĩrei tũrutithie cioneki citũ wĩra, tũrutithie ũhonokio witũ wĩra, tũkĩre tũtungatĩre Ngai. Cũthĩrĩria gĩtĩ kĩu ũikarĩire wĩrĩ Ngai, nĩ ndĩrenda mũndũrũme mũna haha, nĩ ndĩrenda mũtumia mũna haha, nĩ ndĩrenda ũrehe mũirĩtu mũna, nĩ ndĩrenda ũrehe mwanake Ngai thĩinĩ wa wĩra-inĩ waku. Ĩyo no mĩtĩ tũkumagara tũthiĩ kũrĩa Jorodani tũkamĩmathe kũrĩa mĩta-inĩ nĩgetha tũmĩrehe nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩgetha Ngai arutĩrwo wĩra. No tũtikariganĩrwo, kwĩna ngwatanĩro Ngai aracũthĩrĩria ĩrĩa ararora. Nĩ tondũ tũrerwo ngwatanĩro ya anabii marĩ na ndungata ya Ngai Elisha matiatiganire ona mena kĩoneki. Kĩrathimo gĩaku gĩtigatũme ũraihĩrĩria ndungata cia Ngai, kĩrathimo gĩaku gĩtigatũme ũmatue menyerĩ, kĩrathimo gĩaku gĩtigatũme ũmaraihĩrĩria na ngoro yaku na meciria maku. Thĩna waku ndũgatũme. Kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, nĩha nĩha mwarĩ witũ, nĩha hau ũkwamĩte, nĩ thĩna ũrĩkũ ũcio ĩra ndungata ya Ngai nĩnginyĩte mũico. Tigai gwĩtĩkĩra mĩciĩ itũ ĩninwo nĩ ngoma, tigai gũtwĩkĩra ihiko citũ ininwo nĩ ngoma. Rekei tumbũre tuge nĩ haha, rekei tumbũre tuge harĩa mathĩna marĩ. Ngai arũgamie kĩgongona neke maũndũ manene ona aya marĩ ona mathĩna mao. Nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ harĩa maritũhĩrwo Ngai nĩ arenda mathikĩrĩirie makĩũrio nĩha hau mwakinya mũico, nĩha mwakinya mũico. Ngai oke nĩgetheke maũndũ mega. Ngai nĩ acũthĩrĩirie wĩra mwega ũrĩa ũrenda ũrutĩke thĩinĩ wa ngoro citũ, na Ngai witũ arotũrathima.
nitwarikia Pastor Lucy kana wĩcia nitwarikia ndikwenda tuthie muno na mbere no horo cio ngithie na mbere ukiuthomaga Ngai ni egugwika maundu mega ndigũthie na mbere muno ona ndageria kuhunjia ndirigite kurugama ũguo na nindakenera Ngai na Ngai amũrathime na mwike maundu mega ekei turikanire undu umwe tumagare tugatue miti iyo ndumiriri iria ndamutira nduyo na Jesu no agicoke na thie kahuruke na no mutigo na ndumiriri iyo ati tumagare cucu wa kigongona aratwirire tumagare handu haha turi ni hanyihite tumagare tuthie Jordan tugatue miti no tutigetikire guthie tutari hamwe na andu a Ngai tutari hamwe na mundu wa Ngai ni tondu no guthuke mbere na no kugie na thina mbere uguo irathimo citu twitikire kumatonyia mabatara-ini maitu tumatonyie na Ngai witu amurathime ndamuhoera kirathimo na Ngai amwike maundu mega muigane ni tondu ni Ngai witu arogocwo ndacokia ngatho kwi ndungata cia Ngai ni tondu wa kuhena kanya kau. Amen. Kei turugame na iguru. Nikwenda gukuona, nikwenda gukuigua, kwambararie Jesu ona ngutie wewe kiwa nyendire nogekwa ni undu wakwa utarihetia wekite iguru gutiari nathi gutionekire ungiatwikire igongona riakwa nowe wiki Jesu na uri muthamaki munekire wa kuonokia nowe wiki tu nowe wiki tu ikigosha umuthi ikigwea umuthi nowe wiki tu nowe wiki tu we mutoria wa moyo wako shokera ringi mwire nowe wiki nowe wiki tu nowe wiki tu ikigosha umuthi ikigwea umuthi nowe wiki tu nowe wiki tu we mutoria wa moyo wakwa. Ngai ni twagucokeria ngatho tumura kanwa gaku wire Ngai akuririkane kuringana na uria kiugo giatwira koguo ni wira turegete kuruta ni kurega turegete kurehe athuri atumia anake na iritu Ngai chigwiratha ni tondu wa kuiganira kuria jiganire ndatonya Theophilus Church jetha-ini ngaiganira ndona aria marikuo ndatonya Theophilus 44 ngaiganira ni tondu ndona aria marikuo kumbe kuri angi na kwina wiro ungi na nja batie guthie na kurehe chigwiratha ndire mwathiki ndahoya utigwiretha
ndekera mawiki na mwaganu mako kwi mioyo ijohini, kwi mioyo iumarayaini, kwi mioyo imehiaini, imawaganuini, wetereire tuthie tukamiaririe, tuthie tumirehe. Miti iyo yari githaka na ni yabataraga gucehwo, ni yabataraga mundu gwithaithanwa tondu ndiari miti minini, nigetha mundu uria gwitikira gutema miti iyo, nigetha mamirehe marute wira nyumba-ini yako. Njiguira tha ndetia hinya ungi, nyukirira hinya ungi, nigetha aria nguthie ngore matariĩ ta mĩtĩ ĩrĩa mĩnene, ũhe hinya wa kũmarĩria. Arĩa megũbatara ithanwa mangĩgakũrwo kuuma mawaganu-inĩ marĩa marĩ, nĩ kũrĩ andũ megũbatara mabanga, nĩ kũrĩ mĩtĩ ĩbataraga thoo. Ndetia hinya, ndirutĩte wĩra, ndagũthaitha ũhotithie kũruta wĩra waku na ũthingu na ũtheru. Itekũrora mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, itekũrora mbere kana thutha ũrĩa ũnguhĩrĩirie, no nĩ ngũruta wĩra waku kũringana na kiugo gĩaku. Ndagũtĩĩa mũno, ndakũgoca mũno, ndaririkana kĩgongona kĩa matu-inĩ, athuri arĩa ndagĩka-inĩ ici mohetwo nĩ njohi. Tũrathikirie athuri, atumia, anake na airĩtu aingĩ arĩa maranyuire njohi ya poison marakua. Ndagũthaitha ndamaririkana guoko-inĩ gwaku, arĩa ndagĩka-inĩ ici mohetwo njohi-inĩ, arĩa ndagĩka-inĩ ici me igongona-inĩ cia njohi. Kristo wa Ngai nĩgetha ũmakũre nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca, ndĩtie divine connection, nĩgetha andũ acio tũmenyere tũkũmakinyĩra, tũkũmarĩria me gĩthaka-inĩ. Na mũtĩ wĩ gĩthaka-inĩ wohagwo nginya nĩ mĩigua, nĩ wohagwo ũkoragwo wĩ mũrigicĩrie ndũnekaga. Ndagũtĩĩa mũno, tũhe hinya tũrute wĩra waku nĩ tondũ wa tha ciaku. Kũrĩ arĩa mohetwo nĩ kĩgongona kĩa maheni, kũrĩ arĩa mohetwo nĩ kĩgongona kĩa wara, kũrĩ arĩa mohetwo nĩ kĩgongona kĩa ũmaraya, kũrĩ arĩa mohetwo nĩ kĩgongona gĩa ũtharia. Marĩ atumia, marĩ athuri, ona mena atumia ao matiraiganĩra, ona mena athuri ao matiraiganĩra, nĩ waganu. Tũhe hinya, tũhe ũkirĩrĩria wa kũmagĩra, kũmarehe nyũmba-inĩ yaku. Ndakũgoca, ndakwambararia, ndeithia kwaga itherũ na wĩra waku, ndeithia kũrũgama ta ariũ aya marĩ thiritũ-inĩ ya nabii, nĩ gũikara maikarire thĩ na makĩona kwarĩ na thĩna, makĩaga kũiganĩra nĩ ũrĩa nyũmba ĩyo yarĩ na arĩa marĩ kuo, makĩona nĩ ihinda rĩa kũ-expand nyũmba ĩyo, ya kwandandũra nyũmba ĩyo, nĩgetha magĩre arĩa marĩ nja. Tũiguĩre tha nĩ tondũ wa hinya waku, tũiguĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai. Twagũthathaia mũno, twakũgoca mũno na twakwambararia. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũnene. Twahoya tha ciaku, twahoya ũtugi waku, twahoya wega waku. Koguo nĩ kũiganĩra tũiganĩire, tũkaga kuona arĩa marĩ nja. Tuhe maitho ili tuweze kuona, tupe macho mfalme, tupe macho mfalme, tupe hekima. Ni kwa sababu unastahili, tunakupa sifa na kuliinua jina lako. Ni tondũ wĩ Ngai. Retwa ya Jesu, retwa
nĩ tondũ wa wega waku na tha ciaku. Amũkĩrwo goci nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa warĩkia gũtwarĩria nakĩo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thamaki wa kerĩ twambĩrĩria ithathatũ kuma mũhari wa mbere. Nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai, wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru, na harĩ ũndũ ũmwe watũruta mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kanitha ũyũ wa thiritũ ya ariũ anabii wanyitithanĩtio nĩ ũrũmwe, nĩ kwarĩ na unity thĩinĩ wao, na nĩ mahingũranagĩra ngoro na nĩ maragia na nĩ mendanĩte, na nĩkĩo maikarire tũrwo nĩ kiugo maikarire thĩ o amwe thĩinĩ wa ariũ a thiritũ ya anabii makiuga aca handũ haha nĩ hatũkundereire, na makĩaria na ndungata yaku Elisha makĩmwĩra rĩciria rĩao twĩtĩkĩrie tũthiĩ, na nĩ marĩ na itũũro ũndũ ũcio nĩ mekĩte ũthuthuria makiuga reke twĩtĩkĩrie tũthiĩ Jordan to nĩ kumonaga nĩ kwagĩrĩire, nĩgetha tũthiĩ tũtonye mũtitũ tũtue mĩtĩ ya gũka kwandandũra nyũmba ĩno. Nĩ ndagũcokeria ngatho, koguo matiakenaga nĩ ũrĩa maiganaga, muoroto wao warĩ gũciarĩrĩka na gũciarithia, koguo thĩinĩ wao nĩ mendaga gũciarĩka thĩinĩ wao. Nĩ ndagũcokeria ngatho, na rĩrĩa moririe Elisha na makĩmũhoya athiĩ nao, Elisha agĩtĩkĩra. Nĩ watũruta ũhoro wa gũtĩĩa maguta, nĩ watũruta ũhoro wa gũtĩĩa ndungata yaku, atĩ Elisha akĩmera nĩ tũthiĩ, na rĩrĩa mathire magĩtua mĩtĩ nĩ gũitha ithanwa rĩagũire maĩ-inĩ. Ũmwe wao akĩgũithia ithanwa tondũ rĩarĩ rĩa kũhoya, nĩ thogora arĩhĩte nginya gũthiĩ kũhoya ithanwa nĩgetha rĩũke rĩrute wĩra waku. Ndagũcokeria ngatho, watwarĩria tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, Ngomongo arĩo our mother church. Ngai witũ tũrĩehia, tũrĩ aganu na tũtiathĩkĩte, nĩ kũiganĩra tũiganĩire, tondũ rĩrĩa twahonokire nĩ kũrĩ arĩa twaganaga nao, na amwe matirĩ mahonoka,
ona mwe tuthiite mathiko tukamathika me waganu-ini, ni twiganiririe uhonokio-ini, ni twiganirire watukura, tukiriganirwo ni kuri ari na rithe witu marathukangio na kuu nja ni mawaganu, tugiuka kanitha-ini tukiaga murigo, tukiaga ruo, ithuĩ tukiona ni tuoka na ciana citu tukiiganira ni kuri aria marakua me mawaganu-ini, no twirite ati aria macokagia andu njira-ini ya muoyo magatura makengaga matu-ini ta njata. Ukengu witu wagite kuonekana thi ni tondu wa kuiganira, tondu ni twahonokire tukaiganira tukauga kanitha ni muigoru. Koguo we warorwo na kanitha uyu ndwagiriire, ubati gukorwo wandanduritwo ni tondu wa aria maracinwo indi ni njohi, maranyua cang'a na mbutho utuku na muthenya, manyuage njohi itagiriire, turathika ciana citu utuku na muthenya ni tondu wa kanitha. Ithuĩ turi athuri, turi atumia, turi anake, turi airetu, ni tondu wa kuiganira. Tugakena tondu ciana citu itonyuaga, tugakena tondu ciana citu tweki kanitha. Ni twamenya ni mawaganu, ni kwaga watheki, ni kwaga tha, ni kwaga ruo rwa kugurara kwa mbari ya Jusufu. Tuiguire tha, turirikane tu Ngai, turwirire tu Ngai ni tondu wa tha ciaku kuri aria twiyaga nao. Umuthi uyu marahurwo, amwe umuthi ni makuite macinitwo nginya na tairi, twi kanitha-ini twiganire, na ithuĩ nĩ ithuĩ thirito yario nabii wetereire tuthie tukahunjie ng'ongo na ng'ongo tukugirira mioyo. Kristo wa Ngai tuiguire tha, Kristo wa Ngai tuiguire tha, ni watuhigia, ni watuhekirira na njira ingi, ni watwariria na njira ingi. Tuiguire tha, ni tugucoka, tugucoka matura-ini maria twaciarirwo, tugucoka matura-ini kuria twaciarirwo, tugucoka matura-ini kuria twathomeire, tugucoka matura-ini kuria tuikaraga, nigetha tukamaririe kiugo giaku. We niwe wacemania na mutumia uria wari mumaraya, wira wake wari wa umaraya, gukoma na different men na ndetigagira, no riria wamukorire githima-ini kiria kia Jakubu akwariria, wamwariria mukiaraniria nake, athire itura tondu ni amenyire ni atigirie arume aria mahuraga umaraya nake, agithia akimera okai muone mundurume atari wa kawaida. Koguo riria uhonokio watonyire thiini witu, riria twakurirwo, twabati gucoka matura-ini tuthie tukamera moke maigue, macame wera waku, macame kiugo giaku. Tuiguire tha, tutigana gucoka, tutigana kuhunduka, amwe tutimaragiria, amwe tutimageithagia. Tuiguire tha ni tondu wa tha ciaku. Amwe ni aria tuciaranirwo, our brothers and our sisters, mohitwo ni kigongona kia umaraya, mohitwo ni kigongona kia utharia, mohitwo ni kigongona kia wici, mohitwo ni kigongona gia utunyani, me mawaganu-ini. Tuhe hinya wa gucoka micii. Koguo honokio ti witu, nikio kiugo kiroigane gwitu na ciana citu. Ndagutia muno, na nikio Jesu wacokire ukirekio ni Ngai uke guku thi kuhetukira tu ugiciarwo ki umundu, nigetha kinyire nginya aria mataiguite uhoro waku. Na nikio roiga ndugacoka Ngai, ati muruguo ndagacoka, gutari gutu gutakuiguite, kira gutu na mundu gatigirira ni igua uhoro waku. Tuiguire tha ni tondu wa tha ciaku, ni tukugira ciana icio ciohetwo ni bangi na ndawa cia kulevya, ni tukugira ciana cia ndigwa itari manyina na ciana cia ngoriai
itare manyina kana maithe inge mahunjeria na ithuĩ tũgũtuĩka manyina tũmaciarithia kĩroho nĩ tondũ wa hinya waku. Atĩ ariũ cia nabii mambatirio mũndũ mũtĩ makĩrehe mandandũre nyũmba yaku. Nĩ tũkũrehe, nĩ tũkũrehe, nĩ tũgũcokereria arĩa marĩ kuo makiuma, nĩ tũgũcokereria nĩ tondũ wa hinya waku. Twagũthathaiya, twakũgoca, twakwambararia, tũrekere tu Ngai, tũrekere Kristo wa Ngai, tũtherie Kristo wa Ngai, tũririkane tu nĩ tũkũmagĩra. Ũtũhe kanya, ũtũhingũre maitho tũgerere njĩra iria marĩ, na twakinya kũrĩ o tũhe gwĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa tha ciaku. Ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ndũngĩũka gũkũ thĩ kũhunjia rĩngĩ ũrĩa wahunjagia, o kũhunjia wĩ thĩinĩ witũ. Tũhe kanya kangĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. O mũndũ arũgame na magũrũ make. Ririkana mũndũ ũrĩa ũĩ wohetwo nĩ waganu, wĩtie muoyo ũcio thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Ũririkane mũndũ ũcio mwĩtie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Are your brother, are your sister, are your mom, are your father, are your grandmama kana your grandfather, are your nephew kana your niece, are your neighbor. Nĩ ihinda rĩa gwĩta mĩoyo ĩyo moke kĩgongona-inĩ nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ndagũtĩĩa mũno, ndakũgoca mũno, ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Ninakuinua na kulihimidi jina lako. Wewe ni mtakatifu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Sema nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Sema nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Sema nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha
Ndagucokeria ngatho na ndakwambararia. Nitwetikania tutaifanya kazi yako. Tutafanya kazi yako. Aria matoi kwaria kiugo giaku, matangihota kumemorize kiugo giaku, ndahingurithia matu mao ma kiroho, ndahingurithia maitho mao ma kiroho, ndametiria memory njega kuma giti-ini gia uthamaki, makiruga makiaria kiugo giaku, ndeganite na spirit yothe ya confusion thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mekwaria kiugo giaku, aria metigagira ndametiria ucamba, aria mainainaga makiaria kiugo giaku ndametiria hinya mweru, marugama makiaria kiugo giaku. Ngai witu iguru rimetikirie na rimahe backup ni tondu wa hinya waku. O mundu akarugama na wira wa anaruta, mundu mwaganu akarugama na wira wake, mundu muthingu akarugama na wira wake. Ngai witu tuteithie, angikorwo gucokia mundu njira-ini ya uthingu nikuo gugatuma tuture tukengaga kuria matu-ini ta njata, ni tukuruta wira kuma umuthi, ni twagutia na twakugoca ni tondu wi mutugi. Utuhe financial breakthrough riria aria megubatara kuhurirwo thimu, tukimahe kiugo giaku, he twahoya tuhe mbeca nigetha tuhote gwikira credit thimu-ini citu, tuhote kuhumahurira ni tondu wa hinya waku. Aria tugubatara kuthie na maguru maya maitu, tuhe hinya Ngai, tuhe financial breakthrough kuria tugutonya ngari tugithie nigetha twarie kiugo giaku. Ni twakugoca na twakwambararia ni tondu wa utugi waku na tha ciaku, na ni tondu wa wihokeku waku. Na aria wetereire tuhunjirie matigakue twarugamia gikuo iguru riao, matigukua, matagarurukite na matacenjetie. Aliciria akorwo ni aciari aitu matoi kiugo giaku, matigukua, tutiguthika baba kana mami mema waganu-ini, tuhe kanya ga kumahe kiugo giaku. Okorwo ni atata kana mama matigukua, acucu aitu na guka aitu, brothers and sisters, nephew na niece, matigukua, tutamahete kiugo giaku ni tondu wi Ngai. Twagutia muno na twakwambararia na twaguthathaia. Wi Ngai munene, wi Ngai mutheru, wi Ngai mutugi, na wi Ngai mwihokeku. Niwe twambararia, niwe twathathaia, na niwe twanenehia. Gutiri na gutikagia Ngai ungi tiga we. Thank you ni gutuiga muoyo nigetha tuigue uge waku, tugaruruke, tuike maundu maria magukenagia. Ni twagucokeria ngatho na twakwambararia ni tondu wi mutugi, ni tondu wi mutheru, na ni tondu wi munene. Thank you ni gutuhe kanya ungano-ini uyu twauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Ona ungano uria twinaguo Friday guku wa monthly prayers, twahitha ungano ucio muthenya wa thakame-ini ya Jesu Kristo. Muthenya ucio twawitirie ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru, we mwene na miene na yothe yumaga huho. Twahoya twitanire, twetia thuri, atumia, anake, airitu, ciana cia tuhi, ciana cia tuiritu, amu uhoro uyu wa uthingu na utheru na uhoro wa ma ni witu na njiarwa citu, ni witu na arata aitu, ni witu na athuri aitu, ni witu na atumia aitu, ni witu na aciari aitu, ni witu na aria tuciaranirwo. Ni twagucokeria ngatho na twakwambararia na twaguthathaia ni tondu wi Ngai. Twambararia moko maitu na iguru, twakwira ni tukwendete kuma ngoro-ini citu, ni tukwendete, ni tukwendete, ni twendete kirira giaku, ni twendete mwaririo waku, ni twendete mugire waku, ni twendete utaro waku. Ngai witu ni tukwendete, we niwe Ngai wa ma, we niwe twithurire, we niwe tucagurite, we niwe tutuite matua ma kurumirira ni tondu ni tukwendete. Niwe twaheire mĩĩrĩ ĩno itu, tukimĩtunyũkithia waganu-ini, tukimĩhotha ũthingu-ini ũtheru-ini, tukukenagia tuĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Wakenagio nĩ ithuĩ tukumbatũragĩria kĩrathimo, wakenagio nĩ ithuĩ tũgitagĩre Ngai, wakenagio nĩ ithuĩ tũrorage. Mũrori ũroraga andũ ake tũrorage, mũikaria wĩikaragia andũ ake tũikarie nĩ tondũ wa tha ciaku. Mũmenyereri ũmenyagĩrĩra andũ ake tũmenyerera nĩ tondũ wa tha ciaku.
ndukeherie guoko gwaku iguru ritu ungieheria ni twathira ndukae guturuta rungu rwa ithagu riaku Ngai witu ngitweheria kigongona kia mane twathira ndukae guturuta ho ndugatwehererie rũirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru wa irigo rĩire tu Sodom na Gomora magethira ndagũthaitha tu toria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru igũrũ ritũ ndagũthaitha ndũkae kweheria Roho Mutheru igũrũ ritũ nĩwe ũtũteithagia ndũgatwehererie mũtũteithia nĩ tondũ wa tha ciaku tũhe ũũgĩ tũhe ũmenyo tũteithie tũrũĩrĩre tu nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku twagũthathaiya na nĩ twakũgoca twakwambararia tu na twakũnenehia wĩ Ngai wa ma wĩ Ngai mũtheru ikaria njiarwa citũ ikaria ciana citũ nĩ twarega gũthika ciana citũ twarega ciana citũ ikwĩre barabara twarega ciana citũ ikue nĩ mĩtino ya barabara twarega ciana citũ itigũkuĩra mathukuru nĩ mĩaki twarega ciana citũ itigũkua Ngai nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩreketio tũhithĩra njiarwa citũ tũhithĩra rũciaro rwitũ ndagũthaitha tu gatũrũme karĩ riri tũrĩ aciari twarega gũthika njiarwa citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo irigĩra njiarwa citũ nĩ twarega mawaganu mekĩtwo nĩ ciana citũ cirĩ cianake na cia airĩtu nĩ twahera ndũkaraganie njiarwa citũ ndũkanine njiarwa citũ nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ tondũ wa tha ciaku tũnyitĩre njiarwa citũ tũgitĩrĩre ciana citũ irigĩra ciana citũ rũĩrĩra ciana citũ nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ tondũ wa tha ciaku ndagũthathaiya nĩ tondũ wĩ Ngai njiarwa citũ itikũmerio nĩ kĩgongona kĩa gayism njiarwa citũ itikũmerio nĩ kĩgongona kĩa lesbianism njiarwa citũ itikũmerio nĩ kĩgongona kĩa immorality njiarwa citũ itikũmerio nĩ kĩgongona gĩa prostitution njiarwa citũ itikũmerio nĩ kĩgongona kĩa masturbation twauga itũ nĩ amũre twamũra mĩĩrĩ yao na thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mutheru nĩ tondũ wa wega waku nĩ tondũ wĩ Ngai nyita makinya ma ciana citũ wona magũrũ mao magĩthiĩ na njĩra itagĩrĩire ithe tiguo Daudi arakũhoire atĩ arakwĩrwo mũrore ũmũthuthurie na arakwĩrwo ngĩkorwo nĩagĩte na njĩra cia kwĩgererera iria itarĩ njega mũcokie njĩra-inĩ ya muoyo nacio njiarwa citũ njĩra iria ithiĩte nacio cia waganu tũrĩ aciari twarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera twagũthaitha nyite nginyo ciao nyita makinya mao ũmacokie thingu-inĩ ũmacokie ũtheru-inĩ nĩ tondũ wa hinya waku nĩ twagũthathaiya na twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mũtheru twakũnenehia mũno na twakwambararia twakunĩka njiarwa citũ na thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mutheru twagũthathaiya mũno twagũtĩĩa mũno twakũnenehia mũno nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ Ngai mwega wĩ Ngai mwaki wĩ Ngai mũnene Ngai ũninanaga ndagũtĩĩa mũno atĩ mũkayo wa ciana cia Dathan na Kora rĩrĩa wetũrire thĩ kĩmameria mũkayo ũcio nĩ waigwĩkire ndwĩricũkirwo wĩ Ngai wa gwĩtigĩrwo twagwĩtigĩra mũno twagũthathaiya mũno niwe twainamĩrĩra mũno niwe twanenagia mũno Ngai witũ niwe twatũgeria mũno twagũthathaiya nĩ tondũ wĩ mwega wĩ mũtheru mũno wĩ mũtheru mũno tũgũikara ũthingu-inĩ tũgetigithũkania na arĩa maganaga twĩtigithũkania
na aria mehithite kanitha-ini maihuritwo ni roho wa waganu. Tutire ho waganu-ini wao, tutire ho mikire-ini yao ya maundu. Twi haha tugwathikire tu, twi haha twike uria wendete, twi haha tukwambararia tu, twi haha tuguthathaia tu, twi haha tukunanaia tu, twi haha tukugathe tu, ni tondu wi Ngai, wi Ngai, wi munene muno na wi mutheru muno, wi mwihokeku muno. Ni twaguthathaia, tumura kanua gaku thathaie Ngai, tumura kanua gaku goce Ngai, tumura kanua gaku wambararie ritwa ria Ngai. Ndagutia muno, ndakugoca muno. thakame-ini theru ya gaturume na tuiga ni thengio Ngai ni watwariria na kiugo giaku githeru na ni twaigua na matu maitu maria wendaga tuigue namo. Ni thengio Jesu kigongona githeru twi moko-ini maku. Wega waku reke tuigane, kiugo giaku reke gituigane, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Hurirai Jesu witu ruhi rwega. Kai munogire Bwana asifiwe sana. Hurira Jesu witu ruhi rwega, na Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega.
na nĩ wega nĩ tondũ wa cũcũ wa kĩgongona kiugo kĩu Ngai akũrathime, na hau kĩoima Ngai acokie kĩngĩ. Mwathani erogocwo. Nĩ ũrutani mwega wa ariũ a anabii. Haleluya. Gũikara meiguĩte, gũikara memenyete na metaũkĩtwo. Haleluya. Aya ariũ anabii no mamenyire Elija nĩ arathiĩ, no Elisha ndo. Mwathani erogocwo. Elisha nake akĩmenya nĩ gũteng'era ngũteng'era, ngang'eng'ane na kĩrĩa gĩtiganagĩrwo, tondũ aya nao matiĩkinyĩra Elijah. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega kũng'eng'ana, na nĩ wega gũikara twĩmenyete atĩ wĩna ithenya rĩaku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, wĩna wĩra ũngĩruta kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani erogocwo. Tarora ũcio mũriganĩtie, mwĩrĩ angĩkorwo ũhonokio waku ti wa kũgwatio, ndũgetigĩre gũtungata Ngai. Mwĩre na hinya. Mwathani erogocwo. Mwĩre angĩkorwo ũhonokio waku ti wa maigĩrĩra, nĩ wa gũtungata ũkona Ngai, ndũgetigĩre kũmũtungata. Mwĩre wĩmwĩte na nĩ waheo ithenya rĩa gũkorwo wĩ mũriũ wa mũnabii, na mũriũ wa mũnabii aciaragwo nĩ mũlawii, naguo ũlawii ũheanagwo nĩ Ngai. Mahoya ma mũlawii nĩ maiguĩkaga, namo maono ma mũnabii nĩ makinyanagĩra. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega, na tuge cũcũ wa kĩgongona arathimwo na atũrio nĩ Ngai, na atigage kwĩra andũ atĩ ndathomete mũno. Bwana asifiwe sana. Hau noho ngũithagio, tondũ meraga my mother in law she is very clever. Bwana asifiwe sana. Mwathani erogocwo. Kĩheo kĩa Roho Mũtheru gĩkĩrĩte gĩa ithomo. Mwathani erogocwo. Na kĩheo gĩa ũtungatĩri gĩtiheanagwo na degree kana na PhD. Haleluya. Nĩ kũrĩ mathomete mena PhD no matirĩ na revelation ya athamaki wa kerĩ 6. Mwathani erogocwo. Ũguo kũgĩa na revelation ĩyo nĩ Ngai. Haleluya. Hau cũcũ tigae gũtũgũithia, ĩraga andũ thomete. Mwathani erogocwo. Nginya ũkarĩkia. Mwathani erogocwo. Cokie ngatho nĩ tondũ wa our mom onake gũtũtongoria na service ĩyo njega ya mahoya. Ngai akũrathime our mom na gwĩke wega. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ona niĩ nĩ mami witũ. Nĩ ũyũ ũndũ ũmwe, mĩaka ĩrĩa njikarĩte na Wangari nĩ mĩingĩ gũkĩra ĩrĩa njikarĩte na Waithĩra. Haiya, ndũĩ muona tarĩ ithako. Nĩ mĩingĩ. Maitũ andarire mĩaka 9 agĩthiĩra. Akĩnogio nĩ niĩ akiuga ũinyuĩrĩ na njũgũ na mwena mĩtugo mĩũru. Ndakinyia ũhoro wa nyuha. Nowe tũikarĩte nake mĩaka 10 no ikarĩte na kĩrĩtio ikarĩte na niĩ mĩaka mĩingĩ. No njagĩrĩirwo nĩ gwĩta mamugithĩti we kana ũrenda ngwĩte? Nĩ aya na inyuĩ. Mwathani erogocwo. Ngai mũhũrĩrai rũhĩo nake. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na nĩ mwagĩrĩru, na ndona nĩ egũikaranga na niĩ mĩaka mĩingĩ andore wega nĩgetha tũhote kũhunjia, na niĩ ndĩmũrore wega na ndĩmũtirire tũhote kũhunjia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ mũraririkana mũthenya wa Friday? Nĩ mũgakinya tene? Nĩ mũnyitĩrĩire wĩra ũyũ na mahoya? Nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ kũrarĩ na mũbango our spiritual father akorwo agĩũka, no nĩ aranjĩrire ndegũka, nĩ egũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na kũngĩhotekeka acenjerie ũndũ kiumia-inĩ gĩkĩ, anjĩre nĩ agakorwo hamwe na ithuĩ nĩago, na mũmenye nĩ arĩte wega. Mwathani erogocwo. Na nginya icio tũkinyĩte nĩ njega, tondũ niĩ ndingĩamũrirwo nĩ mũndũ mũthĩni, nĩ mũndũ ũtarĩ mũtongu, tondũ ndĩrenda na inyuĩ mũtonge na ũtonga wa kiugo kĩa Mwathani erogocwo mũno. Ũguo Ngai amũrathime. Nĩ tũrarĩtie ira na nĩ Friday twarĩtie na thimo,
na magĩkĩnjĩra ndĩmũgeithie mũno. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Irũngũ nĩ kũgocetwo nĩ mũraigua ta mũngĩgoca kana nĩ mũnogire? Tero ũcio mũriganĩtie akohe handũ gũthiaga wethie, tondũ ithuĩ tũtikuma gũkũ tũtagoce. Irũngũ ndũgĩũke haha na muoe microphone. Bwana asifiwe sana. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai, no tige kũruta mĩeũ. Nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Na Friday tugakinya tene. Ati tugeka atia? O ũguo tu. Ngai
shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapi shangwe na vigelegele? Ndio didi watu baba
Asante kwa kujatujalia neema hii Jehova. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Asante Mungu wa Israeli, maana ni wengi wangetamani kukurukia jinsi tumekurukia mahali hapa Jehova, but they are not able, oh God, for they don't have legs to jump, oh God. Lakini sisi siku ya leo Jehova Mungu wa Israeli, kwa sababu ya wema umetutendea Jehova, tunza na neema yako Bwana, tukaweze kukurukia, tukaweze kukutolea zaka zetu za sifa. Mfalme mwema, kazipokee asubuhi leo, kasipokee siku hii jema, kasipokee mfalme wa amani, kwa sababu kama sio nguvu zako Bwana, sisi hatungeweza kamwe. Kama si uwezo wako mfalme mwema, hatungeweza Baba yetu. Tukuke uinuliwe Jehova mfalme mwema, sababu wewe ni mwingi wa rehema, umetenda maajabu Jehova. Pokea sifa na utukufu, wewe mwega gai, wewe mwega mwathani, ine wagirire. Amukira kigoco giki Ngai, amukira tugato cio mwathani, kurugirwo harugirwo ni ciana, warugirwo ni athĩnjĩri, warugirwo ni athuri, warugirwo ni atumia muthamaki wa thamaki thĩinĩ wa nyũmba yaku Jehova. Meko Ngai ithe witũ magũkenie, thimakenie mũndũ mwathani. Ngai wakwa wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, katika jina la Yesu. Mwathani na utheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonie, yoikana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ. Nyendaga niĩ kwĩmenyera njĩra na ngegucia, nyendaga mĩago ya bũrũri-inĩ
unongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kura yanyu niania ikana nĩ wega kuoya uonoyu nĩndendaga niĩ kwĩmenyera njĩra na ngerũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie Mariũ Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na kwende mũno bararia moko maku na igũrũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku Ngai ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa andũ aku ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩa andũ aku ndaria riri wa Ngai igũrũ rĩa andũ aku wĩhokeku waku reke wonekane kĩgongona-inĩ gĩkĩ tha ciaku reke cionekane kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũhonio waku reke wonekane kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũtonga umanĩte na kũrĩ we reke wonekane kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra amũkĩra magongona marĩa mothe twakwĩhokera na twakũrutĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ reke kiugo kĩrĩa twarĩrio kĩone ũikaro thĩinĩ witũ na gĩtũrute na gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe ihoya tũhoeirwo nĩ rĩaku Ngai wĩgocithie nĩ tondũ warĩo kĩgoco inĩirwo nĩ gĩaku mũrĩithi mwega kĩamũkĩre kĩrĩ igongona reke gĩtuange macegera mothe ma ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũteithie kũmenyerera kiugo gĩaku tũteithie kũmenyerera wĩra waku tũteithie kũmenyerera ũtungata ũyũ thank you Lord nĩ wega Ngai kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru tiga ithiritu na remi matuinĩ ngerenwa ciao nĩ ciaruo nĩmaregire kĩrathimo mwĩgunye wano kĩrumi wĩmenyerere ndũgakorwo ĩkuga ugaga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu mũingĩ Jesũ nĩabatairio nĩ ũtheru wĩwona waga kwĩmenyerera no mũtheru ndarĩ rumwe na irimũ nacio nĩigatwarwo na kĩguũ nĩ ũndũ wa kwenda gwĩtongoria gatĩria maya gwĩthima nĩ ngoro yaku ona waga kwĩrigwo wĩthime ũmenye kana nĩguo bararia moko maku na igũrũ nĩ Mwathani
Jesu ituruhi hena mundu kwendaga kuyukirio mwana ni ndona karatathi kau oke na arua nigetha tuyukie mwana ucio ikarai thi nigetha tuyukie mwana ucio ndi kana akire guku kana akiinukire Pastor Lucy ni akirehe mwana na ndona tuyukiria ciana makandikagwo na ciana icio ikandikwo makaihuri ibuku-ini okana kana kau Pastor Lucy Yesu nienda twana ona na urakura niatwendete na ngoro amagaga kare ndokuyukio twana no tatumwe Jesu Jesu nienda twana tuothe turithi Ngai tore uturaga muoyo na tore uikarire gite gio thingu na gio theru ndatheria mutumia uyu na thakame theru ya gaturume ngagutia na ngagukumia ni tondu wa utugi no nene waku mwathani ngamwamukira kigongona-ini giaku na ngoiga ni wega ni tondu ni umurutite ugwati-ini munene wa kuohoka ni wega ni kumutigithukania na gikuo ni wega kumutigithukania na ruo na ni wega ni tondu wa kumuohora ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ndamutheria na thakame theru ya gaturume na ndamwitikiria gukorwo ari thiini wa kigongona giaku githeru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai tore uturaga muoyo ndaria kirathimo iguru ria mwana uyu ndamutheria na ndamwamura na thakame theru ya gaturume ndatigithukania mwana uyu na kihumo giake kiria aciarirwo na kuria aciaritwo na ndamuthereria ritwa riake thiini wa ritwa ria Ngai Ithe ndamwihokera utugi wa Ngai na ndamwihokera hinya wa Ngai na ndamwihokera riri wa Ngai Jehova mwiriithirie no mwimenyerere ni tondu wa utugi waku ndaria kirathimo iguru ria mwana uyu na ndamwamukira thiini wa kigongona-ini giki gia Theophilus Church thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai mwana uyu ni mwamure thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Hurira Jesu ituruhi rwega. Haleluya. No tuthiete wega. No tuthiete wega. Ni ageni aigana meguku matari maingira na murango uria. Ageni matari maingira na murango uria. Mugeni. Oye, good. Rugamo hau uri. Ucio ngi. Tara mundu ucio muriganĩtie umurie urahenania niki. Tamurie nduri mugeni we. Haleluya. Atia kwira atia? Ti mugeni. Agike uguo mwari wa ithe witu ukoha handu makuone wega na ndugetigire kuja tu hapa mbere. Kuina rui rwa thakame ya Imanueli mwene nao eria marikĩte ũguo mathiraga gĩko biũ magathira gĩko gĩothe biũ magathira gĩko gĩothe biũ nao eria marikĩte ũguo mathiraga gĩko biũ. Thank you. Salimia watu. Praise the Lord. Praise the Lord again. My name is Brenda Gatweri. I'm born again. Jesus is my personal savior. I'm happy to join you. Be blessed. Amen. Gatweri, Mungu akubariki sana na akutendee mema. Bwana asifiwe sana. Na tukikaa kidogo tutaenda tukibadilisha lugha kidogo juu ya wale watu wote tunatarajia katika jina la Yesu Kristo. Si ni kweli? Bwana asifiwe sana. Ene tuhothete au mutigeikie guoko muhuko na rute mbeca iria ndungu angĩkorwo tutihothete. Mwathani arogocwo. Ĩro ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kũruta. Mwĩra nĩ ihinda rĩa kũruta.
na ndiramenya niki production hali rathi na mbere ndio niki kina thina nimo gututariria ndirathie wega ndonde tugukimenya with time. Rugama na iguru unyite igongona riaku na guoko gwaku kuorio riri gicunji gia 10 ili first fruit ili sadaka ili sacrifice ya muthemba wothe menyite na guoko gwaku kuorio no rugame na iguru tuhoe. Ndiroiga kurugama katunogira ni kurugama ndukae kunoga ni kurikia turarikia. Aria marahuthira namba cia thimu ni 0742 41 41 41 0742 38 38 38 0721 237 982. Iyo ni ya our mom. Kana 0720 44 34 64 kana pay bill number 400 1981 na Ngai witu amurathime. Aria mahuthagira account number, aria mahuthagira pay bill number, Ngai witu amurathime na mwike wega. Rekei tuhoe. Kirikiriro kia ndeto kuherethwo roigire ni kiri bata gukira kiambiriria. Magongona mothe twakurutira thiini wa nyumba-ini yaku mamukira ni tondu wa Ngai, ni tondu wi Ngai. Magetha maitu mamukira ni tondu wi Ngai. Maciaro maitu ma mbere mamukira ni tondu wa wi Ngai. Mihothi itu miamukire ni tondu wi hinya. We Ngai mwene hinya wothe na Ngai mwene uhoti twi moko-ini maku. Tukiruta indo ici reke igutithie na ikugocithie. Reke irute wira uria ciathiriirio wa wira waku kiumbe. Na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahona twacokia ngatho. Amen, amen. Rehe indo cianyu. Baba ni ukenaga idirio kugoco ni aria wiumbiire. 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 Twanirira tugena mugambo atinega murathime na mwike wega. Susu wa kigongona toni join ya guicoka Eldoret acoka thiire andu anaku atia na tondu ni ndungata ya Ngai uthio mageithie moko matheri thio uguo ndungemu mwathani arogocwo moko matheri thio atia we tanengera kindu ndirathimirwo aria mehokete njuguna witu na mbeca ni mwega muno akoya wa mbere kuruta no atari kindu aikaraga na Sunday school tondu nio ciana cia uhanokio kujira mbeca ya mwaithe kunio uguo acio ni aria mehokete mwathani enderea mekwirwo oke Jesu maiaga wendo wakumumenya umaga guoko-ini kwa
Mũtongoria Jesũ nĩ akamera mokerewe magirio maithori marĩa marĩragĩra rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ muoyo-inĩ makagathĩrĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno tondũ nĩo ciana cia ũhonokio cia thakame theru ya gatũrũ magakenagĩra makĩrorera mwanga wa matu-inĩ meriragĩria mahumbĩtwo riri na nguo njerũ na kũgoca Jesũ mena gĩkeno. Amen. Wihũrĩre rũhĩ. Cũcũ wacoka Eldoret ũthiĩ ũgeithie guka na kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega ũcerage gũkũ maingĩ. Kĩndũ kĩrĩa mũrũgu arĩ nĩ ũkarĩ, tigiti ya gwĩtagĩria andũ. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũhĩ. Nĩ mũngĩũhĩga ta niĩ rĩ. Githĩ to mũrathimwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũgama na igũrũ. Ũrore mũndũ ũcio mũriganĩtie. Umwire Jehova arokũrathima. Tathega hau ũrĩ ũthiĩ harĩ mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre mũrata wa Ngai, nĩ niĩ ndagũcerera na ndĩna thayũ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũrehera kĩrathimo, ngwĩre Jehova arokũrathima. Thiĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũmwĩre Ngai nĩ akwendete. Tero cio mũriganĩte tiga ũgũta wa kumagara gũcaria mũtĩ wa tondũ ũrenda gũikara hau ũrĩ. Kaithana ũrĩa kutarĩ rĩa kũgwatio. Cenjia mũndũ ũcio thiĩ harĩa thutha thutha. Ũmwĩre mũrata wa Ngai, nĩ niĩ ndoka. Njiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai, na ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, Jehova arokũrathima. Amen. Mwĩre niĩ ũrona haha rĩ, thiaga Amerika ta kũbucia, thiaga Qatar ta kũbucia, UK nginyaga gũgĩkĩa, kũrĩa Ireland nginyaga tene. Mwathani arogocwo. Na rĩu ndĩrenda kũrathima arĩa twĩnao mabũrũri ma nanja. Mambararĩriei moko mũmere kanitha wa Theophilus Church ũrĩa ũrĩ mabũrũri ma nanja, twaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Jehova aromũrathima. Mere irĩngĩ Jehova aromũrathima. Amen. Mahũrĩre irũhĩ na mũmere nĩ mwĩkaga wega andũ a Ngai. Nĩ kũruta wĩra wa Ngai na kĩo. Twamũrathimĩra kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ĩno nĩyo Mother Church itũ. Ti Kenya yothe, thĩ yothe handũ ya rũma. Thĩ yothe handũ ya rũma. Bwana asifiwe sana.
ona ũngĩthiĩ ũgũre ndege, ona ũgũre meri, rũracio nĩ ha? Ona ũngĩtonga nĩ ũthiaga kũracia kwa neighbor tondũ nĩkuo kwĩ nyũmba ya mahiga. Mwathani arogocwo. Githĩ ndũtwaraga indo harĩa ciagĩrĩ? Ũguo ũrekererie kĩrathimo na ngoro theru. Arĩ othe maratungata na Theophilus, ndĩramwĩrire mũthenya ũngĩ mũraga kũnyita ũrĩa ndĩroiga. Ndirĩ na matumbĩ maingĩ ma kũũraga. Mwathani arogocwo. Na ndirĩ na matumbĩ maingĩ ma gũciara mathayo. Bwana asifiwe sana. Na gũcarĩkia kũrĩa tũgũcarĩkia tũtiĩhihinya tũcui. Ndĩramwĩrire ũguo. Ũguo niĩ ndirĩ na matumbĩ makwa na ona gacui kahũngũtũka nĩ gacokio harĩa kagĩrĩ, ũkanyite ũkaingĩrie kĩaga no hinge. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũtirĩ na ihinda rĩa kũnũha kana kwananga wĩra wa Ngai. Saitani angĩkorwo ecirĩtie nĩ tũkũrũgama haha tũrume ciana, gũtirĩ mwana tũkũru, gũtirĩ kana tũkuoro, gũtirĩ mũndũ wa maguta maitũ tũgũthinĩkania. Mwathani arogocwo. Githĩ tũtirĩkanĩire ũguo? Bwana asifiwe sana. No ngatũrarĩ ho na cũcũ wa kĩgongona, kiugo kĩu maigua gĩathiĩ atĩa? Githĩ gĩtiathiĩ wega? O ũrĩa tũkoretwo tũgĩka atĩa? Nĩ inyuĩ mwĩna iroto. Mwathani arogocwo. Waga kũrota nĩ ha? Na angĩkorwo ndũrĩ handũ hega ha kũrotera, Ngai arokũhe gĩkondoro na rũbaũ rũtekunĩka, ũkome wega ũhote kwarĩrio nĩ Ngai, tondũ ndũngĩrotera thimiti-inĩ, ndũngĩarĩrio wĩ mbaũ igũ. Nĩ mũraigua andũ a Ngai? Wakoma haha thimiti-inĩ, we tiwe Jakubu, ndũkwarĩrio wĩ mahiga kĩ? Ũguo nĩ ũkome wega, Ngai akũhingũre matũ akũhe ũhoro. Na ũrĩa ũkwarĩrio nĩ Ngai ũtuĩke wa gũthikĩrĩria nako, na ndũgatuĩke wa kũreka itumbĩ rĩaku rĩciarwo rĩrĩ gĩthayo. Na rĩa ciarwo rĩrĩ gĩthayo, menyerera mũno. Wacarĩkia tũcui tũrĩa twacarĩka, tiga ona twahurunjũka, ona twahũngũtũka tũrĩtagwo twa gĩthirĩ. Ũguo nĩ wĩra wakwa gũtũnyita na gũtũcokia kĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Githĩ tũtirakĩambĩrĩirie ũhoro wa kĩgoco? Nĩ mwĩharĩirie? Twambĩrĩrie ũmũthĩ kana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ? Ũmũthĩ nĩ atĩa na inyuĩ? Mũthenya tondũ nĩ mũharĩrĩrie wa kĩgoco, kĩrĩa ndaigua mũkũbatara nĩ practice. Ndikwenda mũnjonore haha. Tarĩu production yo ũmũthĩ nĩ very poor. Ona nĩ kwenda gũikarĩrwo thĩ nĩ ibura nĩgetha meyendeti wega, kuma kũrĩa macini-inĩ gũka haha, no ndaigua mũhũrĩre wa njatha wa keyboard wĩ mwega. Ũguo mweka practice na mwanyitana wega, nĩ ũgũkorwo ũrĩ mwega mũno. Mwathani arogocwo. Aya nĩ niĩ nderete. Kana tiguo Saimo? Eni, mũhĩtie mũngathĩrie. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Haleluya. Tarora ũcio mũriganĩtie, mwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩa kũinũka. Gũkũ gũtiraragwo. Mũmũnyitĩrĩre na mũthiĩ mũgĩe na mahoya, ndĩmũtũmĩte ndĩmũkomiconete thĩinĩ wa thibitarĩ ya Mata, mũthiĩ mũnyitĩrĩre pastor witũ kũu, nĩ mũirĩtu wake anatũthomithia, anatwarĩria, na tondũ nĩ ihinda rĩkinyĩte akaheo nĩ Ngai, ambĩarĩrio nĩ Ngai gĩtanda-inĩ, ti kũrwara, nĩ gũthiĩ kũherwo ũhoro kũ? Wona arĩkia kũheo ũhoro ũmũthĩ kana rũciũ, Mwathani arogocwo. Rĩu tũtirĩcokaga gũ confess nĩ kũrwara atĩ nĩ kwandimĩtwo nĩ mũrimũ. Aca, nĩ ũhoro wathiĩ kũhe, gĩthiĩ na ithuĩ mũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai oigĩte, mũcoke mũmwĩra tondũ wakĩigua mwarĩ wa ithe witũ rĩ, kĩinũke ũkarugĩre twana na mũthuri. Bwana asifiwe sana. Na mũthiĩ mũmwĩre twatũmwo nĩ bishop tũkũgĩre. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ mũkũbangana kahũra, mũbangane wega,
nigetha aria mekuhota guthie kuona muiritu ucio wa Pastor Lucy mathie mamuone. Na muthenya wa Friday andu makinye ki? Andu makinye tene. Ngai witũ amũrathime. Ona iguru ria uguo wothe na githe ndatureheire aciari aitu, aturehera cucu, aturehera mam. Na ithu tutikenaga muno riria mamu e guku. Ni aigana matendete mamu oke guku, tumwire ikare o 44. Mundu utendaga mamu guku uguo ko iguru. Tumwendaga ithuothe. Tumwendaga ithuothe. Mwina ma. Yokira itucokerie Ngai ngatho no korwo ni twarikia tuhithe gutungata ucio twatungatirwo na o mundu atumũrekanĩra nake tuhithe. Afilipi 4:6 ekuga atiriri, tigagai gwetanga ni undu ona uriku, no riri menyithagiai Ngai maundu maria mothe mwendaga, mukimuhoyaga na mukimuthaithaga hamwe na kumucokeria ngatho. Na nikio riu Theophilus Church manyitanire na Theophilus TV twi haha tugigwitira mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Gomongo na area niyo Our Mother Church. Ndamagaithirio kiria mundu erireirie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamagaithirio hoti wa Ngai, ndamagaithiria hinya wa Ngai, ndamagaithirio thĩnjĩri wa Ngai, na ndameteria rũirigo rwega rũrĩa rũtangĩtuĩkanĩka nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ukai tuhoe Ngai mutura muoyo, ni amu mahoya ni matutaithagia kwaga gwiciria muno uhoro wa maundu maria tutangihota kuhingia uturo-ini witu. Tuiga we niwe Ngai na cira witu niwe twanengera, niwe twanengera cira witu, niwe twanengera maundu maitu, niwe twanengera mawira maitu, niwe twanengera mĩciĩ itu. Jehova muthamaki wa thamaki, maithori maitu niwe twanengera, muhoti witu Ngai ukuma hariwe, hinya witu kuma hariwe. Ni tugakorwo na ihinda ria kumuthathaia. Kumuhoya na manaroho. Murorirora kigongona giki, amundu ambire kigongona haha wena itheru. Ulikuwa na makusudio na malengo mfalme. Malengo yako na makusudio yako na yatimie. Ni kwa sababu ya uwepo wako. Reke hinya waku uture haha. Mwaki wa Roho Mũtheru urotura kigongona-ini giki ni tondu wa wihokeku waku. Kumugosha. Twerute kiugo kia Ngai tugitongorwo ni Archbishop John Githiri. Sipora moko-ini ma Jethero ni ithe mũmũciari ni ari na kindu gitagwo kaba na authority. Uguo Saitani angiathire kwĩrĩhĩria kũrĩ ciana cia Musa, o harĩa irĩ ciakoragwo cirigĩirwo wega na kĩgongona gĩa ũthĩnjĩri. Mwathani arogocwo. Ngai niwe ũkĩte akũrĩhĩrie, Ngai niwe ũkĩte akũhonokie. Mwathani arogocwo. Ngai niwe ũkĩte akũgarũrĩre mũtũrĩre, Ngai niwe ũkĩte agwĩkĩre hinya andũ arĩa
makoragwo marĩ itumumu makona ta itangiuma harĩa ndĩrĩ. Yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩthiĩ kĩwanja kĩa ndege. Yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩaka kanyũmba ka mahiga. Andũ acio itumumu-rĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩhoera andũ makahona. Na oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amũkĩrai nyũmba cianyu, amũkĩrai kũhona na andũ mamũkĩra kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Nĩtũgakorwo na ihinda rĩa kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani tũgĩtongorio nĩ maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Kũrĩ arĩa mekwamũkĩra kĩambĩrĩria kĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndarathĩra mũgate ũyũ na thakame ĩno ndĩgakorwo ya kawaida. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru ĩtuange macoki mothe ma ndaimono, yunange magongona mothe ma ndaimono. Na oroho makĩria tũrathimwo na maguta matheru o ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16:13. Samueli agĩkĩoya rũhĩo rwa maguta akĩmoitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo Roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Maguta maya thikĩrĩria, tiwe ngwĩhoka thakame ya Jesũ Kristo Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai hotithia gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo ĩrĩa ĩ Maroroi Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo.